korwo wagera gacira ka kanua gaku gatagati-inĩ kau kana ukireka mehia moke niho gukorwo kihe mehia kanya na ukimenye mehia uria mekaga mehia ni wa umuthi akwehererie kiundu giki akwehererie kiroho giki tutwaranite wega muthikiriria wakwa kuria gwa 22989 ri uranjira atia tariu kama ukuma kahuhia aranjira ni arahukite. Thank you so much. Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga aranjira muthikicokeria o mundu tutugire ndungihota kuhenia ngoro yaku. Ni ukuririkana he mundu witagwo Petro na Fita ari murutu omwe wa Jesu. Na Fita wa mehia, Fita agituika wa kuhonoka na Fita agituika wa kurumirira Kristo magithie uhoro atwikire wa kunyitwo. Ni ukuririkana Fita uria ekire. Fita ekire atiriri tucoke tuthutha hanini. Andu motaga kamwaki andu acio a Roma motaga kamwaki na agiikara thi nao na makoma maumanite thutha ni uyu agikanoku ni mundu maceraga na Jesu ni mundu wonaga maundu maria Jesu ekaga na Fita ni atwikire kanari ndungionire Jesu thiini wa ngoro ya Fita tondu haria Fita athiete agaikara ari handu atagereire gukorwo ari. Fita ari na andu atagia gukorwo agiikarania nao. Rimwe ni witikirite Kristo ahonokie ngoro yaku. Rimwe ni tuikaraga haria tutagereire gukorwo tugiikara. Haria tuikara tondu turi andu na kuhonoka ti kuga ati mehia matiratuma thutha. Apana, ni makoragwo magituma thutha. Kuga witenge na andu apana, ni ndikuga urekie andu aca, no ni wega gukorwo ukimenya atiriri no ikorwo na results kana no ikorwo na maumirira mega kana maumirira matari mega. Waikara na andu aria uramenya matioyaine na Kristo ta Fita haha niho gwikora ugwikora uthire rugendo ruria utagereire gukorwo githiete agaikara na arutwo aria angiri ndangiekorire handu-ini haha ha kwihia na kuhenania na gukana. Nioi Jesu na Fita nietikitie Jesu no ihinda-ini riu ri ria kumukana na kuregana na amaga karugano ka athuri mari they were like 10 andu ta 10 uguo ni meranite atiri magarei tuthie tuone kana ni tukundu kuuri kana no tuteithike tuone thahabu na ni magithire nginya na mbarathi ciao. Ini ru ni macemanirie na moritu maigi, ni macemanirie nginya na mikora, ni macemanirie nginya na mirimu, magicemania na tutigugikuira guku. Ayasha tutigugikuira kundu guku itikaba tugicoke gwitu. Reke tutigane na roka mucie na magicoka ri makiuga mabe maikare thi mahuruke tu hanini no haria maikarire thi mahurukite ri umwe wa guthaguthaga o uguo na kanyundo ihiga riari hau na riria onire ihiga riu ri ritihana ria kawaida akirora akiona ihiga riri ihiga riri ni taria thahabu na nima ihiga riu riari taria thahabu na ni twibange wega nginya na indo tukuhota guka kwenja nacio tuinuke twibange ngethiri tukirite makiinuka na gutire mundu merire ona atumia ao matierire no muthenya uria banga thabari ya ringi no makiambiriria thabari ri guess what matiari andu atandatu surely gutire mundu merite no riria macokire rikana hindi no macokire ni macokete na gathahabu ciari discouraged no magicoka oguo ri kenu o uria tumahanaga tu ni ungiamenyire andu aya kuri kindu mekire atia gwi kindu monire rugendo-ini ruu rwao koguo ri ona ithui ri uyaine na Kristo na uikaraga na njira iria Kristo endaga na uiku ni urionekaga it will be so visible ni urionekaga uthio-ini waku smile-ini yaku mikira-ini yaku eri na wiyuragia atiriri hihi madorari no mone Jesu hihi madorari no mone ta nyonete thahabu hihi hihi madoro oguo ri no mone tatuyaine na Mwathani ta wiyurie kiuria kiu rucini rwega ona ni no ngwiyuria
na nĩ ngwĩcokeria na angĩkorwo he handũ ndirona ta hataroneka-rĩ nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũcenjia. Thank you so much. Nĩ kiugo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiugo gĩgatũmĩrĩria na tũkauga atĩrĩrĩ, can they see Jesus in me? Amen. Ndaikoza nĩ tiwega nake tũngĩkĩigua ũhotani wake-rĩ ehotanĩire kũ? Ithe ndũkũiguĩte twĩna 10,000 na we-rĩ macini na Ngai ona na areka macini ĩkuone we na ona wagĩrĩire kwamũkĩra ũhotani ũyũ. Amen. Tũgakwĩra congratulations twĩna Jeff. Thank you. Wahotanĩra kwĩkũ? Mũndoro agithania muno mũndũ. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050. Thank you so much. Nĩ wagĩkĩigua mũndũ gwĩtwo Daniel nĩ akenire rũcinĩ rũmwe ainũkĩte na 10,000 o ta mũrata witũ wĩtagwo Fita wa kũrĩa Mĩrũ ũrĩa wĩhotanĩire ciringi ciake 10,000 na ngĩrora wega kiumia gĩkĩ tũgũkorwo na ahotani 10 na ahotani aya 10-rĩ ndika nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa rĩrĩ nĩ ndĩona nĩ wa mũigua no angĩkorwo tũtiuma nawe gĩthaa kĩu-rĩ anjĩra atĩrĩrĩ oka-rĩ ena no auge ũmũthĩ mirioni ũyũki agũkorwo agĩetha hayo nĩ guarantee nĩ agũkorwo agĩetha mũhotani-rĩ vocha iria ũkũgũra gĩthaa kĩa Jeff vocha ĩrĩa ũra ciaku ikorwo igĩtaranĩrio ũrĩa ingĩkwĩra tu nĩ atĩ niĩ ndĩna 10,000 mbere ya thinacara na Jeff nĩ ũrarũmĩrĩra mũtaratara wa gwĩtwo mũhotani. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai, ũgĩthiĩ na mbere na kũndũmĩra message ya good morning, ũgĩthiĩ na mbere na kũnjĩra niĩ Wanjirũ nĩ ndĩragũthikĩrĩria, ndũkariganĩrwo vocha yaku no ciringi 100 ngora kũrĩ paybill number ya 525241 account nĩ Inoro. Valentine ĩno-rĩ ĩtonginya tũgĩcaine Inoro FM aku Jehova rĩo ũhoro wa ma noyo ndĩkĩgeraga ũgwatania ngoro yakwa ĩtuĩke o ya gwĩtigagĩra rĩtwa rĩaku. Okay. Na rĩu naniĩ ndwaraũkaĩra nĩ hegwo 20,000 rũcinĩ na nĩgeragwo nĩgetha mũndũ ũrĩa woka thĩinĩ wa 525241 shillings. Thengio mwathani agocwo. Nĩguo. Rĩu John ũkoragwo kũ? Ndĩ Nyĩrĩ. Mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mũkũrũi-inĩ handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Mĩhũtĩ. Mĩhũtĩ rĩtwa rĩaku rĩa kene nĩ rĩrĩkũ John witũ? Nĩ Mũngai. John Mũngai. Te mwarimũ John Mũngai. Hetagwo Mĩhũtĩ Secondary, Mĩhũtĩ High School. Mĩhũtĩ High School. Kuna mwena wa Nyĩrĩ. Mũkũrũi-inĩ. Ameni. Rembesha maisha nĩ itahĩrĩro rĩa mbeca tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca oro rĩu. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 050. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mũkuru wendũ mataya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra nĩgũ
Thank you. Kiuno kimera. Sana rwimbo ruinetwo ni mundu gwitwo no he mundu rakijira Wanjiru ni ndikire mucio yo wa Inoro FM live ni Paris Jockey good morning, Magi Ima good morning, Catherine Getawe Gataga, ona Miriam Nyaburaga itheka rushini rwega, Mwarimo Muigai wa Seifiri turi hamwe sanimika sana rushini rwega, tutwananite wega nginya kuria gwa 22989 ndukariganirwo gutuma message yako nigukorwo ngithoma thutha wa tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria uratuhe kiugo rushini rwega, na tugukorwo tukinyitana nake kuma thaa ici ginyagia thinacara itigarĩtie ndagĩka 17 tukorwo 5241 account Inoro ikira kiugo Inoro tumaigana rĩaku ngiri 10 nacio na Jeff Kuria akona milioni 1 ndungata ya Ngai. Ndui mwale wa ithe witũ Nĩ kwega mũno rũcinĩ, mwathani agocwo. Mwathani akumio mũno. Shalom shalom. Salam same. Ukoretwo atia we? Ndirĩ na kaũru. Tũrĩ na kĩrĩ. No tũkĩrĩra kweri? Asa no kumukumia mũno. Amen, amen. Karibu sana. Amen. Karibu. Muthikĩrĩria wa Inoro nĩ aharĩirie nĩgetha aigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkũrathima ngoro yake. Na kĩrĩa gĩkũmũhe mwĩhoko ya Inoro nĩ kĩroko kĩega mwathani acio nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ciugo cia rũciinĩ rwa mũthĩ tũkwenda gũciona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 11. Andũ nĩ manogete nĩ mathĩna ma bũrũri, andũ nĩ manogete nĩ kwaga indo, na rĩu kiugo gĩgatũmĩrĩria, na no nyende mware wa ithe witũ mwathani nĩ amauraga mĩrigo ĩrĩa yothe ĩmaritũhĩire. No nyende tuone ciugo icio na mware wa ithe witũ atũthomere na Ngai nĩ egũgĩtũrathima. Mathayo 11 mũraini wa 28. Mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre nĩ ikũhurũkio. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ciugo nini na ciugo hũthũ mũno nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ manogete nĩ mũtũrĩre, andũ aingĩ nĩ manogete nĩ kwaga mbeca, na makĩria ona athuri mũno nĩ manogete magakua mĩrigo mĩritũ. No nĩ ya bamĩrĩ, nĩ ya mathĩna, nĩ ya kĩnyararwo, nĩ ya kũrumwo. Rĩrĩa andũ mathiĩ he Mwathani, mĩrigo ĩyo yothe nĩ ĩtuĩkaga ya kĩra he Mwathani. Rũgendo nĩ ahotaga gũthiĩ na no athiĩ kũraihu nĩ tondũ Mwathani nĩ mũhũthũ na Mwathani nĩ mwĩnyihia ngoro-inĩ. Kũrĩ na Mwathani na nĩ aretana tuoe mũrigo wake na tũwĩkĩre na bamĩrĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ mĩrigo yao mĩritũ na makahota gũthiĩ kũraihu. Mũthikĩrĩria wa Inoro no ngwenda kiugo tũkinyie hau tũthiĩ na mbere gũgĩthagumia, nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha nake Ngai witũ agĩtũrathime. Nĩ wega Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rwa mũthĩ kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria Ngai wa matu-inĩ. Tuthikĩrĩirio nĩ andũ aingĩ mũno iceceni ĩno itũ ya Inoro, na rĩu Mwathani aingĩ nĩ arĩa anogu, aingĩ nĩ arĩa matitikĩte mĩrigo mĩritũ. Mũgambo waku nĩ mũnyoroku, gĩtũteithie Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ wa mũthĩ tũkĩarahũka, tũgĩthiĩ kũmatha Ngai wa matu-inĩ tũthiĩ tũgĩkũmathaga. Ngai wa athuri, Ngai wa matu-inĩ arĩa matitikĩte mĩrigo mĩritũ, Ngai wa matu-inĩ ũka nĩgetha ũmateithie kwĩyaũra nĩgetha mahote gũgũtungata. No ũndũ wa Jesu kĩgĩe na kanitha wothe hingo ciothe tene na tene. Amen. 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 Mwana wa ithe amwe mekũrĩa kagumo-inĩ kũrĩa Gĩtuamba Gatanga na Gatanga yothe kũrĩa ndungataga. Na no ngwenda kwahũra ciana citũ cia thukuru witũ wa Ithang'ara kũrĩa ndũgamĩrĩire ona kũrĩa Gakurari na makĩria ngarahũre mware wa ithe witũ wa Njiko wa Gĩtonga. Asante. Amen. Thank you. Asante sana Pastor Kareri. Yes. Ngai akũrathime na akũhe mũthenya mwega na kiumia gĩa kĩrathimo. Nĩguo. Na tũhe ihinda rĩngĩ no tũrĩcokia ngatho
Ngumageithia muno. Asante. Ono muthi twina mucemanio kuria Gatunyu. Ni ngumageithia muno. Barikiwe zaidi. Thank you. Thank you. Amen, amen, amen. Tumana Pastor Karenya ukai korenie inyuothe anogu na inyue mutitikite mirigo minene nigutuika wa kumuhonokia. Ni utheri uria unyonagia njira. Rahorana tugikia ihinda rere muthikiriria wakwa kama kawaida tukihiga thereruka tabarira ya thereruka na gukorwo tukiarahurana reke ngirore kuria Facebook live urakijira njirie burata wakwa wi hawita gwocirwa njire tondu ciro ni jenzi ni akota kujari githobagwo mambo wa gikundi kia PCMF kuria PCA Athi River na muraki muhurukia muthenya wa Friday. Poleni sana kuri kanitha na kuri family. Njira wa Njiru kuhana atia ni kwega muno jaba wa makutano onawe Nduro Maina Njage geithika muno rucini wi kuria mwena wa Eldoret onawe wa Kamanu ni ndakuona rucini ruru muthenya wa kirathimo mugo wa Bidan wa Gacarage Kinyona ni ndakuona. Siku njema. Good morning, Inoro. Hello. Shall Michael and father? Yes, Michael. Karibu sana, Michael. Yes, ngwenda kwa uraiya na tu. Mbele kila mreji wa Kangara Kirinyaga. Ndokejo. Temere mara bukena maikira dino wa kamema ntuka Inoro. Asante sana, barikiwa sana. Thank you so much. Wajiro shirigi giriko minione yanire eneni yanire cia mbere cia ithaa ria mbere ndina ici cia ithaa ria keri na nikio ndida we kuririkania tukiaraho tigiti waku weterere wonekana shirigi shigirigi 10 ndina cio tokorwo ciguka kuri we na makiria ni wega ngikuririkania cia mbere cithire kuri mundu gwitwo Peter twaraniria nake. He is a retired officer na atuika wa kwihotanira ario kuria mwena wa Meru. Muhotani ungi nake ehotanira muhotani ungi nake akwihotanira ici ingi 10,000 nacio gikuririo ni yaoka kuri we either 1 million kana auge ngumihe andu eri ithe hauti hega. Hello Inoro. Morning Shiro. Ni kwega rucini. Kana nikanikie. Yade mara hore. Yade na mwa Bidani wa Gacari Bidani wa Ithaka chairman wa Meru. Hello. Hello Inoro. Yeah. Gwishia tutiraigwa na my friend no asanti sana. Ngishera kuria mushi wa Thika na ndakuona Johnson Wajiko ona John Waka Hidman ona Getheji Jogona. Kuna isiri simatie. Yes. Goko tukara ukona thayo. Yes. Kilabu ngeithia andu eri hau atatu nyambere na mwalimu Kemitu wa Mureu. Andu akuri ogwitura kindu na andu othe akiria-ini ri. Magenda muthenya mwega. Ona muthenya wa kirathimo. Good morning Inoro. Ino. Ni kwega. Dina njitagwo jamba kuma makutano Ndana kwa mundu gwitwo mwalimu Nduru wa Njogu. All right. Korea gwa 22989 gaya gwike wega Reverend Deacon Gashahi wa AIPCA Rogai na Ikuru na Bishop Charles Geri wa Keno, Joseph Kumaroiro Dam, Jane wa Boy wa Bahama, Onaigita wa Magogo na Gasheri. Dr. Hook, good morning to you. Agoro yaku, thegio mze Karioki kuma Kariobangi North, goge mutoga nego kuonete, onae murata wito ogwitwo Anthony Murioki. Shiro kwa nani? Kwa gerete fio. Oyo ne de twake bekikuma kuri anyire gicirari. Kenyambire na muridi wa ngare kuri Kirinyaga. Ego kigogo ine twara hore mwana wa Kirinyaga. Mundu gwetwa gojiri wa generation bana kare hare sikuta. Ana ginya maikoja. Oh, hey, good morning Inoro. Kwega vio. Yes. Muthenya wa kirathimo ndagika 10 tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini ngacokia ngatho ni muthikiriria wothe uri uratuma ndumiriri yaku ni rwega Ngai akurathime muthenya mwega ndugakiriganirwa muthikiriria wakwa muthenya waku no wagire muno makiria no uhote gukorwo kiambiriria kiumia giaku wina besha no uhote gukorwo kiambisha ni tuto kiroto giaku gikinyanire besha cigakorwo rimwe ni ciragwika atiri cirarehe kindu gigwitwo kaimuko gia ringi kaimuko pressure ringi kaimuko stress ringi mwagite wapi na rembesha haha. Thank you so much. Tigit niguo utigagirira ati ni waingira na andu aingi
aria mangihotanira mbia itiguo onawe muthikiriria wakwa ri nduyukie mweke uyu tabita uria winukire na ciake 10,000 ndina cio ndirakunengereria na no ndagika nini muno makiria ndagika ta 2 ngoro ndina muhotani wakwa koguo ndagika ici ukare na njango wa famu kwa kumasaga na Kirinyaga. Yes. Jana ule pato ndagitari murithi wa Kang'ara HSUGW. Thank you. Good morning, Inoro. Hello. Yes. Oselezi jamu makuma kiango Kirinyaga. Yarahura na wanja 241. Thank you. Mau ukauga nduri na uru good morning to you too. Hari akeno ni ndakuona murithi JN Nyoike Karuba ona ewe mitambo-ini asanti sana. Ndirona murata witu wetagwo Njuguna wa Embu Ngai arokurathima na arokuhe muthenya mwega. Macharia we kuria Kangari geithika onawe mwaria ma rucini rwega muthenya mwega. Kiuri wa Ruben we mwena wa ndagika ndirakiona Yo ndira kauru jeta gopita gethina ndi ha country bus. Jara ora patron ni murithi wa Kang'ara ari mwana wa Kirinyaga. Niguo. Ni Wanjiru twi hamwe ucio ni Helen Ignatius na gakijira geithie Jeff muno makiria ni ndagikuona Rachel Jega we kuria Iraki Baghdad Kirinyaga mukira thimu no nyende guthie na mbere na kwamukira no ndirarora guo ni mathira na ngagicokeria Ngai ngatho tondu ni akorwo akiambaniriria na ithwe thiini wa tabarira itu ya umuthi atwarana na ithwe wakwa umagara wina kirigiriro umagara ukimenyaga atiriri ndukuinuka urio kumagara apana kuma thiini wa ifuku ria Thaburi 18 muhari wa mirogo Jehova Ngai wakwa atumaga nduma yakwa ituike utheri amu tondu waku ndahota gutharikira mbutu ngima tondu wa Ngai wakwa ndahota kuruga ruirigo ati 26 kuri uria mwetheria amu andu aria athenie we niwe umahonokagia nori maitho mari rungathio ri ni kwagia umathagia go kiarathima ngoro citu muhotani wakwa wa keri etagwo Githura na Githura namba yake erikite 96 ladies peke yao na riu muthi tutikiri na gentlemen Kuma encourage fio o mathi na shara yes inya thainya niguo Jeff tinda wega thank you tukiambiriria Ngai abaniriria hamwe na ithwe asante sana nijui maundu ni maingi nijui thiini wacio tuhariririe maundu maingi kwina maundu maingi fio muno halo Githura no ne tondu warembesha maisha ni ukugurite voucher o ndagika icio wekira o riu mara moja o ndagika icio bas riu ni muhotani wa ciringi 10,000 na noyo watumite hotani nge mweri wa 5 10,000 ala ndaigua wewe na munyaka riu urorete kucinda igana kana matano ndakora kinya wira-ini ruiru kenywa cai ndari ha cai na ndakao wetagwo Pinze Peto Misiri restaurant very good tugeithaniria hau no gitinde wega niguo asante God bless ni ora ingiuga ri ano ndagicokia ngatho tinda wega na ugeithanie muno asante God bless asante thank you Geto Wanjiru wa Fausto tupatane kesho Besha maisha ni itahiriro ria besha tuma ciringi igana rimwe kuri paybill number 525241 wihotanire kimanjika kia besha oro riu Rembesha maisha ni jitikirie nega telefoni BCLB license number 050 nä ngatho kä rä mwega rå cinä må thikä rä ria nä kahinda kangä rä u kega å yå wa kerä thaa kana nä thina cara cia rå cinä tå thomerwo mohoro na njä ra nguhä nä må hea wa Maina. Good morning. Inoro Roshine Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini ita mohoro uri mucini wa tuginotana Inoro FM ni mohoro maitha riri na njira nguhi kanitha wa PCC na muno mwihaka-ini ya Kenya amate guthurimwo toria gutuire hau kabere moderator wa kanitha ibande cia bururi kuigwa mwerekero ria bunge ya bururi kuheana
thutha wa igoti inene gukorwo rigituithania ngwataniro ya mung'ethaniro azigirirwo gukorwo igicokereria cikaro ciayo muthenya wa umuthi tariki 10 mweri uyu turi wa keri. Ni riboti tuhaririirio ni mwandiki witũ Charles Gikuga wa Kariuki. Moderator wa kanitha wa PCA Thego Mutahi ni amenereirie riendekithia ria president ria kuhe rutha a Kenya aria maikaraga rugongo rwa bururi kuheo ibande, akiuga kuri no hoteteku wa wikinae kuongerereka angikorwo kuri na ekinae angi. Pale nyuma vijana watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. No riu tonde tariithio wega andu magakona guoya kumenya niki kiratu mundu tocio wike. Thego igwete itua riri ritinamba kwariririo ni mbunge ona kakahota kwiruta. Kuri ito nyingi muno ikorwo bururi wa Somalia, na Somalia rimwe gutikorwo na uigiririku mwega wa ugitiri. Riu kungituika andu mariheagwo ibande na passport mategũthuthurio, twahota kuhe passport na ibande andu matari ya Kenya. Hare itirio ni igoti kuona kwa ihinda riri thirikari ni nyitanĩire na kurutithania wira hamwe na ciama ingi na ngwatanĩro ingi bũrũri-inĩ, ona gutuika mbunge na speaker ni mabatie gwathikira watho uyu. Na andu amwe azimi kuri itua rituo riri icerere ndiui no ni ngugetera ona nie tondu ndikire wa Kenya kuona itua riu rikuruta wira atia kuria mbunge ni majority leader riu kurutwo mwena wa Azimio na kire rari kuo rari wa mwena wa Kenya Kwanza atige riu ndio kana mekuiguanira gentleman merane we orakiriho githie na mbere no ni twakihikanirie kamenya Azimio ekinyete ha na Kenya Kwanza ekinyete ha riu koguo itua riu ndio rari kuruta wira tondu riu mbunge Tagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikuga. Thirikari nĩ gacĩrithĩtie mogũrũrio ĩkĩhĩtana na ene kiriniki iria ikoretwo ikĩhũthĩrwo gũthĩnja andũ arĩa marenda gũcenjia maũthĩ mao na muoroto wa gwĩthakaria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni wa Mũriũki aroiga kiriniki 3 nĩ ihotometio kũruta wĩra harĩ 26 ikoretwo igĩthũrimwo ikĩrĩkana nĩ ikoretwo ikĩendia indo cia ũthaka itakinyanĩirie ikĩro. Nĩorĩtie mũingĩ kwĩhũga mũno makĩria matikae kwĩingĩria ũgwati-inĩ marongoreirie gũkorwo magĩcenjia kana gũthakaria ngothi ciao. Andũ nĩ mendire ndũĩ gũkanyibanyibua rĩu maũndũ aya nĩ njũĩ monekaga Nairobi, no nĩ nika monekete Nairobi no Kenya nikamoma tutige kũraga eritu maitũ mũno na anake makĩthiĩ kwenda kũgĩa na ũthaka mwingĩ makĩria ũrĩa Ngai akũmbire nĩ twĩtĩkĩre tegu tutige kwambĩrĩria. Kwoguo ciana icu cianyu no ciana cia icu cia tondu atĩ tũtithikĩte mũndũ abaĩ tĩ kũmaanisha kũngĩ gũtirathi. Kwoguo nĩ tũkũria na gĩtĩo ona andũ acu marabingũra biacara ta icu nĩ matige gũtũbingũrĩra nĩ cia gũtũthũkia na gũtwĩka maũndũ moru. Ja bũrũri mũtongoria wa thirikari ya Amerika Donald Trump rĩu nĩanĩrĩire atĩ thirikari yake nĩ kwagathĩka nyongerera igoti iria gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ indo ciagĩrĩirwo kũhutia na njĩra nene bũrũri wa Canada ũrĩa ũkoretwo ũkĩendia cuma cia mĩako bũrũri-inĩ ũcio. Augĩte ningĩ kũrĩ na igoti rĩngĩ arongoreirie gũkorwo akĩgathĩkĩra mabũrũri marĩa namo mararĩhia indo kuma kana iria iraingĩrio kwao kuma ĩkĩgathĩka nyongerera ĩno. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na ndũgamano gatagatĩ ga thirikari ya Amerika na mabũrũri ma Mexico hamwe na Canada nyongerera igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana kũrĩ mabũrũri ma Canada na Mexico na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana harĩ indo iria irarutwo Rũraya oro hamwe na bũrũri wa China. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ 00. Kuma kĩrĩma kĩa Menengai o nginyagia mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarua. Ceceni hakuhĩ nawe.
Hello? Hello. Joseph. Wi mwega rucini? Mwega muno. Njitagwo Jeff Kuria. Turakuhura na nyokabi kuma kwa Inoro tageithia muthuri. Joseph, good morning. Good morning. Twakioka twagukora we mwena uriku? Ina huku kundu witagwo Kitini. Kitini. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ere igoro no irashina muhu. Inoro. Nĩ thaa ĩmwe kana nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka kenda ũkĩrĩ mwega rũcinĩ na no gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria tuma nawe mathaa-inĩ macio ma rũcinĩ na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria wega tabarĩra ĩno ya kũhagariana. Muthenya nĩ wambagara na tũgĩcoka tũhoe agabanga ũrĩa muthenya wake ũgũkĩagĩrĩra na tũgũbanga egũkorwo abangĩte egũbanga na korwo ahoete Ngai atwarane hamwe nake nĩgetha maũndũ marĩa mothe egwĩka matuĩke ma gũkinyanĩra. Ũguo nĩ twakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe na karibu sana. Good morning Nyokabi. Na karibu sana. Good morning Nyokabi. Good morning. Wero atona ithuĩ na kiugo kimwe andũ nĩ arakaru gwĩciria kiugo kĩu nĩ aracokerire maita maingĩ mũno na ũguo nĩguo kũrĩ tondũ ndarĩ igoti rĩa Lawrence Mugambi na acirithania angĩ erĩ nĩ maugire Azimio nĩyo yarĩ na ũingĩ wa andũ kũrĩa bunge-inĩ no ndĩraiguire speaker wa gĩikaro gwĩtwo Moses Masika Wetangula akiuga ũhoro ũcio wa mbere tigana naguo rĩu kũrorio atĩrĩrĩ gũgĩtuĩka kiama kia Azimio nikio kiari na ũingĩ wa andũ rĩ gũgũthiĩ atĩa rĩu Junet nĩ wanyu nĩwe kĩrarĩ mahota gũtũma tondũ me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gwĩcia megũkĩario ta athuri na atumia maiguithanie na ndona nĩ wanyita Biblia na itananyita Biblia rĩ no kwenda kwarĩria mũthikĩrĩria rũcinĩ ndĩmwĩre mũthenya nĩ wambĩrĩria wega na kwambĩrĩria nĩ tondũ wake gũkorwo arahũkĩte ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũmũririkania atĩ ithuĩ tũtirĩ tuoka moko matheri o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano tũkaga na iheo mbegega mwaki tũgũkorwo tũgĩkũnengereria nĩkĩo tũkwenda gũgũtũmĩra ciringi ici ciaku kana ũtũmĩre ciringi ici ciaku igana rĩmwe gwĩka kaũndũ nĩgetha tũkũhatũre handũ harĩa ũngĩkorwo hatĩte mũthikĩrĩria ũkĩambĩrĩria kiumia. Ũguo karibu sana mũthikĩrĩria kũrĩa kwa Mpesa maũndũ makoragwo marĩ mega oya thimũ yaku ingĩra kwa Mpesa paybill number namba nĩ 525241. Reke tũrore thĩinĩ wa kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa thimũ 13 mũhari wa kerĩ ĩkuga ũũ: mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake ĩndĩ ngoro cia mĩgarũka irĩrĩaga ũtoi. Mũndũ arĩrĩaga wega wa maciaro ma kanua gake ĩndĩ ngoro cia mĩgarũka irĩrĩaga ũtoi. Thimũ 13 mũhari wa kerĩ hau niho twathoma na rĩkorwo twagĩtuĩka ithuĩ tũrĩ andũ marĩgĩa mũrũgamo makarũgama na makehanda kiugo kĩa bata tũkĩambĩrĩria kiumia kĩngĩ. Good morning we warahũkĩte mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana no ũtugi witũ nĩ tũkwenda ũgũkinyĩre nĩ tũkwenda ũtambe ũkinye nginya hau ũrĩ nĩ tondũ maũndũ namo nĩ mekwagĩra. Ũngĩoya thimũ yaku ĩingĩre kwa Mpesa pay bill number wĩkĩre 525241 account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro tũme ciringi igana rĩmwe gũkũ nĩkuo tũgũkũnengereria mbeca. Na muthenya wa Jumamothi kuri mundu wahotanire ciringi milioni 1 ciringi milioni 3 na ni hari mahotanite ciringi 100 ngimathikiriria guko mena mwarimu mucwe mwarimu wetagwo mwarimu Gikonyo akoretwo ageretie na Ngai akimuririkana. Oguo oro nawe muthikiriria muthenya wa umuthi ni ugukorwo ukihotana ciringi milioni 1 na ni kuoya thimu yaku ingira kwa Mpesa paybill number namba ni 5241 winuke na kimanjika gĩa ciringi milioni 1 no kwigurira voucher maundu maku makorwo makiagira. Hari mwarimu witagwo Gikonyo ndamwiguire muthenya wa Saturday na hari kandenge ya kuria gugwitwo Eldoret ndamwiguire muthenya wa Saturday na ndatwahe korwo twahe andu eri mbeca rucini Peter na muthuri ungi nocio ni ahotete twahe muthuri wa kuria Meru witagwo Peter na muthuri ungi wa haria Ruiru ni ahetwo 10,000 muthe ni aheo ingi. Uguo maundu we ugaga ni ihotanagwo nima ni ihotanagwo no
kwigorera vocha kura kwarembesha maisha muthenya wa Saturday na Sunday tori na hotani aria tukuigua uria makorirwo makihotana ire gucerera Ngai na kimwe no ndaigana gutirika Ngai nake Ngai akimuriha kindu gitagwo kindu na kingi double portion. Yes, maundu macio urageragira ri thindo abetie nawe gicoka ri mwena ucio ngi na mwena uria ungi no mothe ri ni mokaga gutukura nigetha guturirikania atiriri ona ithuĩ turi andu na ukamenya muture no nginya urithie na mba tondu anga nurarugamirio memerekia aca ri undu uria umakitie ni atiriri kuma uria waniriire haha ati ni wambika mbara yaku na shaitani Shaitani akiambika yake na no atande muhote ndo na ndio kuo shaitani kumure wagiriru nini ndacokereria kuria kanitha-ini ba kiwa okay akoroga gatheka na no atande mumaku no riu ri ndukamake maundu mathiaga uguo makoro tutire thire no wari ni ndaui wari hiro ni Jesu mutharabai-ini karibari. Karibu sana kazini, tutorane hamwe nawe muthikiriria. Nyox riu ni acokete na wakeigua ari na mayo na ari na thae wa ngoro uguo. Karibuni sana inyu muranjuragia kuri ari John Githenya kuma Hill Titi Mboroa, Washira Sarivid hiti wa Mwaganu, Jeffrey kana mundu gwitwo Joseph Gathu gaithika sana, Pastor Muruga kuma kuri Warazo Jet, asanteni sana. Thinashara na ndagika 18 umuthi na muthenya wa Jumatatu na ketoigua andu aria marahotanire wiki kana wikendi maraugaga atia. Joyce we mwega nie jetagwo Muswe kuma kwa Inoro. Kai thenge kwi mwathani kai. Joyce we mwena uriku? Ndi mwena wa Gatanga Murang'a Ndakaine itura ririku? Kai thengio kai Kimandi. Joyce wakihota na ciringi milioni 3. Mabidoke mami alira mamia wabidoli nochi atele jaja hehere hello muiretu wakwo gwetwo Joyce ri ni ahota na milioni 3 kwa Inoro. Ngai mwathani ajira hanyu ni ha Kimandi reu orie kanitha-ini wa Ngerechi wa ACC ande ndoka ngoria kwao kaindaga mbeca tucerai andu mamwitaga u endagwo Joyce wa Itherero wa Mwareri kana nyina warayo abocokerie nyina warayo muthee ndari haha ni amba guthie anjite atiriri ni kuranuka milioni 3 nake ndia kugerie na ndeciria ngeri mbere yake no urakwirite ni kuranunga milioni 3 ni baba ani gathima ri karambite guthuka uga ni agutha ndauga ngerie mbere yake ni uri wageria ringi ndageragia gacoka ngatiga muthenya wa Friday ri ta wiharirie ni ngagucerera aya wi karibu muno Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igoro no irashina mumu. Inoro. Hello, kwa watu ya jimu na. Sira ndukataga. Reure. Etagwo jimu nao. Ne jimu no yo mushabiki wa dia na Starbucks. Haya, we, tiga itherũ, ũthĩrũ. No ndaumire uthia na ngari cini cia taxi. Wĩtagwo jimu nao. Jimu na maina kuria. Kwanyu nĩkũ? Awitu ni kangima o hau ũguo akira. Nani nyuma ha kanitha-inĩ. Rĩu ndeka ndurũrĩ. Ndahũra thimũ. Nderwo ndĩre jimu na nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Mwathani mwathani. Thank you Jehova. Amina. Nona Ngai nĩaigua mahoya na agacokia. Mwathani arogoco. Ameni. No rathime Inoro. Tinda wega jimu na no rathima. Tũkwaria tũkwĩra ũrĩa kuona mbia ici ciaku 1.5 million. Thank you muno. Asante sana. Ngai rathime Inoro. Amina. Murimi wa ng'ombe ya iria uyu ni murimi namba ĩmwe. Kindu kimwe kiria gitigarite thiini wa Kenya kingituhe mbeca uyu umete kuri kambuni ya Uga na niyo etagwo Uga Farm Care. Uga Farm Care mena cumbi wa ng'ombe yaku na ng'ombe ĩrĩa ĩraruta iria kwina cumbi wa Afya Bora maziwa. Ni undu wa mori niguo yetie ndume kwina Afya Bora Joto Plus. Ng'ombe ĩrĩa nayo ĩtigarĩtie hanini guciara kwina Afya Bora Dry Cow. Nako gacaũ kanini gatakinyĩtie mĩeri 6 nĩ kũrĩ na cumbi wa Afya Bora Dama. Na nĩguo ng'ombe yothe ĩikare na njĩra njega kwina cumbi wa ihiga noyo wĩtagwo Afya Bora Red Block.
reke ngũtũme nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wĩre mwendia kwenderia cumbĩ wa Afya Bora kuma kũrĩ kambuni ya Unga na wĩra wa ng'ombe ya iria nĩ ũkũũkenerera. Ningĩ nĩ wega ngwĩre ndakora wĩna cumbĩ wa Afya Bora wĩna kĩheo kuma kũrĩ kambuni ya Unga Farm Care. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali igive this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person you refer. Refer on repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Cera ruhonge-inĩ o ruothe rwa thibitarĩ wa Aga Khan University Hospital ũthũrimwo ũgima waku wa mwĩrĩ amu rĩrĩa mũrimũ wamenyeka tene nĩ ũrigitagwo na ũhũthũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 01110118888. Rĩu reke famĩlĩ yaku ikare canjamũkĩte na yogurt ya Dalamea ĩrĩa ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo kũhe mwĩrĩ waku mayũ mũthenya wothe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũno. na nĩ tũkwenda kwamba gũthiĩ kwarĩria mũndũ wothe warahũkĩte rũcinĩ tũkwĩre kũrĩa kwa Dalamea nĩ tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega na tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo kinyua iria rĩa Dalamea. Iria nĩ maita merĩ, harĩ rĩrĩa rĩkoragwo na tũmatunda thĩinĩ na nĩ harĩ rĩngĩ rĩkoragwo na mĩcamo ngũrani. Nyokabi no unywe strawberry real fruit, vanilla pods, wild berry, choco chips, lemon biscuits, pineapple coconut, pia caramel, apricot orange na honey, na nĩ hakoragwo na ĩngĩ ĩtagwo strawberry na vanilla, icio nĩ flavored, neroka na rita ithatũ, miririta 150, 250, 150, miririta 100, no kahota gũkorwo ũikaire wega. Wona waguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre iria rĩrĩ rĩa Dalamea kana yogurt ĩno ya Dalamea na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. Ndikwenda ũgĩcoke na thutha kana nĩ rũcinĩ mathaa-inĩ ma kũnyua breakfast kana nĩ ranji mathaa-inĩ marĩa tugaga ma thaa mũgwanja, ona ningĩ hwaĩ-inĩ nĩ wega ũkorwo wĩna Dalamea yogurt, maũndũ maku makorwo marĩ mega. Tũkĩarahũka rũcinĩ andũ nĩ aingĩ marĩkĩtie kwarahũka na mũndũ o agĩũkĩra gũthiĩ maũndũ-inĩ make ma o mũthenya. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa mahanĩkĩte. Nyokabi kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Western, mathiko-inĩ nĩ kwagĩire na mbara na ona mageria gũtigithũkanio ũhoro ũcio ndwakorirwo ũkĩhanĩka. Toguo tu president witũ nake nĩ aronekana mũndũ wĩna mathũgũta maingĩ na marakara. Nĩ arathiĩ ũguo akaria nginya akera andũ geriai muone, akauga nĩ kuonana na inyuĩ, mũtingĩrutĩra thirikari mĩkana. Thutha wake gũkorwo aharĩtie cia barabara andũ makaciolo nĩ ciambĩtie kũgĩrwo ũmwe na Subaru. No rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ rĩu nĩ tondũ Akenya ngwĩciria nĩ monire ta mahenirio mũno, nĩ mamenyerire na ũgatuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ciranĩro nyingĩ mũno. President wakorwo he kĩndũ kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩmũhũra mũno thĩinĩ wa wathani wake mĩaka ĩyo akoretwo wathani-inĩ, nĩ ũhoro wa ũhũthĩri wa hinya makĩria ũrĩa gũbatarĩte, nĩ ũhoro wa ciranĩro. Oka agatuĩka atĩ athiĩ mwena wa Nyĩrĩ agatwĩrĩra maũndũ, athiĩ Murang'a, athiĩ Nyandarua, magacoka makaga kũhinga. Rĩmwe magatuĩka atĩ naguo mũingĩ rĩu rĩrĩa watuĩka nĩ waigua ũndũ ũngĩ ũkauga ai ithuĩ nĩ twamenyeria gwĩka atĩa, kwĩragwo na ngwĩciria nĩkĩo andũ marakĩreact. Na rĩu gũtiagĩrĩire gũkorwo atĩ ekuoya mahinda ma gũtuĩka rĩu nĩ ekũrakara. Mũndũ endaga ũgaikara thĩ, ũngĩrwo kuria ndũrathiĩ wega rĩ, mũndũ endaga ũgaikara thĩ ũkeita kamũcemanio ũgaikara na andũ aku. No nĩ
ndakiona Wanga makiuga kwao niguo gukura muno rungu rwa utongoria wa Ruto gukira indi ono utongoria wa Uhuru nitugetera tukione uria maundu megugiikara no turirikanie muthikiriria ati bũrũri tutire nonge ithuĩ tutire kundu tuguthamira guku nikuo gwitu na nitukubatara guikara tukibangaga nigetha maundu maitu mothe makorwo makiagirwo na bũrũri witu wagire na no twende kurania ciuria ingi igire ithatu iria tukorwo tukirania hindi ya ritho no ithuĩ no tukwire ati ithuĩ tutinoka moko matheri tukwenda gukunyitira tukwenda guguteithia tukwenda nae muture waku ucenjie tukwenda kiroko giaku kiagire tukwenda nyoria ukoretwo gigutwara utuike ni wa gutwara makiria ithuĩ na ithuĩ tukorwo tugiuka tu tuongerere ciringi citu ithano thiini wa muhuko waku maundu makorwo makiagira ungioya thimu wingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account ni mwikire kiugo Inoro tume ciringi 100 ha niho turakwira maundu maku mothe ni megucenjia nä ngatho må thikä rä ria mbeca twä nacio å kä rä mwega maitå wä mwega ona må ndå å gwä two mwarä wa maitå kana må rå wa maitå o harä a å ngä korwo rä we nä å geragia no nyende twarie ciägiä rembesha maisha ihinda rĩrĩ maũndũ marerĩkana maritũhĩtie ũguo no twende gũkũnyitĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ no twende kũgayana kĩrĩa twĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ nawe tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi 500 na ithaa rĩrĩ nĩ tũgũkorwo na ciringi 100 angĩkorwo ndũgũrĩte voucher nĩ wega ũgũre oro rĩu ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 525241 account nĩ kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 kwanyu nĩ mwarahũka wega kiumia kĩrarĩa kana weekend ĩrarĩa atia tũmenyithie kwĩtũkĩra 50 kana kwĩtũkĩra 22989 na wona wathiĩ kwĩna hotani erĩ arĩa matũkenetie mũno mũhotani wa mbere nĩ wa kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Gatanga Joyce Waitherero congratulations Jim na Maina congratulations mũthenya waira acio nĩo ndathikĩrĩire ngĩigua mahotanĩte na marĩ na gĩkeno kĩingĩ ona maraheirwo nĩ mwarimũ mũcwe ona we no ũtuĩke mũhotani angĩkorwo nĩ ũgeragia oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ kiugo Inoro na amount nĩ ciringi 100 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega nĩ thinacara na ndagĩka 28 On essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Igoro no irashinda Mungu. thinacara na ndagĩka 29 mũthikĩrĩria mundu wothe warahuka rucine ngai na kirathimo giaku na toguo tu nĩ gũkĩra tũthiĩ tũkamathe nĩ gũkĩra tũtikainuke moko matheri nĩ gũkĩra tũikare wega na nĩkĩo tũrakũririkania ithuĩ tũtirĩ tuoka moko matheri mathaa-inĩ maya ma rucine nĩ wega ũhang'anie na nĩkĩo wonaga nyokabi andũ arĩa mokĩraga tene matirĩ mathĩna maingĩ atĩ ma gũtindĩkana na jamu mokĩraga magathiĩ wega kahora matarĩ na ihenya magathiĩ kũrĩa marigiti gĩkomba magathiĩ thoko kanyama ofisi na toguo tunyo uguo muture no guo uhana maundu maria mothe urenda we umeke tene ri maundu maku ni mekwagira na ithu tungienda gukunyitirira muthikiriria haria ungikorwo ri we biashara-ini we maundu-ini maku kiumbe gura voucher ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro tuna ciringi 100 ithaa-ini ria thaa imwe tugukorwo tukiamba gukunengereria reke turore maria tuharĩrĩirio ikihanda thaa imwe rucini tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance.
tuciehanda tha imwe nĩ tũgũkũmenyithia atĩ rĩgathĩ gũthiĩ na mbere kũng'ethera mũgathe Ruto akiuga mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ nĩ ũrĩkanĩtie nake. Kanitha wa PCEA gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa kuga aikaria rũgongo rwa bũrũri matirĩ thũrimagwo makĩheo ibandĩ, na Trump kũgathĩka nyongerera makĩria ya igoti kũrĩ indo iria iraingĩrio Amerika kuma mabũrũri marĩa mangĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stock ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stock ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Cooperative Bank, we are you. Rora marĩkĩtie kwarahũka arĩa metagwo early bird kana kanyoni karĩa gokĩraga tene na ũkĩre tene ũthiĩ ũkamathe, na nĩkĩo twĩ haha nawe rũcinĩ na ithuĩ mbeca no tũrĩkũnengereria ũikare nacio. Thank you very much. Shege ũrĩ ũmwe wa Royal Media. Nĩ ageithĩke mũno mũthuri ũcio. Tuko sawa kuma kũrĩa Gĩtuamba success. Thank you. Na ũgeithĩrie Nyox mwĩre karibu mũno. Asante. Very good. Good to be back. Rĩu tũingĩre tũkĩririkanagia mũthikĩrĩria atĩ nake kanya ga kwĩhotanĩra enako maũndũ nĩ macenjagia. Ndũkae gũtuĩka atĩ nĩ wakua ngoro, ndũkarekererie kĩoneki wĩbange. Ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo inoro tũma ciringi 100 we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩrandĩka kauga Safiri Salama nĩ mbica ya Aga Khan ũrĩa waciarĩtwo mwaka wa 1936 na arakuire mwaka ũyũ, na rĩu nĩ arakorirwo agĩthikwo thĩinĩ wa mbĩrĩra kũrĩa mwena wa Misri mũthenya wa ira, na rĩu rũgano rwake rũgĩtambũrũkĩtio katathi ka mbere nginya katathi kũrĩa ga gatatũ, na nĩ hakĩrĩ na kabica ka andũ arĩa marathiĩte kũmumagaria hĩndĩ ya kũmugĩra ũhoro. Icio ciĩ katathi gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na magathĩti-inĩ marĩa mangĩ. No ndauma hau reke tũingĩre kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale. Polo ambia bamkwe mimba ya binti si yake mbali matunda ya michepuko mtaani. Mũndũrũme ũmwe nĩ akoretwo manegananĩtie na mũthoniwe ũkĩrĩkana atĩ mũirĩtu wake nĩ ohete nda na nda ohete kũrerĩkana ti yake. Rĩu orio araugire niĩ mũtikanjũrie kĩũria, macio nĩ matunda ma mũndũ ũrathiaga gwĩkenia, ũguo reke akue mũtharaba wake ũkahora, niĩ mũtikanjũrie kĩũria. Ithe arakĩmũria tondũ we nĩwe mũrũme rĩ, ũngĩtwĩra tũtigakũrie kĩũria atĩa? Mũthuri ũcio aramũcokeria na Gĩthweri, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Wazee wamnyonya Polo gumegume wa familia kwa kuoa na kufukuza. Mũndũrũme ũmwe nĩ okĩrĩirwo nĩ bamĩrĩ yake nĩ tondũ ndahurũkagia atumia, ahikagia atumia o thutha wa kiumia agĩteaga. Rĩu maramwĩrire nĩ tũgũkũingata gũkũ, angĩkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũkĩiga mũtumia rĩ, nĩ gũkũingata tũrakũingata ũikare na kũu kũraihu na ithuĩ. Nake aramerire atĩrĩrĩ, kĩũndũ gĩkĩ ti niĩ ndokire nakĩo, kĩũndũ kĩarĩ kĩa guka. Page 1 ya gatheti ya Business Daily irauga atĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa KUSCO nĩyo twĩtaga Kenya Union of Savings and Credit Cooperatives Limited atĩ nĩ makorirwo magĩthondekera signature ya auditor ũmwe na magĩthoga mathabu magĩkorwo marĩ na thĩna wa ciringi bilioni 13.3. Rĩu kũrerĩkana mbeca icio nĩ ciorire, na kũrerĩkana mũthuri ũcio marauga nĩ akuĩte ta mĩaka 4 yarĩkĩtie gũthira. Mũthuri ũcio etagwo Alfred Basweti wa Omenye and Associates, akuĩte ta mĩaka 4, no mwaka-inĩ wa 2022 ũgĩthogwo mathabu marĩa maronekana nĩ mathogetwo na ciringi bilioni 13.3 iria mbeca icio ciĩrĩkanaga ciorire na njĩra ĩyo. Ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere no igatambũrũkio wega karatathi-inĩ kau ga gatatũ atĩ kũrerĩkana mũndũ mũkuũ nĩ acainire akaunti-inĩ cia KUSCO, ũndũ ũrĩa ũrĩ na kĩeha mũno. Nĩ ndarĩkia kũiga thĩ ngathĩti ĩyo ya Business Daily na
ndaingira kuria gwa CBK ndakora uria mbeca iracenjania na mbeca iracenjania ciringi kana dola ya Amerika irugamire ciringi 129, paundi iri ciringi 160, nayo euro iri ciringi 133. Uguo niguo mbeca iracenjania na kwa kura kwa mbeca maisha na ithu tukoretwo tukinyitirira andu na njira ria njega. Muthenya wa ira muthuri ugwitwo Jim na Maina Kuria ari mutwarithia wa matatu kuria Starbucks na riu atwarithagia tukari tunini naraheirwo ciringi milioni 1.5 na muthuri ugwitwo Muturi wa Muiro. Muthenya wa Saturday muthikiriria mutumia ugwitwo Joyce wa Itherero kuma kure mwana wa Gatanga nake ciringi milioni 3 na akoretwo akigeria. Nitugugwitira mbeca itari nyingi ithaini ria thaa imwe ciringi kana ciringi 100 no tugukorwo twina ciringi 500 wetereire ki ugura voucher ni kwa M-Pesa paybill number 525241 na ni kuhoya mwathani aguteithiririe nigetha maundu maku makorwo makiagira biashara-ini ona haria ukoragwo ugitinda. Ugura voucher kura kwa M-Pesa paybill number 525241. tuingire thiini wa gatheti ya Nation karatathi ka mbere cirauga atia ndeto muhia. Gatheti ya The Standard karatathi ka mbere gatheti yandikite unpresidential Ruto iroiga mutongoria wa bururi ndari nondu uronania ati we ni ikarire giturwa kia uthamaki. Miario iria araria ni miario ikoretwo igicambicura uthio na riri wa giturwa kiria ehokeirwo ni Akenya. Ririkana niwe mundu wa gatano kuma hindi iria twegwateire wiathi gukorwo ari mutongoria wa bururi na niyo aratongoria andu makiria ma milioni 50. Gatheti iroiga Ruto akoretwo akiaria miario miruru, rurimi rwake ni ruthiite na mbere gukorwo rugiikia ciugo ikoretwo ikihahura na kumakia Akenya. Wa mbere nierega kumenereria andu aria maramuruta mahitia, akiuga andu acio ni andu matari na wicirio kana ni andu aritu, na ningi kurio hindi erega kuga kuri na andu mararuta thirikari yake mahitia na ni maiyuirwo ni maroho moru. Miario ino ni ikoretwo riu icungireire inegene kuma kuri kanitha, mawokiri oro hamwe na athathauria maundu ma kiuteti. Ruto nionekanaga hindi imwe ari mundu mwitikia, mundu wa kanitha gatagati, no riu miario yake iria akoretwo akiruta ni ikiriire nganja utongoria wake, uhoro wake gukorwo agikiririria andu aria angi, na ningi ona gukorwo athukiirwo giturwa kinene kia mutongoria wa bururi, na hihi aracora biceno na njira iriku. Karatathi gakana niho gukora rugano ruru rutamburukitio, no tutanoima karatathi-ini gaka ka mbere ni ukumukora akiariria aikari kuria kaunti-ini ya Isiolo muthenya wa gatano ga kiumia githiru kuria kurari na inegene ria mbeu njithi aria hindi imwe kurerikana akiaria auga ni arathondeka barabara na hau thutha macokagia uongo kana makoiga ni maheni. Na nikio kirakirikana ni gukinyiriire amwe aria marerikana mari muhari-ini wa mbere ni kuri na mungururio uratindire kuo muthenya wa ira. Idona maabitha borithi gukiuga kuri na gikundi kia andu makiria ma 40 manyititwo magicukirwo mahitia ati ni marendagia dawa cia kurebia na ciiko ingi ta icio. Wathi karatathi-ini gakana ni ugukora William haha mutongoria wa bururi akihe ng'ombe njanjo. Ni mwe ya maundu maria matumite agie na matukwea, tondu kuma hindi iria nirire njanjo ino ni kuheanwo ni kuri na andu mambiriirie gukorwo matheti ino ni yandikite ikoiga ari kuria rugongo rwa bururi kuria arari kwa hakuhi kiumia kigima. Kiumia kiu kirathirire ni arakorirwo akiuga kuri na andu amwe marakorwo makinegena makimwira ng'ombe itikaheo njanjo, handikitwo na Githweri. Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia tusichanje ng'ombe yetu tusipate soko la kimataifa. Si hiyo ni ukumbafu? Hagashoka akoiga wewe unaenda kumsikiza mtu wa kupanda dengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Hii ni mtu ya upumbavu wa kwede kabisa. Ucio ni William, ucio ni mutongoria wa bururi. Na aracoka aroiga kuri na andu maranegena, na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi, mathomeire ku. Si mimi niko na PhD, si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wako na elimu kidogo kidogo hapo wanajaribu kunifundisha
mtanifundisha kazi gani? Nĩ mũtongoria wa bũrũri akiuga we ena PhD, nĩ mũthomu gũkinya gĩkĩro kĩa gwĩtwo ndagĩtarĩ, na arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia nĩ andũ mena gĩthomo gĩtarĩ na kĩene. Ndatigĩire hau mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũcio ũrathirire arĩ kũrĩa Taita Taveta akĩrugũria kĩganda gĩa cuma kĩa Devki. Nĩ aririe mĩario ĩno gũthoma na rũthiomi rwa Gĩthwaĩri. Wa Kenya tafadhali, kuna pepo chafu ya kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii, affordable housing, chanjo ya ng'ombe, kuondoa magonjwa, kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa university zetu. Mambo ya afya wanaipinga. Nauliza, hii pepo chafu imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Yes. Riu mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩtũmĩte atongoria a makanitha oro hamwe na Kenya gũkorwo marĩ na nganja. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra tũgĩthiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 atongoria a makanitha maingĩ arĩa mahoyagĩra William Ruto moigaga Ruto ahanaga ta Daudi ũrĩa wandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ. Kahĩĩ ga kũrĩithia mahiũ atĩ nĩwe ũngĩahonokirie a Kenya kũhonokia ta ũrĩa Daudi ahonokirie a Isiraeli. No rĩu nĩ aronekana maũndũ nĩ macenjetie. Atongoria kanitha wa Gathoreki nĩ amwe arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia makiuga mĩario yake ĩihũirwo nĩ maheni. Na atongoria makanitha marĩa mangĩ arĩ hamwe na Teresia Wairimo wa Faith Evangelistic Ministry, ũmwe warĩ harĩa gatagatĩ kũhoera thirikari ya Ruto, tũrerwo athiĩte akĩhagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno. Karatathi ga gatano nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma mũthenya wa ira. Aroigire kĩama ndegũkorwo akĩanĩrĩra mũthenya wa ira, no mweri-inĩ wa gatano nĩrĩo agakĩrugũria. Aroigire nĩ kĩama kĩerũ na kĩroka gĩtirĩ na handũ kĩhutainie na rangi wa yerũ. Aroigire William andũ akĩrĩma marĩkanirie na tene mũno. Nyokabi tũthiĩ karatathi ga kerĩ tondũ nakuo rĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ famĩlĩ irarĩra. Na irarĩra nĩ tondũ wa endwa ao gũkorwo makuĩte, na to gũkua nĩ tondũ makuĩte na njĩra itarĩ na kana ciĩna kĩriga, na igacoka igatuĩka gĩtiramenyekana ona ũthuthuria wekwo. Rĩu nĩ kũratuĩka thĩinĩ wa mawatho marĩa tũthondekaga nĩ kũrĩ act yarĩ ya mwaka wa 2017 rĩrĩa gwatuĩkire gũthondekwo rũhonge rũrĩa rũrĩtuĩka nĩ rwa gũthuthuria maũndũ marĩa maga gũkorwo nĩ makĩmenyeka nĩ tondũ wa ikuũ iria ikoretwo ikĩonekana. Rũhonge rũu rũgatuĩka atĩ nĩ rũrakĩrĩ na wĩra mũnene mũno wa gũtayarĩria kana kũgeria gwetha kĩhonia na kĩhumo na nĩa moraganire thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. No rĩu kũratuĩka mĩaka 8 kuma hĩndĩ ĩrĩa act ĩyo yakorirwo ĩkĩambĩrĩrio, rĩu kũratuĩka atĩ gũtikoretwo na maumĩrĩra ma kuga arĩa moragwo nĩ aya. O rĩrĩ gũthiĩte na mbere na njũragano iria ikoretwo ikĩbanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, na kũratuĩka ũhoro wa gwĩkĩra kĩeha makĩria nĩ atĩ oragani aya gũtirĩ mũndũ manyitaga makoerwo ikinya rĩa watho nĩgetha onao matuĩke atĩ nĩ makorwo makĩrĩhio mehia mao nĩ tondũ wa kwaga njĩra cia ũthuthuria mũkinyanĩru. No ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo wĩkĩrĩte andũ aingĩ kĩeha. Nĩ kũratuĩka atĩ njũragano iria irarigĩrĩirie cia Justus Mutumwa na Martin Mwao, rĩu nĩ kũratuĩka atĩ rĩu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macokete kuonania atĩ ona borithi nĩ imũrĩkĩtwo na igatuĩka nĩ iremetwo nĩ gũkorwo igĩetha aoragani aya makoretwo makĩoya anake aitũ magathiĩ makamoragano. Nĩ kũratuĩka atĩ erĩ aya moetwo kũrĩ Dithemba tarĩki 17 mũthenya barigici kũrĩa mwena wa Mũrorongo nĩ andũ mehithĩte mothiũ mao marĩ na matharaita. Arata ao erĩ maratuĩka nginya gũkinyĩria rĩu arĩa nĩ Kalani Mwema na Steve Kivingo matirĩ maronekana. Rĩu famĩlĩ nĩ iroria hihi kũrathiĩ atĩa, nĩ gũtarendwo gwĩkwo thuthuria, nĩkĩ kĩragiria tũmenye nĩ aya makuire ciana citũ nĩgetha icoke kũragwo. Ici nĩ cia andũ no gũthiĩ na mbere metereire mena kĩeha matarĩ na anja kuma kũrĩ nginya obitha a ũgitĩri. Na ingĩ ikaratathi ga gatatũ nacio cia kĩriga cia ruo nĩ tondũ rĩu nĩ kũrĩ na mũtino ũrĩa ũrakĩonekire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Gwĩtuĩka atĩ ũhoro wake nĩ atĩ rĩrĩa watwara mũrwaru waku thibitarĩ wa gĩkĩro gĩa Kenyatta nĩ ũkamenya kũu nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri, kũndũ kwega atĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ muma tiga akorirwe na mũrimũ. No rĩu kũratuĩka atĩ kĩriga nĩ kĩrorio nũ ũyũ ũratonyire wodi-inĩ ĩrarĩ na arwaru angĩ megũkinywo 6 thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, na aratuĩka atĩ nĩ arathire nginya gĩtanda-inĩ kĩa Gilbert Kinyua Muthoni ũrĩa ũkoretwo arwarĩte na agaikara kũu kwa ihinda rĩa mweri, agacoka agatuĩka atĩ nĩ egũthiĩ na
araita akamuthinja ngingo akamea tuika ati gwako ni kamera cia CCTV itianyitire giko kiu ni kuri na ciuria nyingi muno irakiurio gwituika ati riu ni gukoragwo na aruti wera na aria mathia kuona arwaru makiria ngiri 4 aria makoragwo magithii o muthenya na gukorio gwakinyire atia kai gutaigwikire etikiririo gutonya no tondu kuri arangiri makoragwo kure hingo-ini ri ni na riu kuratuika ati ng'ano iria iraheanwo ng'ano iraga kuingirana na family no irathii na mbere kuga ni mekwenda kihoto kia mwendwa wao kioneke. Karatathi ga gatandatu nĩ ciĩgiĩ ũrĩa andũ makoretwo makĩendio na mageragerio kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta International Airport. Harĩ mũthuri ndakora haha etagwo Kebe Bush Wandimu nĩ raia wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Nĩ atanyĩte gũkorwo agĩcemania na aciari ake na nigetha maundu maya makinyanire ni erirwo rihe ciringi 700 nigetha agererio kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Airport. Mutumia uyu atanyaga gukinya kuria kana atanyaga gukorwo agikinya kuria athiaga na andu kana raia kana tigane mundu kana atongoria kana hihi atongoria kuria borithi Malawi nio makorirwo magiteithĩrĩria gucokia mundu uyu guku Kenya. Na nĩ kũrĩ na cira watwarĩtwo mbere ya igoti rĩa mũcirithania wĩtagwo Jerry Thuku gũkĩrĩkana atĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa airport nĩ manyitanagĩra ũhoro wĩgiĩ kwendia andũ. Cia hau karatathi-inĩ gaka ka gatandatũ nĩ ndakora mũtumia wĩtagwo Paul Nyambura onake nĩ erĩgĩte gũkorwo ehereirio mahĩtia. Ono kũrĩ angĩ makoragwo mehereirio mahĩtia makoretwo menamo megiĩ kũneana kana gũkorwo makĩendia andũ na kũrĩa nja wa bũrũri. Kũrĩ andũ marutaga nginya ciringi 1,000,000 gatagatĩ ka andũ 1,000 arĩa manahonokio 968 marĩ raia a Ethiopia, 46 marĩ raia a kũrĩa Eritrea, 5 marĩ kũrĩa a kũrĩa gũgwĩtwo Burundi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũcoketie andũ kana nĩ ũcoketie a Kenya kuria makoretwo maumĩte cikaratathi-inĩ kau ga gatandatũ. Maabitha borithi mwaka-inĩ wa 2024 nĩ mahonokirie andũ 1,119 arĩa merĩkanaga marĩ a kuma kũrĩa bũrũri wa Ethiopia. Acio ndakorwo ngĩgũthomera cikaratathi-inĩ ka 7. Uhuru nĩ acokereirie na kũrorio kana hihi uge wake nĩ ũgakorwo ũgĩtwara andũ nginya kũrĩa ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Kũrũgamio kwa mbeca cia gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV nĩ ũkoretwo ũrehete gĩthĩna kĩingĩ mũno kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya. Kũrerĩkana na andũ aingĩ nĩ makoretwo marũgamĩtio wĩra. Mbeca iria ciakoragwo ikĩheanwo o mwaka nĩ birioni 17.4 cia hau karatathi-inĩ ga kenda. Ndarĩkia ngathĩti icio kũmuramura na ndaingĩra kũrĩa gũgwĩtwo page ya 14 nigetha tutigarĩtio ndagĩka o 2. Page 12 niho tũrĩ. Haha nĩ ndakora mũthuri wĩho aronania ũrĩa ng'ombe igũthecwo njanjo. Kũronekana tarĩ kĩrathi-inĩ harĩa blackboard nĩ handĩkwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũheani wa njanjo, na mwarimũ gũkũ kĩrathi-inĩ nĩ William Ruto oka na cindano nene mũno arĩa marathomithio nĩ arimũ na arutwo na nginyagia aciari. William kwanja fundithio. Niĩ ndĩna PhD. Fundithio. Niĩ ndĩna PhD. Yes. Karatathi ka mbere muthikire no tutanathie karatathi-inĩ ka mbere umuthi ni kwega no kana kauri kareta William rĩ munanagia Zakayo rĩu karamwĩta Zax harĩ kana kangera ũrio ũrĩa etagwo wĩra kamurie nĩ kũmakana makire. Thiĩ page 1 ya ngathĩti ya Daily Nation utanathie kuo no gũkũririkania atĩ wĩ ithaa-inĩ rĩega rĩa mbeca o mũndũ akoragwo ithaa-inĩ rĩa mbia. Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo 41 account name nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi 100. Ici no cia mũndũ ũgwĩtwo Aga Khan, Karim Aga Khan nĩ rũgano nĩ thabarĩ yake ya mũico. Aga Khan wa kana wa gatano na kũrakĩrĩkana nĩrahurũkirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri no cio cirĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano,
karatathi kauga kimongo gavana wa kuria Githumo arauga ODM ndiri thiini wa thirikari guguthia atia iguru rigie itua ria igoti thutha wa kwirikana Azimio neo ina andu aria aingi cia hau karatathi-ini kau ka mugwanja jama na mbungera coka rucio magicoka thutha rutha rwa mieri iri hamwe na maundu maria merigiriirwo gucirira ni uria mekumba kamiti cia bunge urerikana chairman wa kamiti gie budget mundu ugwitwo Ndindi Nyoro Mheshimiwa kuria gugwitwo Kiharu ni umwe wa aria marongoreirie guikio nja kurehwo amembangi no riu ndiwe mumbire wa thirikari na kamiti icio gukorwo hana atia tondu kungikinyanira Azimio ni wengite uria igoti riroigire ni kurakionekana machairman ya kamiti iria nyingi mekuma kwa Azimio. Kalonzo arauga President William Ruto ni atanyite gukorwo agietha aikia a kura na kuja wa bururi nigetha gukaiyo githurano cia karatathi-ini ga kanana karatathi ga 11 we utanoima karatathi ga kanana ri mathira ni turari kuira kurari na igongona riria mugathe William Ruto ararigirirwo guthie kuria kanitha-ini mwena wa mathira muthenya wa ira no ararugamirwo ni Mheshimiwa Eric wa Mobi kanitha retwo Silver Jubilee Celebration of Victors Chapel. Wamobi ni aroigire Ruto ndanahota gwikinyia no ni arakorirwo akimutuma kurerikanaga Ruto tedanathie tondu rigathe ni arerigirirwo gukorwo akiariria andikia mohoro kuma kuria mwena wa kirima-ini na Ruto ni aratumanire mucango wa ciringi milioni 1 cianeanwo andu marambiriirie o kungungura tamanyama andu mahetwo milioni makarega riu mbeca iria tungimuhe mwitikire no ciare mbeca marakirire ki twathie karatathi-ini ga 17 karatathi ga 17 twakora kibiririki kinene muno gikuite abunge mena mitwe ya ngurwe maramita Office of the Honorable MP fully funded by the taxpayer campaign 24/7 campaign iratwarithio na mbere o muthenya utuko na muthenya na mbeca ni cia Wanjiku na Wanjiku ndari orona ki mbeca iri na ithu tukumunegereria muthikiriria ni ciringi 500 tuna ciringi 1,100 gura voucher ndagika ici turathi kurorerwo maundu megie mugambo wa murimi M-Pesa paybill number 525241 mugambo wa murimi mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe hindi ria mbia guka ni ukorera mbia no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia andu ingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima gutire mucere ungi kuria tiga okomboka watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome na mburi cia Hampshire na rutha ici tundu na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600 kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000 mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ino ni county ya Kiambu umuthi njitikiria ukorwo ndio guku mwena wa Kwa Ngotho na Kwa Ngotho ni Kahuho nayo Kahuho ikabete umuthi ndirenda kwaria na fellow na ni arimaga indo nyingi akarima thageti thibinaji akarima indo ingi itiganite no iguru rioguo ariorona ng'ombe onawe ni wega njuge uko ni urima kiria giothe urimaga no ukorwo na kindu ta nguku ng'ombe kana ngurwe na ici tikugiria wike uria wikaga ona gutuika no ukorwo utarimite ici na njira nene umuthi ndirenda tumurike urimi wa ng'ombe wa muthuri ugwitwo Fero na wahota kunyita kiugo roho hari twajitagwo Simon Kihara wa Kariuki na andu majitaga Fero na gwitu ni kwa bari ya Ngotho itura-ini ria Kahuho sub county ni Kabete na nie ni maga urimi wa ng'ombe Fero we ni akoragwo akirima ng'ombe na agacirima na njira njega tondu watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona ona ti andu aingi mangihota kurima toria arimaga Fero
wina ng'ombe cigana? Ng'ombe iria irakamwo nĩ ng'ombe 6 na ndĩna mori ta mori 7 na niĩ wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Ng'ombe ngama maita merĩ, ngakama rũcinĩ ngacoka ngakama thaa 7 na ng'ombe icio indehagĩra rita 120 every day. Ndĩna average ya kĩndũ rita 20 he ng'ombe o ĩmwe. Iria ndwaraga ndĩria Kavete na ĩngĩa Mũgũga na maiyagĩrwo haha. Ndĩri ĩrĩ o haha hakuhĩ ya Kavete ĩha ya Mũgũga ĩha. Kavete mweri ũcio ũrathirire marĩ hana 41 rita ĩmwe, nayo Mũgũga marĩ hana 43. Koguo ndĩkoragwo ndĩriganĩtie rĩa Kavete na rĩa Mũgũga. Thogora ũcio ndũkoragwo wĩ mwega tondũ Ruto oigĩte iria rĩgũragwo rita ĩmwe ciringi 50, noguo matiĩtĩkagĩra kũgũra mbembe cia mũthemba ũcio. Korwo no magũre iria ciringi 50 tondũ irio ina goro, no ũkorwo mũrĩmi agĩtigĩrio baita, no rĩu kabaita karĩa gatigaraga nĩ baita nyinyi. Fellow arakama ng'ombe 6 na o muthenya nĩ ahotaga kũruta rita 20 harĩ oro ng'ombe, kuonania ndaga rita 120 oro muthenya. No ũreke njuge nĩ wĩra mwega. Ng'ombe iria irakamwo nĩ ng'ombe 6 na ndĩna mori ta mori 7 na niĩ wĩra ũcio nĩguo ndutaga. Ng'ombe ngama maita merĩ, ngakama rũcinĩ ngacoka ngakama thaa 7 na ng'ombe icio indehagĩra rita 120 every day. Ndĩna average ya kĩndũ rita 20 he ng'ombe o ĩmwe. Iria ndwaraga ndĩria Kavete na ĩngĩa Mũgũga na maiyagĩrwo haha. Ndĩri ĩrĩ o haha hakuhĩ ya Kavete ĩha ya Mũgũga ĩha. Kavete mweri ũcio ũrathirire marĩ hana 41 rita ĩmwe, nayo Mũgũga marĩ hana 43. Koguo ndĩkoragwo ndĩriganĩtie rĩa Kavete na rĩa Mũgũga. Thogora ũcio ndũkoragwo wĩ mwega tondũ Ruto oigĩte iria rĩgũragwo rita ĩmwe ciringi 50, noguo matiĩtĩkagĩra kũgũra mbembe cia mũthemba ũcio. Korwo no magũre iria ciringi 50 tondũ irio ina goro, no ũkorwo mũrĩmi agĩtigĩrio baita, no rĩu kabaita karĩa gatigaraga nĩ baita nyinyi. Nĩ wega njuge atĩ oro harĩ mũrĩmi ndathiĩ nĩ arakorwo akĩnjĩra atĩ iria nĩ rĩkwenda gũkinyia ciringi 50, no na thirikari nĩ ũyũ tondũ na president no oigĩte ũũ, na arĩkorwo mahihi thirikari yarora haha nĩguo mũrĩmi akinyĩrwo nĩ ciringi 50. Ng'ombe ciakwa nĩ ciaga nyeki ya hay, ndĩna thito ya hay haha, ngacoka ngagũra gathara kanini ngatukania basi ngacihe rũcinĩ, na iria maita merĩ ciarĩa rũcinĩ irĩrĩ hwainĩ. Nĩ njoka ngagũra Dairy Meal na ngagũra bureni, ngacoka ngagũra macungo ma ngũkũ ngatukania macungo macio na irio, ndacihe nĩ ũguo rĩu no maĩ. Fellow, we tondũ nĩ ũrĩmangĩte rĩ, ng'ombe no uge nĩ njega? Ng'ombe nĩ njega tondũ ng'ombe nĩ ũkũhota kũrĩha mũndũ wa wĩra, ũngĩkorwo wĩna mwana ũragũthumbũra wĩ thukuru nĩ ũkũhota kũrĩha. Ng'ombe icio nĩ igũkũhe thumu wa mũgũnda, koguo ng'ombe nĩ njega. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ thirikari nĩ thogora wa iria, tũgaicĩrio iria nĩgetha tũhote kũrĩma. Ningĩ nĩ twerĩtwo he mbembe iroka cia thirikari nĩ mũnene wa bũrũri na tũtirĩ twaciona. Korwo no ciũke thogora wa irio no ũgwe na no tũteithĩke. Nĩ wega njuge atĩ mũno makĩria we ũrarĩma indo ingĩ, ng'ombe no ikũhe thumu igũrũ rĩa gũkorwo nĩ igũkũhe mbeca na kĩndũ ta biogas, na haha ng'ombe nĩ iteithagia. Ng'ombe nĩ njega tondũ ng'ombe nĩ ũkũhota kũrĩha mũndũ wa wĩra, ũngĩkorwo wĩna mwana ũragũthumbũra wĩ thukuru nĩ ũkũhota kũrĩha. Ng'ombe icio nĩ igũkũhe thumu wa mũgũnda, koguo ng'ombe nĩ njega. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ thirikari nĩ thogora wa iria, tũgaicĩrio iria nĩgetha tũhote kũrĩma. Ningĩ nĩ twerĩtwo he mbembe iroka cia thirikari nĩ mũnene wa bũrũri na tũtirĩ twaciona. Korwo no ciũke thogora wa irio no ũgwe na no tũteithĩke. Fellow, mwena-inĩ wa ng'ombe rĩ, ũngiuga ũrorete ha? Ng'ombe nĩ ũmwe thiĩ nacio na mbere tondũ ũngĩkorwo wĩna gathĩna ka mbeca nĩ ũkũnyita ng'ombe ĩmwe nĩ ũkwendia na wĩteithie gathĩna kau. Ningĩ no ĩraruta mori na mori ĩyo no ũnyite na wendie na ĩgũteithie, koguo ũrĩmi nĩ mwega wa ng'ombe. Nĩ wega njuge atĩ na harĩa kabere nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrarĩithagia ng'ombe ta bũrũri, no kona ng'ombe nyingĩ tũrarĩithia ta mĩtingai. Rĩu andũ no marathiĩ matacũkĩtie makinya mathiĩte na mbere, na tũngĩkorwo nĩ tũgwĩka to Fellow areka, ndĩnama no tũthiĩ wega. Na hau ndikuongerera ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ kwa Ngotho, gũkũ nĩ Kahuho Kavete, njĩta mũrĩmi namba 1 Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina tuli naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuka murimi ni akubatarania ri higo ona bunge itu ria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni etro finance bill ri kayaugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro nini bendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho mũthuri ũcio wĩtagwo Felon Ndĩmũĩ na no ndakĩigua no ararĩma mĩaka mĩingĩ. Congratulations nĩ wĩra mwega ũcio, no tũgũkũririkania atĩ ithuĩ no twende gũkũnyitĩrĩra nĩgetha ũrĩme na ũrorĩma gũkũ ũkiumagara na ũgĩcoka ndũkainũke moko matheri na ithuĩ tũkũhũre njeki mwena ũyũ wa Rembesha Maisha. Namba nĩ 52 52 41. Inoro Oroshine. Rigathi guthie na mbere kwerekera mugathe William Ruto akiuga muingi wa kirima ni urikanitie nake. Kanitha wa PCA gutetia ikinya ria thirikari ria kuga ikaria kuria rugongo rwa bururi matire thorimagwo ringi makigatithio ibande cia bururi na ja bururi Trump kugathika nyongerera makiria igoti kuri indo iria iraingĩrio Amerika irutĩtwo mabũrũri-inĩ ngũrani ma ũgeni-inĩ. Rushini rwega uri mushini wa ũtugi otana Inoro FM ni ngatho ni guthie na mbere gututhikiriria maya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa imwe maria turakurehera kuma guko Communication Center ukiri mwega njitagwo Muhia wa Maina. Munini wa president wa Keri Joyfrey Rigathi wa Gachagua ni athiite na mbere gutungia thirikari iria tungatagira uregani akimigweta gukorwo yateire mwerekera na guthigana Kenya aria mamikirire wathani-ini. Akiaria na njira ya mwanya na nyumba cia mohoro cia kuma gicigo-ini gia Kirima-ini ari gwake kuria wa Munyoro gicigo-ini kia Mathira Nyeri, Gachagua augite ni arikitie guthoma na riake na makiria akiuga ni ekuheana mwerekera wa kiama kiria gigukorwo gikiumbo na kiria aragiritania na muingi wa Kirima mweri-ini wa gatano mwaka uyu. Ningi ni ang'etheire uria wari munene wake mugathe William Ruto akiuga muingi wa Kirima-ini ni warikirie nake tene ni undu wa kumathigana. Mwandikito Sam Njuguna agitwambiriria mohoro ma ithaa riri na riboti ino. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na andĩki a mohoro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ gwake wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri, mũnini wa kerĩ wa president Rigathi wa Gachagua araheanaga o mweneni wa mwerekera wa kĩũteti ũrĩa ekuoya thutha wa kũhamũrithio thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ndeto cia mandaragia nginya ndĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ya Gen Z ndathire Mombasa ndĩ deputy president, ndiuga Gen Z matiketwo criminals, ndiuga ciana icio nĩ iranyitwo mĩgwate, ndiuga ciana icio itiagĩrĩirwo kũnyitwo mĩgwate ithikĩrĩrio na narĩ thirikari-inĩ tondũ ndaragia ndeto cia mandĩ thirikari-inĩ. Ndeto cia andũ makĩmomorerwo Nairobi ndaugire matikamomorerwo ndarĩ thirikari-inĩ. Mũnini wa kerĩ wa president arakinyĩrĩirie mũtugo wa maheni ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo wacũngĩrĩirie we akorwo agĩikio nja. Oho akiuga mamwe ma mahĩtia acũngĩrĩirio aikio nja thirikari-inĩ nĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ oro hamwe na gũkinyĩrĩria thirikari ĩhingie mamwe ma marĩa yerire a Kenya. Rokire kũra Nairobi tukiuga nĩ rũĩ tũrathambia turamomorera andũ nyũmba na nginya ũmũthĩ ũkuma andũ acio mamomorerwo Nyambura gũtirĩ mũtĩ ũrĩa wahandwo gũtirĩ wĩra ũrĩa warutwo no andũ acio maherithagio. Niĩ ndĩraingatirwo atĩ ndĩ mũkabira tondũ nĩ ndĩraugire andũ aitũ matikũingatwo marigiti. Haha agĩtetia ona imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩrĩkĩtie kwambĩka agĩcigweta ta cia kũhatĩrĩria mũingĩ. Programu ĩyo ya SHIF na SHIF
na SHA ni wici mutheri ni ungumania na andu aitu ni muonete mathira maingi muno na mubango ucio wa programu iyo okorwo ni horo wa university wari na programu njega muno ya HELB president aroka arauga tubigaruranie tule programu njeru ya guthutukania ciana uyu ni muthini uyu ti muthini uyu ni mutongu yanga uyu ni arikina programu iyo kerarema augite president William Ruto athiete na mbere na guthigana gitaro gia kirimaini na njira ya gukiima tabarira cia ukuria Gachagua akenda president gwithema muthutukanio uyu arutire andu a Kenya othe wira othe no kuri andu akendereirwo makiuga atiriri twamukararia giutetire atende tukuimwo development twagirirwo ni kumuinira na kumuinamirira andu maranjirire gutire mundu makuinamirira ithuĩ ni turihaga igoti koguo ri twagirirwo ni gwakirwo barabara to ni turihaga igoti hari mwerekera wake mweru wa kiuteti ati ithuĩ kura citu tikumuhe ringi tondu ni aratuhenirie na aratuhuthira uru na ni aratubangira maundu matari mega atirihete na kuheana giathi kia mweri wa gatano mwaka uyu riria akanira kiama gia kiuteti kiria akerekera nakio ithurano-ini ciukite ndereva eho ngari iri ho na itayari tina thina munene muno andu marenda kumenya rangi ni uriku manjie guthondeka t-shirt mweri wa gatano niguo tukaruguria ngari itu tutangathe number plate riu o ringi mururumo wa uteti ugitanyo gwakiriria na njira nene mwerekera-ini wa giathi gia Gachagua handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njatagwo Sam Njuguna nĩ ngatho mũno makĩria Sam Njuguna na mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa kerĩ Rigathĩ wa Gachagua ya kuruta mahitia nginyagia ambunge kuma kĩrĩma-inĩ arĩa makoretwo makĩnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ gucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kuri muingi. Rigathĩ harerekeire ambunge acio akimeta akunyanĩri na kuria muingi wa bũrũri kana muingi wa kĩrĩma-inĩ ndũkana mahe mweke wa guthurwo rĩngĩ. Oigĩte arĩ na ũma atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrĩ na ciama njerũ arongoreirie guthugunda akienda igakorwo ikĩrũgamia hũranĩri kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩkũyũ-inĩ itanya-inĩ rĩa kũgayũkania kura. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩaranĩirie na muingi ũrĩa ũrarũmanĩrĩire na ndereti ĩyo ya Rigathĩ ĩmwe kwa ĩmwe na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Uria wari munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ arakorirwo akiuga agakorwo akĩanĩrĩra kĩama kĩerũ mweri-inĩ wa gatano, gũkũ akiuga kĩama gĩkĩ gĩtigakorwo kĩrĩ na rangi wa yerũ nĩgetha gĩtigakorwo kĩbarana na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mutongoria wa bũrũri William Ruto. Tutirenda yerũ, by the way kĩama gitũ gĩtirĩ na yerũ, tũgatheria gĩtirĩ yerũ gĩtirĩ na tũtingĩtĩkĩra na gĩtikuhĩrĩirie wheelbarrow na nĩ nyũmba ya Kenya ĩrĩ yothe na munyaka andu othe marenda kuingira nyumba iyo ni ona ndiretekia tonde ciria guthondeka nyumba ya kirimo. Guku akiuga kiama giki ni gitanyite gukorwo gikinyithania ndurire ciothe bũrũri-inĩ akiaria voyari gwake muciĩ mwena wa Munyoro ni arakorirwo akiuga kuringana na maoni maria amukirite kuma kuri muingi ikari ya kirima ni mumanito kiuteti na mutongoria wa bũrũri William Ruto. Beno itu irauga atiriri na niguo yanjira ndemire haria ya ruma ndeto cia William Ruto nyumba ĩno itu nĩ yarĩkania nake giuteti na nĩ yaumanwo nake na gũtirĩ ũndũ wake rĩngĩ ikenda na ndikamuhe kura na ndikamusapota. Icio nĩguo mwerekera wa Kĩrĩma kũringana na maoni marĩa njoete. Athire na mbere na gũkindĩra na kuga mũingĩ wa Kĩrĩma ũtikariganĩrwo na arĩa makorirwo makĩmakunyanĩra na nĩ magwĩkĩrwo rũri ta kagogo na kũngĩhotekeka mekĩrwo mbugi ngingo makamenyekaga nĩ andũ makĩhĩtũka tondu gutingĩhotekeka atĩ we ũthurĩtwo ũraria ũguo tũraria rĩrĩa William Ruto ngari igũrũ akiugĩrĩria nyũmba ĩno agĩtwĩtaga kabira agĩcokanagĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ itũhũre we ũrĩ harĩa ũkĩmũhũrĩra rũhĩ ũkiugaga ũrĩa arĩ mwega marori maramuma thutha mũroka ha Kĩrĩnyaga kagumo mũrahingũra barabara mwarũgama mwathiĩ-rĩ marori maramuma thutha maũndũ macio nĩ marakarĩtie andũ aitũ mũno. Twakĩbanga MP auge atĩ nĩ tũkũhĩtwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe nake mũtongoria wa Kĩrĩma nĩ rũhĩ arahũra-rĩ ũrenda niĩ thiĩ ndĩmũhũre kici ka ũrenda njĩke atĩa? Andũ acio nĩo mekĩte ũguo maigire nda ciao mbere maigire nda ciao mbere makĩendia rũrĩrĩ rĩu thĩna acio nĩo merehereire. Mĩrĩra mĩario yake ya voyari gwake muciĩ mwena wa Munyoro mũingĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrakorirwo ũkĩruta maoni matiganĩte na ndĩigua akiuga mbeca citũ thirikari ĩno ya UDA ĩno ya bottom up nĩ iyĩte makĩria nĩ iyĩte through Adani tondu mutambo ũrĩa wa Adani ũiyĩte bilioni 104. Gachagua nĩ atumbũrĩra thiri yothe atwĩrwo na cia kahũa nĩ hithe na nĩ ũrakĩrĩho koguo ti mũndũ ũratũhenia ũcio nĩ mũndũ ũrarĩ obici
icio andu marahenererio nacio icio maroka magaitirwo nigetha makoro makihurira aria angi ruhi ni mbeca ciagirwo korwo igitwikira mathibitari dawa ni mbeca ciagirwo korwo igituthondekera mabarabara tari mabarabara marami ni marugamire mothe. Ngiriboteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nĩ ngatho Johnson Mureithi. Twambe tutige icio ciĩgiĩ ũteti. Muciĩ wa Tuginotana. Thirikari ya Kenya nĩ gacĩrithĩtie kambeini irĩ cia ikereka rĩa mũthia biũ ĩkĩendekithia mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agathurwo gũtongoria kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika AUC. Kambeini ici irathiĩ na mbere rĩrĩ ithurano icio irarĩirio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ twambĩrĩria kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri Korir Sing'oei aroiga mabũrũri maingĩ nĩ marĩkĩtie kũnyita mbaru kũrũgamio kwa Odinga nĩ thirikari ya Kenya atongorie ngwatanĩro ĩyo. Arauga ũyũ nĩ mweke mũnene kũrĩ mabũrũri ma Afrika irathĩro gũkorwo makĩheo mweke harĩ gũtongoria kanjũ ĩyo harĩ rita rĩa mbere. Arauga Odinga harĩ na umenyo ũrĩa ũkinyanĩirie kana umenyo mũkinyanĩru wa gũtongoria kanjũ ĩno ya ũrũmwe wa Afrika agĩtanywo kuoya ithenya rĩa Faki Mahamat ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩehera thĩinĩ wa kanjũ ĩyo ya AUC. Ithurano ici ikakorwo ikĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumamothi kũrĩa Addis Ababa Ethiopia kũrĩa atongoria mabũrũri na thirikari magakorwo magĩikia kura nĩguo gũtuithania mũhotani. Odinga arĩ irebe-inĩ akĩng'etherwo nĩ ahũranĩri kuma mabũrũri-inĩ ma Djibouti na bũrũri wa kũrĩa Madagascar. Tuthiĩ na mbere na ũhoro ũngĩ nĩ atĩ rĩu kanitha wa PCA nĩ ũrutĩte mahĩtia mwerekera wa thirikari wa gwĩtĩkĩria ũheani wa ibandĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa rũgongo rwa bũrũri na mĩena ya mĩhaka-inĩ mategũthũrimwo ta ũrĩa kũratũire hau kabere. Moderator wa kanitha ũcio Thengũ wa Mũtahi aroiga ikinya rĩu rĩahota gũcũngĩrĩra ekinaĩ kũingĩra Kenya magatithio ibandĩ na macoke gũtharĩkĩra mũingĩ wa bũrũri. Thengũ ningĩ nĩ augĩte nĩ etereire kuona mwerekera ũrĩa bunge ekuoya thutha wa igoti nene gũtuithania atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio nĩyo ĩrĩ na bunge arĩa ingĩ gũkĩringithanio nĩ rĩrathana ya Kenya Kwanza. Mĩario yake ĩroka rĩrĩ bunge ya bũrũri igacokereria cikaro mũthenya wa rũciũ thutha wa rũtha rwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ. Kuma Kiambu tumenyithio makĩria nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Moderator wa kanitha wa PCA Thengũ Mũtahi nĩ amenereirie rĩendekithia rĩa president rĩa kũhe rũtha a Kenya arĩa maikaraga rũgongo rwa bũrũri kũheo ibandĩ, akiuga kũrĩ na ũhoteteku wa wĩkinaĩ kuongerereka angĩkorwo kũrĩ na ekinaĩ a ngero cia kĩbũrũri mangĩhithania na kwĩyandĩkithia na gũcoka kũheo nginyagia marũa ma gũcera mabũrũri mangĩ. Pale nyuma vijana watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe, ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Hata kuhe passport na ibande andu matari ya Kenya na nitukuigua guoya muno koguo horo tocio no kwenda utaririo wega program ya thirikari rimwe niko njega no riu tonde taririo wega andu magakona guoya kumenya niki kiratu mundu tocio wike. Thengũ augĩte itua rĩrĩ rĩtinamba kwarĩrĩrio nĩ mbunge ona kana ndundu ya minister rĩtanahĩtũkio nĩ president, akiuga itua rĩa president rĩahota gũikia bũrũri handũ utakahota kwĩruta. Kũrĩ itoi nyingĩ mũno ikorwo bũrũri wa Somalia na Somalia rĩmwe gũtikorwo na ũigĩrĩrĩku mwega wa ũgitĩri. Rĩu kũngĩtuĩka andũ mareheagwo ibandĩ na passport mategũthuthurio twahota kũhe passport na ibandĩ andũ matarĩ ya Kenya. Harĩ itua rĩa igoti rĩa kwanĩrĩra mbunge arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, Thengũ Mũtahi augĩte nĩ itua rĩracerithĩirio nĩ igoti kuona kwa ihinda rĩrĩ thirikari nĩ nyitanĩire na kũrutithania wĩra hamwe na ciama ingĩ na ngwatanĩro ingĩ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka mbunge na speaker nĩ mabatie gwathĩkĩra watho ũyũ. Na andũ amwe a Azimio rĩu nĩo tuona ta marĩ a Kenya Kwanza gũkĩra arĩa marĩ a Kenya Kwanza amwe. A Kenya Kwanza amwe
tamathire Azimio riu koguo itua rigo na riri itue ri anga kuri itua rituogo riri cerere ndiui no ni ngugetera na nie tondu ndikire wa Kenya kuona itua riu rikuruta wira atia kuria bunge ni majority leader riu kurutwo mwena wa Azimio na kiore rari kuora wa mwena wa Kenya Kwanza atige riu ndio kana mekuiguanira gentleman merane we orakiriho githie na mbere no ni twakihikanirie Thego aritie u ari kanitha-ini wa PCA Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu wa muira itua riu rituo riu tutiramenya Azimio kinyite ha na Kenya Kwanza ikinyite ha riu koguo itua riu ndio rari kuruta wira tondu riu abunge Azimio amwe nio matuikire cabinet secretaries handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro rucini muhia wa maina Tuthie ja bururi na President Donald Trump ni akinyiriirie ati thirikari yake ni kugathika nyongerera ya igoti ringi ria gicunje kia 25 hari igana ke indo cia cuma iria iraingĩrio Amerika cirutĩtwo mabũrũri-inĩ ma ũgeni-inĩ nĩ mwerekera ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhutia na njĩra nene thũgũrĩ gatagatĩ ka Amerika na Canada na mabũrũri mangĩ. Gĩkundi aroiga thirikari yake njerũ ndĩgũcoka gwĩtĩkĩra gũtigwo na henwa na ĩrĩcokagia igoti rĩrĩa rĩagathĩkwo harĩ indo iria iraingĩrio mabũrũri-inĩ mangĩ irutĩtwo Amerika na njĩra ya kũrĩhĩria nacio indo iria irarutwo mabũrũri-inĩ macio ikĩrehwo bũrũri wake. Maya marahanĩka rĩrĩa rigakwanĩrĩra nyongerera ya igoti rĩngĩ rĩkĩhutia indo ciothe iria iraingĩrio bũrũri ũcio irutĩtwo mabũrũri-inĩ ma Canada, Mexico hamwe na China, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte ndũgamano nene gatagatĩ ka mabũrũri macio na nginyagia ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe amũkĩra matemo ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Murimi wa ng'ombe ya iria uyu ni murimi namba imwe. Kindu kimwe kiria gitigarite thiini wa Kenya kingituhe mbeca ni ng'ombe cia iria. Rekei turamate ng'ombe citu cia iria wega na gucie cumbi uria wagiriire. Cumbi uyu umete kuri kambuni ya Uga na niyo etagwo Uga Farm Care. Uga Farm Care mena cumbi wa ng'ombe yaku na ng'ombe ria iraruta iria kwina cumbi wa Afya Bora Maziwa. Ni undu wa mori ni mieri 6 ni kuri na cumbi wa Afya Bora Dama. Na niguo ng'ombe yothe eikare na njira njega kwina wa ihiga noyo wetagwo Afya Bora Red Block. Reke ngutume nduka-inĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe wĩre mwendia kwenderia cumbi wa Afya Bora kuma kũrĩ kambuni ya Uga na wĩra waku wa ũrĩmi wa ng'ombe ya iria nĩ ũkũũkenerera. Ningĩ nĩ wega ngwĩre ndakora wĩna cumbi wa Afya Bora wĩna kĩheo kuma kũrĩ kambuni ya Uga Farm Care. Yondo wa wako wa kunyenye nyonete wega. Nikyo
Wow. Etagwo Philip Kimani no ni hari ndu ngenetie muno na nĩ nyendaga guikara ngikuheaga uhoro riu muthenya wa Saturday ri ni kwari na mathiko mathiko mau mari ngucia mwena wa kuria Ikamba-ini na mathiko macio ri ni magithietwo ni atongoria ngurani gukiumagaria mwe witũ thikũ ici ningĩ mathiko ri ni maroka ni platform njega muno ya kwĩitũrũra na no nyende Shiro arehe gabica kau Shiro tajeria gabica karia nyonie nyokabi riu ri hari Shiro ri agotheka akarekia hari muthuri witagwo Kalonzo Musyoka muthuri uria tuwi kanongi ucio senior council wakili yes ni athiete mathiko ma former PA wake na athie mathiko ri ni agicemanirie na anake a muthuri ucio former PA ucio wake na magicemania riu ni makihuritwo kabica marugamite handu riu ri PA wake ari wari no ahindi no kana muthuri ucio ri etagwo Daniel Kimanzi Mwanga riu ri riu kogo githekerera ngithitio kiria fi mwana kio niwe wa Daniel Ndio tamakareke ngwe moyo ni ora okay Andũ tiega ona tondũ mũrauga andũ rĩ tamaka ngwĩciria nĩ inyuĩ mũrauga ona ũyũ ũngĩ akĩmakĩhanaine mũrũ wa nyina tamaka niĩ ngũrũgama na mũtumia ũyũ igana kwa igana amba ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ kuria rĩmwe ndũkorwo wĩ mũndũ mwega na reke ngwĩre nderorera kabica kau ndarigwo atĩrĩ hai kaĩ Kalonzo erorire gĩcicio Bas nĩ thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka 34 nĩ mũthenya mwega wa Monday na Jumatatu ĩgũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩna ahotani a mbeca na nĩtũgũkorwo tũkĩmanengereria mbeca ici maikare menacio ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday tũgũkorwo tũkĩmanengereria mbeca maikare menacio no nĩngwenda kwamba gũcoka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Dalamea nĩ makoragwo magĩkorora na njĩra njega na nĩkĩo makũreheire yogurt maita merĩ harĩ yogurt ĩrĩa ya matunda na nĩ hakoragwo na yogurt ĩrĩa ĩngĩ ĩmĩcamo ngũrani na nĩkĩo tũngĩenda ũngĩingĩra harĩa nduka-inĩ ũrie strawberry, real fruit, vanilla pods, wild berry, choco chips, lemon biscuits, pineapple coconut, pia caramel, apricot orange na honey na nĩ hakoragwo na ĩngĩ ĩtagwo strawberry and vanilla ici ciothe nĩ flavored category iroka na miririta igana rimwe igana na 50 magana 250 magana 450 na rita ithatu wona wenda maundu maku makorwo makiagira kana nĩ rũcinĩ kunywa breakfast muthikiriria kana nĩ mathaini ma ranji kana nĩ mathaini ma hwaini ugikoma wicaririe yogurt ino ya Dalamere nĩ ngwenda tuhiuke tuthie kũrĩa moja kwa moja kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Aga Khan no tutanathia Aga Khan reke tukunengererie mbeca kimanjika gĩa ciringi 1,000 ithaa rĩrĩ rĩa ciringi 1,000 nĩ ũgũrĩte voucher nĩ ũyũ atĩ
ukiinuka hwaini ni ugukora wetereirwo na njira nene angikorwo kwanja ni uri na ciana icio cikinyaga ikuritie ndadi-ini ki waturehera kana ni kamugate kana ni nyama okiro gikorwo kuwite ni igwetereire ucirehere na nikio turakwira ati mugate riu ni ukuinukia ona nyama ni ukuinukia ona ringi njega ni gukorwo ukiinukia muthikiriria angikorwo maundu maku ni ukumarora na njira njega no kugura voucher hari ha M-Pesa paybill number namba ni 5241 winuke na kimanjika kiu gia ciringi 100,000 ira tukwamba kuhe muhotani umwe mathaini maya muthikiriria na nikio twakwira ati ni gwitahira ni kuingira kuria kiondo-ini kia Rembesha Maisha witahire winukirie ciana ciaku kindu ingiria nawe maundu maku ni megukorwo magirire ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 account name ni kiugo inoro reke tuthie Aga Khan University Hospital nikuo twatonya rucini rwa umuthi thibitari wa Aga Khan uria ukoretwo wi wa gikiro gia thi turakwira Aga Khan University Hospital iko kwa mtaa wako riu ndungithie kuraya na reke tukwire maroka magakurehera motungata nigetha ndukae guthie thavari ya kuraya ndukae gutuika ati wacemania na andu makwira aga asha ugekwo ithimi ukarorerwo thina waku ukamenyeka tene ukarigitwo ukahona ni mari na outlet iria tuthia thibitari nini 53 thiini wa bururi witu wothe ni gukoragwo na motungata ma utaramu maria ungiona thiini wa mathibitari mau yaku hanyu nja ni uhoro wa urigiti wa ciana nio twitaga pediatrician ndagitari wa tumia niwe gynecologist uhoro wa ngoro cardiologist ni kuri na urologist ni tondu nginya wa higo uhoro wa ndagitari wa family uhoro wa nerves ni ukwenda kurorwo uhoro wa mirire miega meciria maitu uhoro wa ENT magego uhoro wa gothi motaramu maya mothe ni ukumona thiini wa thibitari iyo yakwina kwa nyuja ona no ucemanie na atauku kana ataramu a chemotherapy services magwike endoscopy oro ndomwe na to mathina turatonge tugitika no tuthinjirwa uhanyu ona kuria rwisabu kwa tau ni uguthie no tikeno warigitwo thibitari wa Aga Khan o gukana hospital ni ukoragwo kirora andu aria marakorwo magituika ati ni mekwenda kurorwo na makarorerwo packages itiganite packages ici ni uguciona thiini nginya wa thibitari icio yaku na kwanyu ni wega tukwire ati ria murimu wamenyeka tene ni urigitikaga ukahona ukagia maumirira mega na ukahona narua ni tondu wa ciringi ciaku 9,950 riu ukoroge kwa check up mwiri waku wothe mathina maku mothe thiini wa center cia iria itiganite turakwira Aga Khan University Hospital Medical Center riu itura-ini ria kwanyu turakwira in your hood today 0730 kana 01188 ni 0730 Aga Khan University Hospital world class care here and now. Ndagika ithano ciroka muthikiriria ni tukwamba kuneana ciringi 100,000 cia mundu uri gukorwo ebangite na gwibanga ni kuhuthu gura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 wiki no neo wiki ira tugaga ya Valentine na wiki no ya Valentine muthikiriria no wende gukorwo gituga mundu waku kuririkana kuria mumite na kumutuga na kiheo ona kumurumbuya na kurimira wendo wanyu no wende kumuthakariria muturire wake aikare wega kana kahawa kana handu mungithie mutinde riu haha niho turi no wende gukorwo ukirora mwendwa waku mahinda-ini maya ma kindu gigwitwo Valentine ino mubangire atia ni maundu mariku ungiririkana mwacemania nake ni maundu mariku mweranaga hindi o mwacemanirie nake ikinyanire riri muthikiriria ungienda tukunegereria mbeca tamenya twina ciringi 100,000 ithaini riri na twina ciringi 100,000 ithaini riri oya thimu yaku gura voucher igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro mathigũkũ maya ma wendo muthenya uyu wa wendo tariki 14 twatigario thikũ 4 no twende gugutuga guikare wega
we nä ndä ramenya nä wä harä rä irie må no no wende gå tugwo oya thimå yaku ingä ra kwa Rembesha Maisha 525241 nä ndä ramenya ndå kumä tie maå ndå maya tondå å kä rä kä hiko-inä mä aka mä ingä gå tirä må tumia å tendete rä rä gå ikara agä thitåragwo guo ta rä u å ndehere mahåa må hwa ndehere chokoleti niä naniä rä u tå rehere cirå tondå ti atä no ya må tumia nä ya må rata warä guo ta rä u cikå wa må hä a wa ngarä wakwa niå rä u guo maå ndå ta macio må ndå wa cirå amå rehere mahåa rä u werä nä kä å ndå kä rä kå kä ngä gå canjamå ra tha icio gäkari kiega å gå rä rwo gä kari nä mzee gä kä u gä nakä wä nakä o twarekå ndauga kiega aca tå kwenda gwä ka o kaå ndå rä rä må ndå atangä nä kä nä wanjåria atä akä å ria rä nä we å tana kä å ria wega ndoria atä rä rä nä kä tha icio ngä enda gä a Valentine tiga ngari ndikwenda ngari a holiday ya kiumia kimwe tu handu ndä wika må rakä rä kuo tigaga na holiday kä ndå kä ngä kä ega gä tarä na goro må no rä enda njätia kä ngacibå aca gacibå nä thiå må tå gå ragä ra gacibå cia thate na boxa ciandå kä ta cowboy må thuri akakå gå rä ra ngari ya milioni ta 5 no wekä re å ngä må gå rä ra kĩega nĩ gacibå na vest å kwenda njätie kä ndå mild kä ndå kä hau gatagatä-inä kä ndå må thuri ategå må no kana wä tie holiday icio kwenda gå twarwo holiday kå ona ndikwenda gå thiä kå raihu ona no njikå rå kä o haha gä coa-inä na itare na ciana o å guo tu arore twana arabu rä u niä naniä manjä atä rä rä woi nä tondå maitå nä å hå ranä te na må tå rä re rä tamba wä hithe handå wambe å kome ona ingenda tu holiday ya gå koma rä u nä nginyä te mä aka ä rä a rä rä ä tamenyaga kå rä a tå rä we urenda tu haria wona ati holiday yaku iria nene piu kana waheo ruthari urenda gwihingĩra nyũmba ukome ucoke rĩu ũkĩre kireke tukunengererie mbeca cia guthii holiday na tuga turathie kuria gugwitwo Mombatha na tuguthie na SGR tuingire haria kindu gigwitwo executive gite kiu kimwe kirihagwo ciringi 12,000 uthie kahora uthie horere ni ugucagura mukawa uria kwenda na ithu twi na mbia ungienda ciringi cia kuigana rimwe no icote gugucenjeria mwikire wa maundu oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 o ringi muthikiriria holiday ureriria gutwara mutumia waku mugi celebrate anniversary yanyu ona anniversary no ya Valentine reke tugutware moja kwa moja kuria gicua-ini ni twaingira kuria SGR riu turorete mwena wa Mombatha namba ni cio ici oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo inoro o ringi oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo inoro uinuke na kimanjika gia ciringi ngenenge ciringi 100 ithaini ciringi 100 cikwamba guthie kurio we ni wazee ni mambiriria no wega ithuĩ tũrenda gũkwĩra mũthenya itũ no ũgũkinya ithuĩ nĩ tũkwamba gũkũnengereria 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ magĩre ũmũthĩ tũngĩkwambĩrĩria mũthenya twambĩrĩrie kiumia maũndũ nĩ maingĩ hau kaũndũ kau ũrenda gũtindĩka tũngĩkaneigana nĩ gegũthongathonga kaume hau ũgũkwamĩire M-Pesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241 525241 account name ĩkĩra kiugo inoro tũma ciringi 100 maũndũ maku makorwo makĩagĩrĩra muhotani witũ wa mbere nĩ we ũyũ ciringi 100 ni tondu wa kwĩgũrĩra alo Francis wĩ mwega njĩtagwo Jeff Kuria we wĩtagwo Francis o Francis Muthike Njogu wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya Limena Kirinyaga kudugwitwo Difathers Kamugunda ni wirigite kwaria na Nyox wa Inoro tamwaririe Francis good morning good morning too niki ureka ihinda riri nitumira tatua ati niki uratua gutumira ni mira baba yutua mira riu murendia atia isi tika kwina mbeca nyingi ni magana mana bau uguo mana ti moru mana kilo anga tukubanda tuoka nigetha na ithuĩ twambe tũkũere ũmũthĩ good morning kuma kwa Inoro na tũkuongerere kĩndũ thimũ-inĩ
nigetha ugituamira ukorwo we na indo Hello Francis. Hello Francis kuhana eure. Hello Hello Yes. Wenu we muhotani wa ciringi 100 cia mbere tabarĩra-inĩ ya kuhagaria. Hello Nĩ kũrĩa igũrũ wa mũtĩ. Nĩ athiĩ. Francis. Reka tumwethe one more time to confirm. Nigetha tũmũnengererie 100 rũcinĩ cia kuongerera thing'a cia gũtuĩka atĩ rĩu nake rũcinĩ agĩtua mĩraa. No igwate mĩraa arauma atĩa? 400 package. Ingĩhanda. Na menya gwitũ nĩ hakuha kwĩguo ngari ndĩrĩbataraga gũthiĩ ihenya rĩu rĩothe. Ndĩrenda tũtware kũrĩa gũgwĩtwo rĩrĩ mwena wa Aga Khan. No no waigua atĩ o harĩa ũtindaga. Yes. Nĩ ũrathimagĩrwo wĩra-inĩ waku. Yes. Ũcio twamũkora wĩra-inĩ wake wa gũtua mĩraa na njĩra nake egũkoretwo aroka kũrĩa kwa Rembesha Maisha 525241. Reke tũmwĩte one more time to confirm itherũ nĩ ciaingĩra. Niĩ na niĩ nyambe nyingĩre kũrĩa kwa Aga Khan tũkwĩre rĩu we wĩna thĩna wa mwĩrĩ bata wothe kana nĩ wa gynecologist nĩ wa mwana nĩ thĩna wa ngoro nĩ wa nerves nĩ family yaku yothe rĩu thibitarĩ wa Aga Khan nginya thibitarĩ ũyũ nĩ marokoragwo na mathĩna ma meciria magakũrora wega mũgakinyũkithania rĩu tũrakwĩra hau hanyu itũra thogora mũbacĩrĩre 9,950 wĩkwo check up maũndũ maku makorwo makĩagĩra tũrakwĩra no ũthiĩ kũrĩa thibitarĩ wa Aga Khan hau nja kwanyu ĩyo ĩja mtaani 0730011888 tũgakwĩra Aga Khan University Hospital world class care here and now. Francis. Hello. Hey. Tũkwĩraga we nĩwe wahotana ciringi 100 Gaye. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria Jumatatũ. Na nĩngũgeretie. Ũkũgeretie ta thaa cigana? Ngũgeretie 6 votes. 603. Very good. Congratulations. No gĩtinde wega. No kwari na mũrata wakwa roba. Tareke twarie nake. Kuhana atĩa mũthuri? Atikore. We wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Mũirũrĩ Hunja. Mũirũrĩ Hunja. Na nĩngeragia Rembesha ĩyo. O mũthenya nĩngoragwo ngĩgeria. Thiĩ na mbere na kũgeria wahota gũkorwo nĩwe gũhotana next. Tũkoragwo na tũratũmĩra kwa Mr. David. Tũgũtua atũmĩra nake wa bata kwa David Ravan. Very good. Mũgĩtinde wega. Hello. Nĩtwakena nĩ ciama nĩ ciama. Nĩ ciaingĩra nĩ wonio message. Nĩ message nĩ ciaingĩra. Very good. Aya. Gĩtinde wega brother. Icio nĩ ciaingĩra nĩ confirm nĩ ciaingĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthuri ũgwĩtwo Francis Mũthike kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩwe wahotana ciringi 100 tũngĩikaranga tũhe mũndũ ũngĩ ndũgĩbange mũthikĩrĩria gũra voucher kũrĩa kwa Rembesha Maisha no reke Nyokabi atũcokie moja kwa moja kwa andũ megwĩtwo Aga Khan University Hospital arĩa makoretwo magĩkũrũmbũiya na njĩra njega na nĩ marakwĩra ũhoro wĩgiĩ wellness clinic. Rĩu twaingĩra Aga Khan University tũrakwĩra hospitali iko kwa mtaa wako ndũgathiĩ kũraya ona ndũkae kũmaka nĩ tondũ marakwĩra ona wenda specialist tuko kwa mtaa wako thibitarĩ wa Aga Khan wĩna honge 53 gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa ũngĩthiĩ na ũrigitwo tarĩu wauma hau hanyu nja Naikuru kũrĩa mwena wa kũrĩa Ruiru wakorwo nĩ mwena wa Mambatha gũtirĩ kũndũ matarĩ na rũhonge na nĩ magĩkoragwo na rũhonge rũrĩa rũnene mũno gũkũ Nairobi no nĩ wega tũkwĩre rĩu motungata marĩa tugaga specialist wenda ndagĩtarĩ wa ciana wenda ndagĩtarĩ wa atumia wenda ndagĩtarĩ wa ngoro wa higo wa family ũhoro wa kũrora nginyagia nerves mwĩrĩre mĩega ũhoro wa thĩna wa meciria ENT magego dermatologist rĩu aya nĩ arĩa maroraga ngothi ire maroro thundo na ironda iria ciumaga magakwĩra nĩkĩ kĩratũma ngothi yaku ĩkorwo ĩhana ũguo ĩhana nĩ tondũ rĩu naguo mũrimũ wa cancer nĩ waingĩhire mũno nĩ marehete ataramu arĩa mangĩgũteithia ũhoro wa ũtungata wa chemotherapy
chemotherapy, endoscopy, oro udomwe na wakone tuthina tunimbu speciality center na ni ukurigitwo. Thibitari wa the Aga Khan University Hospital ni utigireire riu atene wa hothia motungata maria urenda na magoka na packages ciaku na family iria mungitumira thiini wa thibitari ciaku na kwanyu urigitwo. Ndukae gwitikira gwetera murimu nginya riro twikire warwara wambiriria gututhuka ati riu ni ndiguo urathie thiurorwo thimwo na ni makoragwo na ki package kihoe kiega gia guthimwo mathina mothe na no 9,950 uthie thiini wa medical center ciao macerere 1888 Aga Khan University Hospital, world class care here and now. Thaa igiri itigarĩtie ndagĩka 17 no ririkana twĩna mũhotani witũ number 1 oya thimũ ya kũingĩra kwa Rembesha Maisha 525241 twabe tũikĩrie tũgĩcokereria tũrore maũndũ marĩa makĩrĩ kuo bũrũri-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Valentine's month, show your love with a special gift from Citizen Duka and Quickmart. Our Valentine's Day hamper is filled with thoughtful treats. 80 grams chocolate at 199 shillings, 200 grams drinking chocolate at 199 shillings, 1 twin pack sanitary towel at 99 shillings, and 1 pack of pocket tissue at 15 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your Valentine package, pay, and pick up at your nearest Quickmart. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit, and earn 100 bob per person you refer. Refer on repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ukigeithika na Dr. Jane Konya kuma kũrĩgo thibitarĩ no Plainsview mwena wa Ruiru na ndana ndarera heo mwana. No ningĩ Dr. Jane Konya aranjĩra atĩ nĩ kũgĩaga rĩmwe na complications na ndarera heo mwana. No ningĩ Dr. Jane Konya aranjĩra atĩ nĩ kũgĩaga rĩmwe na complications kana na maũndũ matanoneka mega marĩa makoraga makiona thĩinĩ wa antenatal care. Ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno Wambui. Ndagĩtarĩ. Nĩ wega mũno Wambui. Ũyũ nĩ Dr. Jane Baire Ikonya mũno nĩ ũndũ waku wa gũka gũikaro gĩkĩ na nĩ wega ona kũrera matũthikĩrĩria nĩge tondũ nĩ mũgĩthoma o ũndũ kwoguo rĩ atumia arĩa mohete ndarĩ no ndĩmũtare gũthiĩ kliniki-inĩ nĩgetha mũngĩkorwo na complication yo yothe ĩkamenyeka o tene na nĩkĩo twaiga nĩ wega andũ makambĩrĩria kliniki o thĩna twĩtaga preeclampsia high blood pressure in pregnancy no cio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wega thakame ĩyo ĩthondekwo nĩgetha ĩcoke thĩ na mũtumia ũcio amonitwo nĩgetha mahinda blood pressure ĩngĩrega gũthiĩ thĩ kũmerwo ũcoke nĩguo kwoguo preeclampsia nĩ thĩna ũmwe mũnene ũthumbũraga atumia na nĩ wega mũtumia instructions iria ũkũheo ũka make sure nĩ wabuatĩrĩra. Tukiuga preeclampsia turauga atĩa Dr. Ikonya? Preeclampsia turaiga atĩrĩrĩ blood pressure, high blood pressure in pregnancy. Mũtumia ũtararĩ na blood pressure na rĩu nĩ anjia kũgĩa na blood pressure ena nda nĩyo twĩtaga preeclampsia. Nĩ harĩ ũhotekeku atĩ ona agĩa mwana pressure nĩ gacoka na thĩ? Aingĩ ao magĩa ciana nĩ cokaga thĩ no kũrĩ ĩthiaga na mbere ĩkanjia rĩu gũtuĩka chronic hypertension. No haha ũguo horo igi cukari na mũkore naguo cukari rĩ kũrĩ andũ megũka already me diabetic kwoguo no nginya mabuatĩrĩrwo nĩgetha cukari ũcio ũtuĩke monitored nĩgetha ndũkarehere mwana thĩna. Arĩa angĩ magĩa diabetes in pregnancy na nĩkĩo at 24 to 28 weeks nĩ twĩkaga test ĩtagwo OGTT, that is oral glucose tolerance test. Handũ mũtumia athimagwo cukari atarĩte kĩndũ agacoka akaheo glucose agathimwo cukari after 1 hour na after 2 hours. Rĩu he parameters iria tũroraga tũkahota kuga atĩrĩrĩ mũtumia nĩ arabatara ndawa kana nĩ arabatara gũcenjia nutrition yake nĩgetha sugars cikare wega tondũ if the sugars ingĩkorwo cigũrũ ihinda inene nĩ irehagĩra mwana thĩna no itume mwana ũcio agĩe na complications
agie na deformities kana ona no akwirenda. Okay. Koguo ni wega muno kufuatirira ogo nira fatara dawa uheo dawa and close monitoring. Gatho cia mwanya ni twathomoroka undu muthikiririo ro nawe kuma guku Plainsview Hospital mwena wa Ruiru itikira kuga ati oro nawe no agie na umenyo ugima mwega wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo njicagwo wa Mbui wa Muturi mahinda mega. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Prominent business person mkubwa. Hata kama ni Januari, biashara haijasimama. Wacha Coop wakupange na stock financing. With Coop stock financing, stress za stock zinaisha zote. Tunakulipia stock straight kwa supplier up to 10 million shillings and in 2 hours ukiapply. Repayment period ni flexible na unaweza pata financing for more than one order. Usipitwe na biashara. Visit your nearest cooperative bank branch to apply. Biashara iendelee na Coop Bank Stock Financing. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Thibitari-inĩ wa Aga Khan University rĩrĩa ũrathũrimwo, mũrigitani waku nĩ akũragia ciũria ciĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na ũgathũrimwo mĩrimũ ngũrani nĩguo ũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviator shabiki.com. Haritwa njĩtagwo Beatrice Wangu na nĩ mũcinda wa $500,000 Shabiki la Aviator. Icio mbeca nĩ nguongerera biashara na njĩre andũ arĩa matathakĩte mathake no matuĩke na wahotani. Ndaigĩrĩire mbeca gatege gakwa gakiũmbũka gagĩthiĩ ngĩtuĩka mũhotani. No ndĩmũhe ona inyuĩ mũtathakĩte mwambĩrĩrie gũthaka na nĩgetha na inyuĩ mũtuĩke ahotani tani. Cheza Shabiki Aviator. Rĩu ũrathaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwamũkĩra rwĩmbo nyita guoko rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*287#. Kwamũkĩra rwĩmbo nyita guoko rwa The Crown thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811*287#. Nĩ thaa igĩrĩ itigarĩtie ndagĩka oro 10. Nyokabi nĩ wageithio nĩ Mheshimiwa Jane Kihara. Nimesalimika sana. Na tumwethe wiki Mheshimiwa Kihara uka wiki ĩno. Ini na korona ke Friday. Ini twarangie tukimenyora guikaire. Ni twiragwo tutira host kiria muno. Women. Oh, women. Na rimwe ni moraga. Pio. Pio. Uguo ni ndamenya rucio twina PSY Energy. Ugwitwo Alex. Alex. Wa kuria gugwitwo Karician. Tukimuria horo wa thitima. Maundu mane mahotete gukorwo magika. Thitima ni yambitie kugia goro. Twarina mundu gugwitwo ndereba ha Friday. Kiumia githiru. Twarina gaci haha muthenya wa Thursday. Economy. Friday. That's the Friday there about. Friday twarina mundu wa KICD. Na feedback yake ni njega muno. Thursday twari na ndagĩtarĩ gacie. Wednesday twari na ndereba. Maũndũ makĩrĩ mega. Kiumia kĩega. Akenya mathome na tũkwĩhoka atĩrĩrĩ to kũigua atĩ kwa inoro kugirwo. Mũndũ ageciria niĩ harĩ mũtũrĩre wakwa ĩra apply atĩa tondũ to kwaria twaragia. Tugaga maũndũ ma nĩgetha mũndũ akemenya twĩbange nĩgetha tũhote gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere. Rũcinĩ tũgũkorwo na team ritho tũgũkorwo tũkĩrora ũteti wa bũrũri. Nĩ tũgũkorwo tũkĩenda gwata kũrorwo na mũthenya wa ira interview ya kũrĩa wa Munyoro Express na nĩgetha ona ithuĩ tũmenye tũrorete kũtagĩkũyũ he mũndũ tũcemanie nake rũcinĩ anjĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga atĩ ithuĩ rĩu nĩ twaumanirwo na thirikari rĩ nĩ tũkũbatara ũtungata o wothe kuma gwĩ thirikari nĩ tũkũbatara wakorwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na mbeca iria cirĩ citũ kuma gwĩ thirikari. Tũrabatara maũndũ macio mothe na ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ Nyokabi ona ithuĩ tũkiugaga ateti nĩ matetaga rĩ ona ithuĩ nĩ twendete ũteti ũcio
ona ithuĩ nĩ twencourageaga ateti acio matete tondũ mangĩũka tũmere tũtikwenda ũteti-rĩ matwĩre maũndũ ma ũthii wa na mbere tarĩu gwĩkwo kĩmũcemanio we ũke wĩ mũhecimiwa wa kũrĩa Gĩkũyũ kana wa kũrĩa Juja kana wa kũrĩa mwena wa Naikuru ũke mũingĩ wa gwaku wambie ũteti wambie gũtwĩra we ukiona sijui president ukiona wa Munyoro makwĩre tiga twĩre atĩrĩrĩ mũhecimiwa witũ tuagũtũmire wĩra uthie ugaturorere barabara uthie ugaturorere mai reke twambie na bara ino nwe ni akou ni moi makauga kabara gaka gakuma hakuria hake hingo-inĩ rĩ gaka gathie uguo kanyitanĩte nginya kwa Wandung'u tondu watwĩrĩte ũkĩingira niko kambĩrĩria gwathire atia ciũria ta icio no tũkinya andũ tũrie tongoria itũ twage gũtiga gũtĩĩka tũgĩtuĩka atĩrĩu kĩrĩa kĩnene tũreyũria nĩ ũrĩa tũkwĩgwatithana na kũndũ nĩgetha 2027 tũgacagwo na ndũrĩ nginya ũrarĩkia wĩra wa 2024 ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ũrĩa mũnene ona tũkiugaga ateti itũ nĩ oru-rĩ ona ithuĩ tũkoragwo tũrĩ oru tondũ ndakwĩra ũngĩaga kwaria ũteti haha rũcinĩ nĩguo ngĩtĩkia andũ mendaga kũigua Rigathĩ araugire atĩa maũndũ mahanaga atĩa ũguo tarĩu nĩ araugire maũndũ maingĩ mũno araugire ndekwanĩrĩra kĩama eterere andũ mebangabange ũguo mweri wa kau wa gatana na nĩ mũndũ very smart na ti kĩama mũĩ na ti kĩama kĩna rangi wa yellow na ti kĩama mũkoretwo mũkĩigua kĩerũ nĩkĩo tũrabanga number 2 araria horo wĩgiĩ ũrĩa andũ mathĩnĩkĩte araria horo wĩgiĩ pending bills araria horo wĩgiĩ corruption araria horo wĩgiĩ tabarĩra iria thirikari yambĩrĩirie horo wĩgiĩ SHA araria horo wĩgiĩ housing araria horo wĩgiĩ maũndũ macio maingĩ na aracoka arauga atĩ kĩrĩa gĩatũmire moranwo na president ti maũndũ merĩ nĩ ũndũ ũmwe tu kũmwĩra ũhoro wa ma kĩrĩa kũmwĩra kĩrĩa kirakarĩtie andũ nĩkĩo gĩatũmire aingatwo ũguo nĩrahutirie maũndũ maigana ona nĩtũgũkorwo tũkĩmamũrĩka thĩinĩ wa ritho na nĩtũkwaria na Wawerũ arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ county no mbere nĩ gũkũririkania ndagĩka ici itigarĩte ndagĩka 5 nĩtũgũkorwo tũgĩgũtuga mũthikĩrĩria na ciringi 100,000 nĩgetha wĩikare wega angĩkorwo ndwĩbangĩte wĩbange wega oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account name nĩ Kiugo Inooro amount nĩ ciringi 100 mũthikĩrĩria ũmũthĩ ũrĩ na mbeca thaa igĩrĩ nĩ gũkorwo kana thaa igĩrĩ nĩyo ĩtigarĩtie oro hanini nĩgetha maũndũ macio makorwo makĩhanda Nyokabi no nyende ngwĩre ndeto ndaiguire gũkũ mũthenya wa Jumamothi ndeto cia kĩeha mwanake wa grade ya 7 kana mwanake wa grade 7 7 na miaka kuu 13 14 15 mwanake ũcio kũrĩa Mũrang'a thukuru-inĩ ũmwe akoretwo akinyita kana akihahama ciana cia tuiretu agacoka akahama ciana cia tuhĩ akoragwo na kahiũ ahithĩte amarutagira akamamakiaga kũmathitura akamera nĩ ekũmoraga thimũ yake tone na thimũ rĩ yoyo rĩ nĩrakorirwo ĩna mbica cia ũrathoni rugano rũu ndarũiguire ngĩthiĩ Nyĩrĩ twathiaga kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Tawasako nĩ rugano rwa kĩeha mũno aciari manegenete ũndũ ũrĩa wamakirie mũno Nyokabi nĩ atĩ aciari merwo nĩ ciana ciao mũrutani mũnene erwo rĩ makauga nĩ mũcene mũrutani mũnene erwo rĩ andũ makerwo macoke kĩrathi mwana wa grade 7 ena mĩaka 10 3 ciana cia tuiretu na ciana cia nake niki giki onete ku athomeire ku aiguire ku kira kingĩmũhe confidence nginya gũkua kahiũ mwana wa mĩaka teyo rĩ niki kiramwĩkĩra hinya ũyũ wothe niĩ ndamakire Saturday ngĩmaka itamakite ngĩmaka rĩngĩ nĩ horo mũru mũno ndacokire ngĩthikĩrĩria mũrutani ũgwĩtwo Mũciomena wa Ndano magĩkũmithia gĩko kĩu na nĩtũkwenda gũkũmithia gĩko kĩu na njĩra nene mũno egũkinyagio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩndĩramenya Victor Kĩnuthia nĩararũmĩrĩra ũhoro ũcio na nĩ ndeto cia kĩeha na mũthenya ũcio o rĩngĩ nĩ kwarĩ na ikuũ nyingĩ mũno Nyokabi mũndũ akoragwo kũrĩa Kenyatta atĩ he mũndũ waingĩrire akĩrenga mũndũ mũtwe mũndũ akomete thibitarĩ andũ makaingĩra kana mũndũ akaingĩra akamũrenga mũtwe mũndũ ũkoretwo ekũu akĩrigitwo
ona niguo tũragia ta rĩu twĩ haha rĩ atĩ nĩ marakiugaga atĩ arwaru angĩ mararĩ hari mahututi no kwagire o mũndũ waiguire kwagire o mũndũ wonire atĩ mokire gũkora thakame ĩihũirio rĩrĩ maũndũ mamwe nĩ ma magigi nĩ ma gĩconoko gwata thibitarĩ wa gĩkĩro gĩa Kenyatta nĩ ũkũririkana no kũrĩ ũngĩ wokĩte na agatuĩka nĩ oragĩrwo o kũu na ũgatuĩka atĩ rĩu ũhoro wa ũrangĩri wa thibitarĩ ũhoro wa mũrwaru waku hĩndĩ ĩrĩa wamũtwara wamũtiga moko-inĩ ma arigitani kũngĩcoka gũtuĩke atĩ nĩ kuokire mũndũ kana hiyo na no wa kũu thĩinĩ wake tuĩkĩte nĩ oya kanya kau mutumia taru ucio ena twana tũrĩ twatũhĩ aroria rĩu kwambĩrĩria kũ aracaria kĩhoto gĩake mũthuri wake nĩ kũhona rĩu mekwambĩrĩria kũ mutumia ũcio ũhoro wĩgiĩ ngoro yake ũhoro wĩgiĩ meciria make ũhoro wĩgiĩ ciana icio mbica ĩyo ya gũkora kwĩrwo mũrũme nĩ oragirwo rĩ ĩgũkorwo ĩhana atĩa tuna thĩna mũingĩ mũno na thibitarĩ wa Kenyatta wĩna wĩra mũnene mũno wa gũkorwo magĩtarĩria mũtumia ta ũcio gũtirĩ kamera cia thiri cionekanaga gũtimenyekire no waingĩrire na maracokire marakanusha marauga atĩ ti mũndũ waingĩrire angĩkorwo ti mũndũ waingĩrire rĩ nĩ amoragire muthuri ucio nĩ thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka igĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Benjamin Wangari oro ũndũ ũmwe na muthuri ũgwĩtwo Waweru wa Nyambura rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ mũthikĩrĩria reke tũrĩkĩrĩrie na gũkũririkania atĩ twĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca thaa igĩrĩ ĩkũingĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ithaa rĩa gũkorwo twĩ mbeca-inĩ no wende tũkunagĩrĩrie ciringi ngiri igana tũkuongongerere maũndũ maku magĩre ma investors nĩ mamenyaga mathaa ũrĩa makoragwo mahana na kwĩrĩkanaga mathaa nĩ mbeca sekondi ndagĩka ona mathaa nĩ gũthiĩ hatirĩ rĩngĩ mũthikĩrĩria rĩrĩ na ikinya rĩa gatatũ rĩa thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ kana nĩ shopping kana nĩ mĩcara kana nĩ renti kana nĩ internet ũrenda gũkorwo ũkĩrĩha kana nĩ thitima reke maũndũ maku makorwo makĩgacĩra oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 account nĩ kiugo inoro mũthenya wa ũmũthĩ harĩ mũndũ ũgũkorwo akĩrũmbũiyo na ciringi ngiri magana kana ciringi ngiri magana matano wetereire kĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 wĩna ciringi ngiri igana rĩmwe mũthikĩrĩria maũndũ maku nĩ megũcenjia wĩna ciringi ngiri magana matano ũngĩgũra bondi iria ciĩragwo cia thirikari ũngĩcikia biacara-inĩ nĩ igũgũciarĩra maciaro mega na nĩkĩo twakwĩra o rĩngĩ ũgũra voucher ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi igana rĩmwe we ũrĩ o harĩa ũrĩ tarĩ mũthuri ũgwĩtwo Francis Muthike kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ twamũnengereria ciringi ngiri igana rĩmwe na nĩekũhota gũkorwo agĩbanga wega na tũraugire o ũkĩrutaga wĩra waku no kũigĩrĩra rita rĩmwe ũgakorwo maũndũ maku magĩrĩte nĩ ũgũrĩte voucher ingĩra kwa M-Pesa namba nĩ 525241 account nĩ kiugo inoro mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbeca M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo inoro na amount nĩ ciringi igana rĩmwe arĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ 525241 account nĩ kiugo inoro good morning Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ na njĩra nguhĩ mbunge ya bũrũri hamwe na gĩikaro gĩa Senate ciĩrĩgĩrĩirwo gũcokereria mĩhang'o muthenya wa rũcio thutha wa ambunge na maseneta kũhurũka kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ harĩ rũtha rwa mweri wa Dithemba nĩ mĩhang'o iracokereria rĩrĩ gũgakorwo gũgĩtanywo kũgĩa na mwerekera kuma kũrĩ Speaker Moses Wetangula kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩrĩa rĩrĩga kũheana mwerekera rĩkiuga atĩ ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio nĩyo ĩrĩ na mbunge arĩa aingĩ gĩikaro-inĩ thengia ya macio mangĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩhanĩka nĩ mogarũrũku harĩ kamĩtĩ thuranĩre cia gĩikaro kĩa mbunge ya bũrũri hamwe na Senate na thiriti ya Rigathĩ wa Gachagua harĩa makoretwo
makoretwo makiruta mahitia thirikari ya Mugathe William Ruto nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa ũtongoria wa kamĩtĩ thuranĩre thĩinĩ wa mbunge cierĩ. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũrango ũrĩa ũtongoragia kamĩtĩ ĩgiĩ ũrĩmi haroiga ndarĩ na thĩna gũkorwo akĩeherio thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo, akiuga gũthiĩ na mbere kũrũgama na wendi wa mũingĩ. Kumunyore no igirwe kwa ambassador America ugete choices of consequences niketha utuike gitungatire kuro thogora uririba no undu ria mwega muno ni ndi athurirwo ni andu makirinya nikatha ngatuike chairman wa agriculture ona gukorwo ndi chairman wa agriculture ibinda riu ndi senator wa tamu ya mbere history no njugage ni ndakiri chairman wa agriculture ona kono nduto no ndengendia andu wa Kirinyaga ni undu wa giti aikorwo no nyendie andu aria mathurire ni undu wa giti gutina ngurani na aria maguragwo niketha meke uria thirikari ringirenda gwika na nikio ndingiuga muthenya wa muthi atiriri ni uboro wa ma ni turari na Ivasha na ndirigwe tumiario ni tukumunywo ithuwa niko twetereirwo kumunywo na niko tumikaru muno tutari amunye ko niko tungiruta rucio ri ithuwe tutena problem na gukorwo tukirutwo ite-ini no ithuwe turikaga ora wanje kwaretha either ni tukurutwo ite-ini kana twage kurutwo. Tũrongorerie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na o rĩngĩ Akenya nĩ morĩtio mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũthimagwo kaingĩ mũrimũ wa kansa nĩguo kana ndũkae gũkorwo ũgĩkũrĩra mwĩrĩ-inĩ. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mũingĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthagania mĩhang'o ya gũthima arwaru kana Akenya mũrimũ wa kansa matũũra-inĩ kũrĩa mwena wa Embu. Tũkũmenyithio makĩria nĩ mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu Anthony Ndwiga. Igwa kavinda ka miaka iri gikundi gitai gia kithirikari gia Kired Health na kiria gikoretwo kiambite magima make kaunti ya Embu niguo kuthima na gutetheria aria maina murimu wa kansa ukurwa makivota kwamukira urigitani wa murimu uyu. Brenda Kithaka ni munini wa director wa gikundi giki agitariria. In the last 2 years we have made significant strides both in Ishara sub-county but also in Embu County. We have a number of achievements as have been mentioned before in creating awareness. We have reached over 40,000 people with awareness messages. We have trained health workers in Embu County. We have vaccinated over 2,500 girls and we have screened over 1,500 women. Munini wa ngavana kaunti ya Embu Kenyua Mugo aigongona ria gukungura miaka iri ya gikundi giki kimaturari akikanyiria na kuria mwingi wa kaunti ya Embu gukoke yumirwa na kuthimwa niguo kwa makivota kumenya na kurigiteka murimu wa kansa. Kenyua arauga thirikari ya kaunti ya Embu ni kirite kio niguo kurigitwa kwa murimu wa kansa makibu na thibitari ya Ishara. Murimu ucio ukaga mwiri atia uthimagwo atia kana ni woite mundu kana mundu no vonaga nira ninge mwira ni murire andu wetu. Murimu ucio ta papilloma virus mundu akathimwa uteyorandiria kutherema kana gutembea mwiri kana kuongerereka gutie mundu ungikua. Murimu ucio twakuraga andu mboro menyekete. Sinjiro na uria ni kemurigitani munene ku kaunti ya Embu agitariria namba cia aria mamukite mautungata matiganite megie murimu wa kansa kumanige na gikundi gi 40,000 people and we have educated more than 40 we achieved reported by October 2020. We were to give vaccination to 2,500 girls with the outreaches and the way they come here. We have given 2,700 in the facility. Ikona iwa ugo gikundi gikiwa ndio gatethereria vitadene ya Ishara uko ikivota kwamukira masini na indirio shingi ishagutetheria kuthimwa kwa murimu wa kansa ya nyomba ya uciari makiria kuri atumia. During the IHOP they gave us reagents worth 900,000. Hiyo walitununulia ndio tulikuwa tunafanya naye test za IHOP. The test we did almost 4,000 tests that time. Na pia hata hizo mashine wamenunua hazikuwa kwa scope yao. It was not in their scope. Ngeripotera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Nĩ ngatho Ndwiga. Tũkũmũrĩka rĩngĩ horo ũngĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari igacĩrithĩtie mongororio ĩkĩĩtana na ene kiriniki marenda gũcenjia maũthĩ mao na muoroto wa gwĩthakaria. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni wa Mũriũki aroiga kiriniki 3 nĩ ihotometio kũruta wĩra harĩ 26 iria irĩkĩtie gũthũrimwo nginyagia rĩu. Aroiga ona kũrĩ ũguo salon ingĩ makĩria maigana rĩmwe nacio nĩ ithuthurĩtio igĩkwĩrwo gũkorwo ikĩendia indo cia ũthaka itakinyanĩirie ikĩro. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Gĩtuto Njũkĩ-inĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga akĩenda mũingĩ wĩhũge kumana na indo cia magendo iria makoretwo makĩenderio. Andũ nĩ mendire ndũĩ
uthaka muno marathi nginya magachonga chongwa guku kungu gukaingibua kungi gugeka atia gukanyibanyibua riu maundu aya ni njui monekaga Nairobi no ni nika monekete Nairobi no Kenya nikamokite aba Gituto riu tukameraga atiriri andu aya maravingura nyamu ino cia gucocora andu ni matige kuthinja andu ti uboro ama tutige kuraga eritu maitu muno na anake makithi kwenda kugia na uthaka mwingi makiria buria Ngai akumbire ni twitikire tegu tutige kwambiriria kwoguo ciana icu cianyu no ciana cianyu tegu maumire guku Gituto mekaraga Nairobi mumabonere mukimeraga atiriri matige kuthi kliniki icu ciana kuu icocorone iria marathi guconga congwa nacio magakwirira kuu ti sawa sawa tondu ati tutithikite mundu abai tikumaanisha kungi gutirathi kwoguo nitukuria na gitio ona andu acu maravingura biacara ta icu ni matige gutuvingurira ni cia gututhukia na gutwika maundu moru. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega ni tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa 3 rucini tuguthie riu kuria thogori-ini na no tukuingira ndonyo-ini tugitongorio ni Jathani Kamau hamwe na Weru wa Mwangi njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugania igoti KRA Januari ya mwaka uyu nirurandikithirie rekodi njeru ya mbeca nyingi iria maroganirie kuma ciringi bilioni 74.4 nginya ciringi bilioni 82.55. Mbeca ici ciongereire kigina KRA yoganitie nuthu ya mwaka uyu wa kigina wa 2024-2025 kwambatira na gicunjĩ kia 27 kuma 4.8 harĩ igana. Kwambatira kwa mbeca ici kumanite na mitatara ya KRA kuwacirithia guthorima na kuhetũkia indo mihaka-ini matekuoya ihinda iraya. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Opportunity International nĩ marugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa ũrĩmi wa ukinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo Artificial Intelligence AI. Mũbango ũcio wa AI ũtanyĩtwo gũthomithia arĩmi a gĩkĩro kĩnini makĩria ma 1,000 ũrĩa marĩrĩmaga waru ciao. Kũhetũkĩra mũtambo ũcio marĩa mũkagĩra ndũmĩrĩri cia ũcenjia wa rĩera, ũtheri wa thumu wa mĩmera, ndawa hamwe na mathogora thoko-inĩ, ndũmĩrĩri iria marĩa mũkagĩra kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ SMS na WhatsApp line ya Safaricom mũbango-inĩ wa DigiFarm. Mũrũgamĩrĩri wa DigiFarm kuma kambuni ya Safaricom Sema Kohil augĩte mũtambo ũcio wa AI nĩ ũrĩteithagia arĩmi kwamũkagĩra ndũmĩrĩri cia kwĩhokeka cia kũgacĩrithia ũrĩmi wao. One of the biggest challenges that farmers have today, right, is getting access to the right information at the right time. So when you look at questions like what do I plant, when do I plant it, weather advisory, the traditional way of accessing that information has been through extension agents, friends and family, but the source of that information isn't always verifiable. So really what we're able to do with an AI bot is bring that technology directly to the farmer. Na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM.
amukira ndithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na maya nimo tukuhaririirie metha-ini ya mathogora ndunyu-ini. Tukwanjiriria thoko-ini ya Kabathi gicigo-ini kia mbunge gia Subukia, mwandiki witũ Robert Wamaina agitumurikira uria mathogora ma indo ngũrani maregariũra thoko-ini iyo. Thoko-ini ya mukira-ini wa barabara umite na ikuru kuingira tauni-ini ya Kabathi ndirarugamira kibanda-ini kia nyina wa Mĩrĩ wa Sara na kuria thoko-ini ino ibemba-ine mwekiria mwena-ini wigie matunda makorobia muthemba wa Hass na Fuete haha marendio ciringi 20 harĩ itunda rimwe. Ndũma kuma cieni-ini cia Kabathi na Subukia nĩ ciringi 100 harĩ ndũma ithatu. Kĩmera nĩ kĩa Ndaramithi kana drums na itunĩhĩte o wega na kamũkebe ka gramu 100 nĩ ciringi 50. Irigũ rĩa kũruga ngoro ĩmwe nĩ ciringi 500 nayo ngwacĩ nĩ ciringi 100 harĩ karundo ka ngwacĩ ithatu. Atumia nĩo aingĩ thoko-inĩ ĩno ya Kabathi mukira-inĩ wa barabara na ũguo matiriganĩirwo riko nĩrĩendaga nyanya nĩ ũndũ wa mũcamo wa irio na gũkũ maraciendia gacuku kamwe ga kilo 2 ciringi 200. Waru irebe rĩmwe rĩrĩa inini nĩ ciringi 700 na tũkũhinga na irenge amũrĩrauma ciringi 150 tu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mathogora ndũnyũ-inĩ kuma Kabathi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na muthia tutirihire thoko-ini ya Ngong Kajiado ya Rũgongo kuria nyanya kireti imwe rendio ciringi 12,000, gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 70, hoho kilo nĩ ciringi 50, waru ikonia nĩ ciringi 3,800, minji kilo cikendio ciringi 80, nacio karati kilo 70 cikendio ciringi 4,000. Nĩ riboti ya mwandiki witũ Wacuka wa Kiarie. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ gĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person you refer. Refer on repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mazee, this Valentine, lazima ajue yeye ni mpoa wangu. Nimpelekea romantic dinner hivi, movie, date night hivi, magift, chopper ride. Unacheki, tukimaliza, lazima agive. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better. Uki hit the highest multiplier of the week, una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Hey. Tukwiraga we niwe wahotana ciringi 100,000. Gaye. Muthenya wa umuthi tukiambiriria Jumatatu. Na ningugeretie. Ukugeretie ta thaa cigana? Ngugeretie 6 about. 603. Very good. Congratulations. No gitinde wega. No gwari na murata wakwa roba. Tareke twarie nake. Aro. Kuhana atia muthuri? Atiko. We witagwo u? Njĩtagwo Mũirũrĩ Hunja. Mũirũrĩ Hunja. Na nĩngeragia mbeca ĩyo. O mũthenya nĩngoragwo ngĩgeria. Thiĩ na mbere na kũgeria wahota gũkorwo nĩwe. Atũmĩra nake wa bata kwa David Ravan. Very good. Mũgĩtinde wega. Hello. Nĩtwake na to. Nĩ ciama nĩtwona nĩ ciama. Nĩ ciaingĩra nĩ wonio message? Nĩndonio message nĩ ciaingĩra. Very good. Aya. Gitinde wega brother. Icio nĩ ciaingĩra nĩ confirm. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũhu. Inoro. We mwega? Kikwega. Ndĩracaria mũndũ ũgwĩtwo rĩ. Henry. Henry wĩtagwo Henry ũ? Henry Dishongata. Dishongata. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Gacoire Kagwe. Kagwe gacoire. No ndĩ mũciĩ. Haria na nyokabi wakate haha. Ithuĩ tuoka kuma kwa Inoro. Gwĩ mwega? Nao no ndiraigua wega. Pole nĩkũ kũragũthĩnia baba witũ? Nĩ maitho. Makoretwo na thĩna.
riu tuoka nigetha ona ithuĩ tũgĩteme itemi tũhote gũgũtwara ona ithuĩ thibitarĩ ũkĩrorwo piũ wone cia thibitarĩ ona nigetha ndũkae kwĩgia ũkĩũrio kũrĩhĩrwo thibitarĩ no mwathani agocwo akumio Jesu tũrĩhe thibitarĩ tũcoke tũtigie cia gũka cia matunda na tũke tũgũtigĩrie nginyagia cia kwambĩrĩria wako nĩ kagombe ũgũkĩgũra baba witũ wambie kũrĩithia mũno nĩguo ingĩamba gũthondekwo maitho makĩagĩre getha hote gũkĩrĩa tondũ marakĩndura mũno ole we amba ũthiĩ thibitarĩ na ũgĩtinde wega na Ngai akũrathime mũno. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu Inoro nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 17 nĩ kiumia kĩerũ twambĩrĩria na tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikaire tũkwamba kũnyita ũgeni Benjamin Wangari na nĩnjethanaga na mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura na tondũ Benjamin arĩkĩtie gwĩkinyia Benja. Good morning. Good morning, and how are you? Very well. Nina nĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mena mũnyaka nĩguo ndĩraigua ndĩna muoyo ũyũ ndiramenya nĩkĩ ndaigua kĩũndũ oro ũguo ngaigua wega nĩ ũcokete wĩ thĩ mũno nĩ ũkũrikana na kiumia kĩngĩ gĩthiru rĩ nĩ warĩ we na maiwigwi mũndũ no switi kana harĩ kamũndũ ndikwenda kũria ũguo tondũ twĩ ndũgũ na switi ndikaiguĩke ta ndĩrakenerera switi gwake gũkĩhana ta kũngĩhagũka hihi no ũguo nĩ rĩrĩa wataũkĩrwo nĩ maũndũ ũkamenya atĩrĩrĩ ti andũ othe makenagio nĩwe nĩguo na ndũngĩka that is true nwanyita rĩu rĩ kũrakara na gũkena rĩ nĩ choice nĩ choice no rĩu rĩ no wĩkore ũkenete na no wende gũikara ũkenete gwĩkora ũkenete ti choice yaku no gũikara ũkenete nĩ choice no wĩkore marakara-inĩ ta mũndũ-inĩ no wĩtue ũrĩa ũkwenda amu kũgũa ũkagĩa ndoro rĩ ona kwĩna mbura rĩ ndwagĩrĩirwo gũthĩnĩka ũkĩra wĩhure umagara ndũngĩtũra ndoro-inĩ na harĩ maũndũ mamwe mahanĩkaga ta rĩu inyuĩ mũhĩrĩga wa Sarah rĩ mũngĩgũa mandũngĩhota gũthiĩ no nĩ na Jeff nĩtũgũka ona mũminjĩirio mario nĩtũgũka gũkũ niĩ nĩngũtinda ngĩrora gũthĩnĩka rĩu rĩ nĩho tũrauga ũhoro wa choice ya maũndũ marĩa mekuo maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩtuĩra na nĩguo njĩraga rĩrĩa ndĩrera andũ ũhoro wa Rembesha maũndũ marĩa ũrenda wĩtuĩre rĩ ũtangĩtua wĩrongoreirie wega handũ ha gwĩtua wĩnyihĩirie maũndũ ũngĩthiĩ kũndũ kũria wĩra rĩ wĩtio wĩrwo ũkwenda mũcara ũigana atĩa tiga gũthĩnĩka akorwo we weka mathabu maku ũrona wagĩrĩirwo kũrĩhwo 800 kana 1.2 rĩ mere 1.2 mamenya ũrĩa megwĩka nawe amu ũngĩmera ciringi 5 no cio megũkũne hatirĩ ũndũ ũngĩkarĩbuca mũtingĩagiu atĩ ũrĩa megũkuongerera no ciria 1.2 no mũagiu hanini ũgĩikũrũka thĩ bas mũthikĩrĩria Wangari nĩ akwĩra matua nĩ maku nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 ithaa rĩrĩa thaa igĩrĩ tũkĩrĩrĩkia ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengeria ciringi 1,100 amũkĩra ciringi 1,100 kwa Rembesha Maisha nambari 525241 account name nĩ Kigo-ino reke tũgeithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Wawerũ, good morning sir. witũ gũtirĩ na ũru ona gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ ndarahũrwo nĩ riũa rĩa rware na ndĩraigua rĩ rĩega mũno ngũbangĩte kũmũgeithia wakĩa na wakĩa maitũ ndariganĩrwo ũrĩa ndĩrabundithĩtio ndarigũka na nyoki nĩwe wĩragwo wakĩa wa ndarigũka nĩwe wĩragwo wanyua ndariganĩrwo ndauga reke tũtĩmwĩre good morning gũkũ nĩ kwega kĩrĩma nĩ kĩrarĩ irio rĩu tũtereire kuona kana kĩrĩma nĩ gĩgũcokia na kana nĩ gĩkũrũmĩrĩra mwerekero ũrĩa kĩraheirwo reke tweterere tuone no hihi na njĩra nguhĩ mũno ta ndagĩka 2 rĩ no nyende ũtwĩre take home former deputy president aikarĩte tondũ nĩ tũretereire mũno ũrĩa egũtwĩra na arega nĩ ndĩiguire andũ mauga nĩ athomete ũteti wa Raila Odinga anarutithania wĩra na William Ruto na anarutithania wĩra na President Uhuru Kenyatta. Yes. Gwĩciria eka mathabu make thaa ici
angĩenda gũtuĩka mũrutwo wa Raila Odinga. Yes. Tondũ Raila Odinga athondekaga nyũmba yake akamĩgita wega ũguo atĩ thutha wa gĩthurano athurĩtwo na atathurĩtwo we nĩwe ũkoragwo arĩ kuga. Yes. Rĩu ngwĩciria Rigathĩ wa Gachagua kĩrĩa arenda nĩ gwĩthondeka ta Raila Odinga ũndũ atĩ moving forward gũtekũmakania ũrĩa moimĩrĩra ma gĩthurano marĩkoragwo matariĩ. Yes. Nĩ arĩkoragwo na uge ũcio ũkũmbwo wona gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩetĩkĩra kũmũihũra atongoria arĩa Rigathĩ wa Gachagua ekũmathĩrĩria na kĩama kĩrĩa kĩerũ egũthondeka. Ngwĩciria kahinda-inĩ gaka etĩkĩtie ũteti wa Raila Odinga nĩguo ũkoragwo ũrĩ na umithio kũrĩ andũ arĩa marũgamĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa gĩkĩro kĩa Raila Odinga we mwenyewe. Ũguo ngwĩciria tũgĩthiĩ na haha mbere nĩ ũkuona ndĩrarutire hau atĩ kĩrĩma nĩ kĩeheretie thĩinĩ wa thirikari na Nyokabi oria kĩũria kĩhũthũ mũno rũcinĩ tondũ nĩ tweheretie thĩinĩ wa thirikari rĩ ũthii wa na mbere. Benjamin augaga atĩrĩrĩ twaga gwĩtia mbeca ici citũ rĩ ikarĩo nĩ tũtigakorwo na mũndũ wa kũũria kĩũria. Hihi rĩu tũgũikara nja wa thirikari oro ũguo tũtarĩ na ũndũ tũreka? Kĩũria kĩu kĩraringana na ũrĩa mũndũ aroria. Ũngĩũria mũndũ ũnyitaga mbaru thirikari arakwĩra atĩ thaa ici gũtirĩ na gĩtũmi gĩa kuma thirikari-inĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene nĩ aikaria gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ maraigua thirikari ĩyo. Are they feeling the government? Na gũfeel thirikari nĩ gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere kuona maũndũ magĩthiĩ na mbere. Hĩndĩ ya President Uhuru nĩ waigua thirikari nĩ wonaga barabara cigĩakwo nĩ wonaga maũndũ magĩthiĩ na mbere kũrĩa matũũra-inĩ. Ngwĩciria thirikari ya President William Ruto kĩrĩa kĩratũma andũ magerie ku identify kana kũigua ũrĩa Gachagua aroiga rĩ nĩ tondũ matiraigua thirikari matũũra-inĩ. Na ngwĩciria njĩra ĩmwe na ũngĩthikĩrĩria atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩria arĩa maranyita mbaru thirikari maraikara magĩcokagĩra president angĩtĩkĩra kũregeria guoko gwake mbeca tũrĩa tũnini tũronekana tũthiĩ gũkinyĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Atĩ niĩ wawerũ ngonaga barabara karĩa gaitũka harĩa Karanji nĩ gakwo no akona kũrĩa Camata thitima nĩ ciambia gũtambio awe ndũgeterere kĩndũ kwanyu nĩ gwakĩtwo mũno. Andũ arĩa matonete tabarĩra cia ũthii wa na mbere kwao manjia kuona cigĩkinyanĩrio hau nĩ mekũigua nĩ mekuga atĩrĩrĩ tũtikaume thirikari-inĩ. No ũrĩa maũndũ marĩ kahinda-inĩ gaka andũ matirona tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ rĩ hau nĩho andũ marageria kũigua ũrĩa Gachagua aroiga. Wangari ũhoro wĩgiĩ thirikari ũnjĩraga nĩ thirikari nĩ thirikari na nĩtwerirwo nĩ mũtigairĩ Gigi Kariuki gũtirĩ thirikari ya mũgoma. No rĩu rĩ ndĩna kĩũria ndathikĩrĩria former deputy president rĩ araugire atĩ ye gũtũmenithia kũrĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ararĩ Western arauga ũrĩa araugire ararĩ kũrĩa North Eastern arauga ũrĩa araugire nĩ tũrenda kũhũrithio nĩ president ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo a symbol of national unity. Iyo nĩyo mĩario ĩrĩa former deputy president aragwetire na aramĩona ta ũrĩa ndamĩonire deputy president rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Dan Wanyama aririe mĩario Dan Wanyama aririe mbere ya president rĩ ciarĩ mĩega tondũ augire ndũgatinde ũgĩthĩnĩka nĩ tũkũmaiga gacigĩrĩra twehere. Iyo ndiarĩ mĩario mĩega. No rĩu rĩ kũringana na Kenya ya ũmũthĩ rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota thaa ici gũtũ kũiga o rũrĩrĩ ruothe keheri-inĩ na atiganire nao. Na no nyende njeherie a Kenya aitũ makĩria arĩa maragia rũthiomi rũrũ ũhoro wĩgimaine na gweterera president oke ahingie maũndũ. Mũndũ ahota kwaga kũnyita reke ngũthaũthaũrĩre gatiba ga 2010 rĩ karoiga atĩrĩrĩ twĩna counties na hatirĩ ũndũ mũndũ angĩhota kweheria. Na ũhoro wa ũgai wa mbeca rĩ ũragaywo makaunti
riu kwagirwo gukorwo andu makiuria atiriri mbia iragayo atia thaici kwina uhoro wa ugai urariririo ni Senate hau niho ma senators aria maimite kuria tumite ri gikuyu-ini ri magirirwo kurugama na maiguike makeririo horo ugai uria county itangihinyiririka tondu korwo ni ta tene hindi ya Moi na ninguraga kaingi ri mwamenanagia uteti ri waiguo heho-ini ri ona maendeleo ni meka atia ni mathira no umuthi uyu bia cia county no nginya igayo hatiri undu ungi uguo twagirwo kumenya haria twaragio ri one man one vote one shilling na aria mena mugunda mwarie ri ona ori marore mekwenda iyo ni getha kuiguithanio uguo na njira nguhi ni no njire andu aitu atiriri ndiui gatiba ga 2010 gokite kunyihia thina wa giturwa kia wathani unyihanyie tondu giturwa kiu kia wathani handu ha gikorwo gi national symbol of unity ri gikoragwo kiri national symbol of mugate no wanyita riu ri hau ni harehaga thina aria magayaga mbeca ri nima mbeca igayagirwo ku igayagirwo kuria bunge kuria bunge ri icigo cia ubunge ri ni irugamirirwo nikuo gwagirwo gukorwo na ndereti hiu egie ugai tukaiguira kuu no mbeca iria ciakuagwo ni Daniel Moi ri na noe wakua Kibaki ndanacikua Uhuru ndanakua ndirenda gwitikia Dr. William Samuel Arap Ruto ndirenda gwitikia ati ni akuaga tigo iria rathire nacio haria Mumias ndiwecire na ena ingi akuaga tondu mbeca icio cia hende ithe wa Jimmy Mutigaire na akome horo oririo indo acerete kundu akiuga na hiyo ni kama haiko kwa budget itasubiri tondu ndari uguo andu aitu ni no njuge atiriri tutiagirwo ni kumaka ati gutire maendeleo tondu makaunti maitu ni twagirwo turugame na turie governor ciuria twagite gukorwo tugika undu munaniki taru ndirai na muthuri ugwitwo Dr. Irungu Waka gukorwo makaunti maria mangi mbeca ni ciongererekaga igathie mihuko engi tondu arauga ndongereire magoti no kuma rira ingiria kuria makiungania 400 500 marongania 800 marongania 1.2 riu arongoria mongania 1.5 Laikipia niwe uteithitie Laikipia hindi akwari na mundu gwitwo Nditwa Muriithi ni ateithitie mundu gwitwo Gladys Wanga Homa Bay ni ateithitie Irungu wa Kang'ata ona ndreciria Kiambu ni taguthaguthukite kuo aturire atirihire turigite kumwita hana nyokavi yu kana wari kuo aturire marima maria makoragwo county ma kuhorokera bia nimo maingi mangithingo wa mbere akiuga gutiri transaction yagire ni gukorwo igikwo na bia cash ni mugunda urari hariti ni thoko ni kware ni parking ciothe cikaigira ki twakionire sonko athiete haha atari aramenya uria iriagwo to nake ni amecokiria akimenya agikira ri athiete akara mundu ni kigi wigite hau akora milioni 7 niki itaratwarwo ukiria ni ta kuhingirwo no ti hau itiari itonye uguo ri na njira nguhi ri ni oigure Margaret Nyakango ri ni murori muno na nyanyabara wa mbeca muhuthirire wa mbeca thiini wa matura aroigiria atiriri transaction ici itaragera thiini wa Misiri irahuthira bilioni 15.8 uguo ni almost 16 billion iria makaunti maroiga matire na mbeca cia kuhuthira gukuria bururi wao na kuriha aruti a wira marahuthira kuriha andu metirwo ni Magufuli wafanya kazi hewa no njurie kiuria ngoretwo ngiuria na njira nene muno na ndire ndirona mundu wa kunjukeria a Kenya acio twaragiria muingi u turatetera uyu ratuma warie wina marakara maingi uguo ri ni mataukagwo ni ati riu mwathanire witu ni wacenjirie to tuture turorete kuri gutota riu ono ngiuria maitu kuria gicagi undu ria megukwira ni marutiro rire rigathe no guo niguo turenda kumenya matiri marecirie to na riu maruga gutiri uthii wa na mbere to ni twariganirwo ati maundu maya mothe ni twarehire tukigia mundu witagwo MCA tukigia governor tukiria Wangari mwina mundu gwitwo Waweru hold on the reciria riu ria mutumia gwitwo Nyokavi kana muingi ni ukoragwo ugicirio ndungi tutore mundu ajete tiga kumaka ke tuikare nja wa thirikari twivange
sawa thai thatu itigarite ndagika 27 tugicokereria Waweru hold hau tucokie kiuria kiu kia Wangari thaa ithatu itigite ndagika 27 na ithue mbeca twinacio ni ugurite voucher gikorwo ndugurite voucher no kwigurira voucher nitugukorwo twina muhotani ungi ithaini riria thaa 2 tukiritiriha oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 uinukira kimajika kiu ino ni agia mucamo muno ino ni yogati ya Daramia iria urenderio na thogora mubashirire dukaini we hau hakuhi nawe Riu wina ciringi 9,950 wina mweke mwega wa guthurimwo mirimu ta kwa ica thakame cukari na kansa thibitari ni o wothe wa Aga Khan University Hospital. Citizen Duka, the home of discount. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Citizen Duka, the home of discount. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Igoro no irashina mohu. Hello? Hello. Joseph. Wi mwega rucini? Mwega muno. Njitagwo Jeff Kuria. Turakuhura na nyoka vikuma kwa Inoro tageithia muthuri. Joseph, good morning. Good morning. Twakiuka twagukora wi mwena uriku? Ina huku kuluwetagwo Kitini. Kitini. Inoro ni stesheni yako ya maisha. Igoro no irashina mohu. Arĩ thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka 25 nĩ ndũmĩrĩri tũrakorwo tũkĩrora ya former deputy president na maũndũ marĩa arakĩaririe mũthenya wa ira na kiugo gĩa kũgweta wa thirikari na hau niho nyokabi orĩria kĩũria kĩrĩa Benjamin Wangari ekuoya ndagĩka cigana na acokie nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nyokabi nĩ oria kĩũria kĩega mũno na ngwĩhoka arĩa mathikĩrĩirie Inoro nĩ megũtaũkwo. Andũ aitũ nĩ maregire kũhĩmbĩria thirikari cia matũra. Matirĩ maigua ũritũ ũcio na thengia yake ya maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkwo. No na thengia wa mbeca iria ciothe iratuĩka turenda bilioni 400. Maũndũ macio mamenyagwo no andũ erĩ. MCA na governor. Haya. Ni ũndũ wa kĩrĩa kĩroneka hau. Andũ aitũ nĩ maregirwo kwerwo barabara ĩkĩrwo maramu rĩ ĩkĩragwo tĩri na niho maragera na matingĩaria tondũ maugaga haya nĩwona thirikari ici twerirwo cia kĩrĩa cia kaunti nĩwona kĩrĩa maraka maka kĩrathi na nĩo maraka kĩrathi ha mationaga tarĩ mbeca ciao cia igoti nao rĩ nĩ kwagire mũndũ ũngĩteithia kũmahe gĩthomo na kĩrĩa tũmaheaga haha Inoro-inĩ rĩ nĩ ta matanyitaga na twaragia na rũthiomi maraigua korwo andũ no mataũkwo thirikari cia kaunti nĩ kĩrĩ rĩu twĩna mĩaka 12 na nuthu mbeca iria ithiĩte matũra-inĩ rĩ nĩ mabilioni ma mbeca andũ aitũ no nginyagia ndiũĩ kana nĩ gũgĩkomba kana tũgũcaria mũndũ atũrĩhe ta Inoro tũthiũrũrũke matũra tũkĩraga andũ ũhoro wa thirikari cia matũra tũrĩhwo tũrĩ andũ ũhoro wa thirikari cia matũra na bata wacio nĩgetha andũ mahĩmbĩrie nĩgetha mamenye mbeca ici nĩ ciao ũngĩkĩrora tarĩ urĩ ũmenya andũ nĩ marigagwo rĩ ambunge rĩ nĩ maregire na CDF na itagwo National NGCDF nĩũĩ kũringana na gatiba hatirĩ handũ yũkagĩra nĩ watho mathondekaga nĩkĩ ti mateithie mũingĩ
NGCDF yathirire bata wayo riria gatiba yokire gukanio mbeca thirikari cia matura na thirikari nene no tondu ambunge ni mendaga mono mahana ni kuhuthira niko ngwendaga niko nguna taguga gakai na makirwo atiriri nigetha metikeri maikare nayo ati gutiri ndungi mangika tigo horo wa national security na thukuru githomo security niki cibo makira cibo na borithi abake borithi police post ni marekia NGCDF milioni igana ri kindu 140 million make kirathi kimwe gya ciringi milioni na kindu kiria kiagirwo kuma 800 icio na basari na njugaga atiriri na aria maheagwo basari ni maigua ngiuga uru andu aitu mangiteithio ri kwicariria to ni amathi a Kenya ri matingibatara basari no mahote ni ndathomithio na mahua ma Beniko maitu ndathia gwetha basari gutiari na ko ni kwaritia mukinyagira bese ba iria turigite kurumirwo ni arama hindi akorire andu akimoria ka ni wira magaga makare raini matire maritira ini ngoja wazumui riuri ogwo abunge maregaga na NGCDF mahurwo ni igoti magathi magathondeka kawatho kanarua nigetha maikare na mbeca icio no menye makoragwo mari patrons ti committee no nio moigaga ogwo undu uria wa bata twagirwo gwikari ni tumenye tariwo ngithii urie aikari a kiharo ri umuria atiriri kuhana ate kwa ndiri nyoro magiuga atiriri matithomete horo wa kuria ndiri nyoro rutaga mbeca marono irathi njega ihana academy makaiga mundu nege mundu ni nyoro ni nyoro ni uri ekite kauga atiriri kuru NGCDF ino yahana ta kuuri kundu guothe ri no njigwe wega na riria ndumaga ta ukuma tweriro ni muthuri wetagwo Jonyaga tuthathuranite 2013 andu aria makathura gavana mukigu kana kirimu amutire kirimu magaturaga mariraga noguo niguo kuri umuthi uyu tutiagirwo gukora kurora giturwa gia president atena mbeca oka nacio amu onake atwaraga maendekithia make bunge nigetha itikirike ithe tutiraguithirie finance bill na Gen Z korwa kiri na mbeca ciake ndangĩaikaria nacio hau very good Waweru Jeff yes ngoragwo na kawoni gatiganite hanini naka Benjamin tondu nie ngoragwo njitikitie andu aitu ni moe wira wa o mutongoria riu riria engineer kwagia giko tondu Simon kure ni araturite kwina ibuba cia giko town ni engineer andu acio matinathie kwira MP wao mehereirie giko marakuithia murigo atongoria aria magireire MCA wao na gavana wao andu aria matakoragwo mataukirwo mawira mao Kenya ino ni atongoria aitu uthia ugakora mutongoria ni aingireire wira woyu uyu nake ni aingireire wira woyu so mwico-ini wa uhoro muingi uthiaga mwena-ini wa mutongoria uria uronekana ta araruta wira riu no ngithii kwanyu Gikuyu Jeffrey barabara nĩ mani ciakĩtwo mũno iria nginya iria ciagĩrĩire gwakwo nĩ gavana ũguo mũthia-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũronekana arutĩte wĩra rĩ githĩ tiwe ũgakua ngoga nĩguo hau nĩho atongoria aitũ mateagĩra andũ aitũ meciria wĩra wa thitima nĩ tũĩ nĩ wao no mutongoria uria urona ta ngihota maundu maria arona no mamukuhiririe hari muingi nimo ahanyukagia nikionaga rimwe nona magavana marathi kuguciria andu thitima ukona abunge magithie gwaka irathi cia nathari kuri abunge mathia kwe ciana cia nathari ucuru tondu ni uramenya gatabarira kau ri nikugego kuiguithania na muingi riu muingi ugakigwa mwena wake indikirona nginya magavana makirega na basari ni parerwo uyiya wakwa basari no tianyu no makarega nai ndirakwira umuthi ona tungiona basari yo gima wa mwiri abunge atongoria itothe mangihanyuka kuu uguo andu aria marabatara githomo gio tongoria na wira uria magirire kuruta ni atongoria aitu na makaheagwo refresher o thutha wa mieri 3 nigetha mutongoria akamenya raini yake no raini yake nino na ndirakwira atiriri tukoragwo na ballot ya atongoria 6
o mutongoria angirumirira raini yake ndirakwira tutingi ona ithuĩ tũngĩthuranaga ũgathiĩ ũkahũmũka mĩaka ĩtano wonaga maũndũ magĩthiĩ na mbere ũrĩa magĩrĩire ũguo atongoria aitũ mamenye mũndũ raini yake nĩ ĩrĩkũ nĩ tũgũthiĩ na mbere wega. Very good. Twambe tuikirie hanini muthikiriria tugicokereria tuke tukirikirie ndereti ya muthenya wa umuthi. No gwatuika ona ithuĩ twina thina ona atongoria mena thina. Ni collective responsibility. Na rĩu ithuĩ twĩna thĩna na githĩ na watongoria itũ mationa kanya ga gũtuĩka atĩ rĩu nĩ hĩndĩ megũkĩria indo cia mũingĩ matarĩ mũria gũtarĩ igoti magatwarwo matuĩrwo na matuĩke nĩ merwo macokie indo cia mũingĩ. Nĩ kũrĩa hatarĩ gũcoka na thutha nĩ ũraigua 15 point almost 16 billion kũrĩa kwa EACC nĩmeregete gũtwĩra ũhoro wa 6 point na nĩ tũreretwo rĩu ona atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩu maingĩra nĩ kũrĩ na magavana matangĩhota ku account for 6.3 billion. Ndonire mũndũ wĩtagwo Barchok nĩ aragĩrĩtwo na andũ arĩa akũra kwa EACC akĩrwo horo wĩgiĩ mbeca na kĩ na ndiũ kana nĩũramenyire Wangari report iyo yarutĩtwo yaugaga atĩrĩrĩ matirendaga aingĩ matirenda kũgerera kũhĩtũkĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tiyo ya IFMIS marenda kũgerera na gũkũ makaihũragia na maratathi na maratathi ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ moĩ atĩ mangĩgerera kamũtambo-inĩ karĩa rĩ nĩ magaturĩcwo kahora makorwo harĩa harĩho. Anyway, thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 15 ndagĩka ici 15 ũrĩ o handũ hega mũthikĩrĩria ciare mbeca no tũgũkũhe nĩ tũgũkũringĩrĩria njĩtagwo ng'ania wa ng'ania ndigeragia nĩ ngeragia rĩu we nĩwe ũgũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici we ũgeragia wĩ handũ hega ha gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici we ũtageragia ndũrĩ handũ hega mũno tondũ ũngĩgeria nĩguo ũngĩhota gũkorwo ũkĩonekana kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Kũgeria njĩra nĩ hũthũ mũno ũkuoya thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo inoro amount nĩ ciringi 100 wĩna mbeca. Nĩ thaa 2 kana thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 15. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Cihanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ athirĩti ya mũgathe Ruto kũnyũrũria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ Rigathĩ kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩma Kenya kũgacĩrithia kambĩini cia kwendekithia Raila mbere ya ithurano cia kanjũ ya ũrũmwe wa Afrika Jumamothi ĩno na Akenya kũhinyĩrĩrio mathimagwo mũrimũ wa kansa mahinda kwa mahinda. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia oda itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kuhũthĩka. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatũ kana tũtigarĩtio ndagĩka 15 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na nĩtwacokereria Wanyambura wĩ mwena ũcio wa Nyĩrĩ ndiũ kana nĩ muonete president na ndona nginya ũmũthĩ ngathĩti ya Standard ĩmũcogothete. President nĩ ararakara mĩario arakara nĩ araria mĩario tũraigua nginya tũkarara kũigenye ĩratuĩka kũringana na ataramu arĩa maroraga ona mĩarĩrie atĩ it is not presidential talk. Nĩ ĩrora no na gĩkĩro kĩa wathani no ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa president akĩrĩ mũndũ no rĩu he office ũheagwo ta rĩu Benjamin rĩ ndũkarakare ti ndũkarakare ũngĩrakara rĩ you should carry yourself in a manner ndũkae kwagithia office ĩyo gĩtĩo nĩ tondũ atĩ wewe ndũrĩ mũndũ nĩ tondũ wa the power na office ĩyo na gĩtĩo kĩrĩa ĩhetwo. Wanyambura andũ arĩa moĩ president rĩ marauga ithuĩ tũramaka twetanire shetani na gũkũ Turukana rĩ tũkĩmaka andũ magĩtũria mũramaka nĩkĩ na nĩguo aragia gĩbakĩ he hĩndĩ etĩte ndereba wake kubabu tũkĩrwo aya onake noguo aragia ũguo
ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaka but bottom line no nginya twĩrũrie tondũ ndũngĩgĩũkĩra rũcinĩ rũmwe warie ciugo iria president aroiga nĩkĩ kĩramũtindĩkĩrĩria nginya hau gwĩciria nĩ maũndũ ta rũndo wa mbere na niĩ njugaga kĩhoto mwanya na fitina mwanya President William Ruto oire matamu ma ũtongoria na agĩkora bũrũri wĩ handũ horu mũno kĩwonjoria gũtiarĩ na mbeca mũnini wa president ũrĩa wahagũrirwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ atenderirie narrative ĩyo kwa ihinda iraya mũno na ndigwĩciria nĩ tũrĩ twacoka harĩa twarĩ agĩcũngĩrĩrio akombe ngombo ciũkaga na mawatho na mĩtaratara mĩtaratara ĩyo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya ĩgĩtuĩka ya gũteanĩrio ũguo nginya harĩa tũrĩ kahinda-inĩ gaka tũrĩ no nyihu wa mbeca rĩu kĩũria kĩrĩa remetwo gũcokeria Akenya nĩ na tũbeca tũrĩa tũnini twĩ natuo rĩ tũrarega kũhũthĩrwo wega nĩkĩ hau nĩho maũndũ matarathiĩ wega wa kerĩ na ndĩraigua ũngĩthikĩrĩria andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie rĩ nĩ maroiga nĩ ararakwo mũno nĩ gũikara akĩringithanagio na Gĩbaki in fact andũ a hakuhĩ nake rĩ ona rĩu ndĩraigua nĩ mambĩrĩirie kuga ndagacoke kũgweterwo rĩtwa rĩu rĩngĩ kũringithanio na Gĩbaki rĩ gwĩciria nĩ kũramũraraka mũno no ngamũcokia thutha koiga atĩrĩrĩ nĩ tondũ nake rĩ hau niho ambatĩririe meciria ma Akenya akĩhoya kura rĩ erĩte Akenya ngamũrehera ũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ ũguo he matanya ma Akenya atahingĩtie nĩkĩo Akenya nao maramwĩra atĩrĩ tondũ hingĩtie gaka tũrona wĩ mũtongoria mũthemba ũyũ wa gatatũ nĩ tondũ maũndũ maingĩ maronekana ta mahĩngĩcanĩte nĩ araikara agĩthiaga na mbere na kwĩrĩra Akenya maũndũ Akenya makamwĩra atĩrĩrĩ he maũndũ ũtahingĩtie na maũndũ macio ũtahingĩtie rĩ wanjia gũtwĩrĩra mangĩ rĩ maya ũratwĩrĩra nĩ ma maheni nĩguo na ũmenye rĩu he kĩndũ gĩtagwo the woke culture Akenya nĩ kwĩmenya gũtaũkĩrwo nĩ hinya waku wĩ ta Mũkenya gũtaũkĩrwo atĩ mũndũ ũyũ nĩwe ũmwandĩkĩte Akenya magakorwo na ũcamba ũcio wa kuga atĩrĩrĩ horera mũthuri hau nĩ watũhenia ũmenye atongoria aya aitũ othe rĩ mareretwo ũtongoria-inĩ na kĩrathi-inĩ kĩa President Moi rĩrĩa mũtongoria atacokagĩrio rĩrĩa mũtongoria atarutagwo mahĩtia rĩu kahinda-inĩ gaka macemania na Akenya maramaruta mahĩtia nĩ mekũrarakwo na to president we mwenyewe si atongoria aya me matũra-inĩ ona he MCA ndĩrona gakĩruma andũ ngarigo rĩu we ũraruma andũ na wĩ MCA ndorore mũthuri kũhũthia MCA kũhũthia MCA nĩ kuga atĩ we nĩwe tũkuruhanaga nawe matũra-inĩ andũ magĩkũria ciũria rĩ tiga kũrarakwo ona nĩ kama president ararakwo tondũ wĩyokaga wanti na hoe we tũgĩtindania nawe gũkũ rĩ ndakũria kĩũria tiga kũndua marakara tiga kũkua na ũritũ njokeria kĩũria ũguo gwĩciria mũtukanio wa maũndũ macio mothe rĩ nĩmo mararakĩte president and moving forward gwĩciria president ũrĩa ũgoka thutha wa Uhuru Kenyatta angĩkorwo ndagakorwo wega nake iguithania na mũingĩ nake nĩ agakorwo na mahinda maritũ mũno gutongoria Kenya gukira mahinda maria President William Ruto enamo. Very good. Wangari marakara muthuri tocio akirakara uguo nginya ciana cikonaga ni murakaru tondu ngirora tuturite tugite America niyo kicicio kia utongoria na no uria Trump areka ona ndambite guthie bunge arandiko no kirore ngicaga kwa Democratic arehereirie nginya Obama security clearance andu ari othe arenda nginya Anthony Blinken minister wa maundu ma nanja uri rariho aramuhereria kuhereria uguo ni kuga ndurarumbuyo ni state ni kuringanaga na mundu President William Samoei Arap Ruto ni njugaga
niendete gwika wega bururi thina uria ingiona enaguo ri ni kwenda gwika maundu maingi rita rimwe na nä twerirwo nä Uhuru Muigai wa Kenya takiuga atiriri kuma thirikari ya mukoroni wira nduri wathira Kenya ona nduguthira na ithuĩ twĩ haha aca it is work in progress manyumba maria makagwo teneri matharagio Nairobi ino gwako mangi no igiteirwo ni museum mauga hey mutigatharie kau ni kare turirikanagia ici ingi ciothe imomoragwo gugakwe ngejeru uguo ri president maundu maria akoretwo agiciria ri ta universal health coverage yes ni kiundu kiega muno arongoririe guteithia a Kenya kiugima wa mwiri no uria kirakinyanirio ri kino tingiaru ohoro wa mathomo ri riciria ria keria riega kwagirithia help yoke mutaratara ungi maundu macio matiri marahinga riu andu makarakara ni maundu macio nake akarigwo atiri kamutarona maundu maria ndenda kumwikira inyuĩ niki muranjukirira oguo nyora muceri aro gaciana kirimu giki ndibu thubukire ni inyuĩ na gutiri undu murona mwega ukarigwo riu tutu wa mundu there wa mundu niki riu president ena gitumi gia kurakara to ni mundu no edi otoguo wairwo Nyambura a Kenya a miaka ya 90 na 80 hindi ya moiri matiru tio mekuo agikorwo ni turaragirio ni Gen Z na agakwira mami riu abo wehere ni ndiraria na riu tha ici ri tutimakumaga ngwiraga nie ndaroragwo na ritho ngamenya ni atia gwathie ka muthe ungikarwo na ritho nige gukuria wina thina na ritho ndukinyue ndawa tondu gati uyu guo no anyita tari kwina kihukanio gia ciana kugaiti kwenda thukuru ndikane mumenyete oguo kiho ira ndiramenya niki kiramarĩire no ne kundu mutaramu arore njugi atiriri ithuĩ ta a Kenya wa mbere ta tha ici tumenya ati githurano gitigitie miaka 2 na nuthu 2027 na gutiri mundu ungicenjia gutangiuka maundu mangi maria marehagwo ni kiundu oro uguo ri mutaratara witu ni ati mweri ni wenana 2027 juma ine ya keri ni tugeka ithurano uguo mundu wothe ungirakara ri ni arongoria marakara make hau kwa ihinda riri ri mundu ureciria tariu ni ndimwirite ha maita maingi no guo William ararakara no guo Akenya marakarite na marakara ni gatei ta imagine governor Guyo ararugamira ramwira atiriri hau akoro ndurara guku tondaigwa tutara guku na kuria kunginya urararire we watu guka hindi we ngia kondu karara kundu gikata uikare na Nairobi na akira andu gira kana ni atia akira andu kana ni atia ri ti andu ataramenya ni andu athagathagite ni megucokia kiurwimbo no anyita reu gatiriri ucio nangane nyarara wa ofisi ya munene ndaneka wega ona heka video kakarathirurukire akivanga tu maundu tu ndiroiga atiriri kai culture no ya andu kugiririo ni tuonire andu Limuru ni tuonire andu Homa Bay ni tuona riu andu na guku Isiolo Murang'a kaundu kau ri turarera ri na ndaugire ri turarera nyamu ndiani na niri turia ithuĩ tutangigaruruka tuone mwikire wa maundu wina kihoto nyoka bigia kurakara ona gia kuga ndukwenda mutongoria wio wina kihoto wina itumi ciaku na tonginya itura na ciakwa no tungienda gukothondeka bururi turumirire mutaratara mwega ungijitikiria nduga nigetha ngindire nigetha kaima andu acio ibadi acha yari ya kurora atiriri tondu ni muhaka-ini ri ari matigoke tondu kwao thirikari ni yaharaganire moe indo citu na indo citu ni kibande na indo citu ona ni passport tondu andu akuria ni mendete guthie muno mendete uguo na uguo vetting iyo ri ndari na mutaramu wa thirikari wa na hau kavera kanjira atiriri vetting iyo yakoragwo na under security na thuria itura na civo ino macivo matene matima akuraihu asa mario kou wa mwira kabi urenda kwendia mugunda thoguo nioi murwa mamaguo ri na ni amui tumana muroguo
riu maabitha acio ri mari hau gutiga kwa atiri o ni ndimuine uyu ni wake ni aheo kivandi o to rio no muthi utari ukihigi akwa kirathire kuya kivandi kirori atiri we wa muhiriga uriku gikanjira dadi sisi ni wa muhiriga gani no anyita maundu macia naga gucokia ndeko yuria uguo no iyo no vetting no riu kwa ihinda riri ni undu wote tiri ona nikio uraigwa tete ngi makiuga atiriri hihi nanga William aracokereria kiraheirwo uhoro uri atiriri yathondeketwo niki tariu haria Mandera ri urugamite mwena umwe ri no ukorwo Ethiopia na ukorwo Kenya na no ukorwo Somali na andu acio hau muhaka-ini ri ni mahanaine maragia ruthiomi rumwe mekaga maundu ni mahikanitie ona he muthuri ukunjira atiriri no hau tahugo Mandera ri no utonye ta kilomita 10 utaramenya kana ni utonyire kwene tondu ni hatire ndui hatikire rogiri ati rwanyina wa njuguna mwena uri ungi na mburi ciake uguo tuge atiriri marakara ni gatei no tumenye atiriri nigetha twihe na tuige bururi witu mbereri tumenye atiriri ithurano ni gya 2027 na kabeni ri thirikari ri itige na kabeni ehingie yahota gukorwo hinya uria marahuthira na kabeni ri no mahote gukinyania maundu mamwe no kwa ihinda riri marongoreirie kabeni ya 2027 na bururi wangane twarogirwo haya Waweru na secondition nini muno ukirikia ngirikia no kuga kindu kiria kingi ngwicira kigikorwo gikirakaria president ni hau Benjamin Ruto ni hindi arathoma na riake uria agagirie thirikari ya Uhuru Kenyatta riria kwina riera riote tiugo ndagitari bayara aturire gutire wira urutikaga indi ni kugwa aragwa mutego-ini wa ang'ethanĩria andu aria marang'ethanĩra nake ngiheo kanya ga kumutara na ndiu kana nginyitie at least dina digiri igire ngwiciria no ngikinyie handu ha kumwariria augire nona agikirira Rigathi wa Gachagua na batuni yake mieri 3 ehingire thingira wa iregi auge wira wakwa ni gutungatira a Kenya ndikwaria igucokeria mundu ndirakwira Rigathi angithira na tembea mangihorokera na mieri iyo 3 roya kiria kimakaga ni riri ni aria magacokia president not just any other person president agacokia na agacokia kiumia kigima au neho president iga ngire kina kaundu gaka ga vetting tondu ni ona kono mwakire gwicirio nake thirikari ni agire gutwira ma vetting ndekagwo o mwena uria wa northeastern vetting ikagwo mihaka-ini iria yothe Kenya ikiro nicio cikoragwo cirĩ tofauti no vetting mekagwo mĩhaka-inĩ ya Kenya na given andũ rũrĩrĩ rwa Somali kaingĩ nĩ makoragwo Ethiopia nĩ aingĩ mũno na nĩ mahananaga to thura nginya marĩtwa ũiguaga ũyũ etagwo Hussein Mohammed ũcio ũngĩ etagwo Mohammed Hussein you know na vetting nĩ ya bata nĩ ya kũgacĩrithia ũgitĩri ĩkũregeria mawatho rĩ mangĩregerio na njĩra ĩtegũcompromise ũgitĩri nitugukorwo tumayukitie ta a Kenya onao ngithaniria kuria Nyeri antwacokia ngatho asante sana thank you Waweru wa Nyambura na Benjamin Wangari ndakendage ningi muno ni agikisi mundu ni ngwenda kumurikania yo ni biario kai kaita betukijie hau ari the tuneka hitukia ya ndumiriri ya hwaĩ ĩrĩa ĩraheanirwo nĩ Rigathi kũrĩ mũingĩ wa kĩrĩma Kenya nĩ gacĩrithĩtie kambĩini ĩkĩendekithia Odinga nyĩrĩirio magathimagwo mũrimũ wa kansa mahinda kwa mahinda nĩguo ndũkae gũkũrĩra mwĩrĩ-inĩ. Rucinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ marĩa tũrakũrehere ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere kwerekera
Mugathe William Ruto ũrĩa warĩ munene wake akiuga muingi wa Kĩrĩma rĩu nĩ ũrĩkanĩtie nake kaimana. Rigathi arauga nĩ arĩkĩtie gũthoma na rĩake nĩ ũndũ wa kũhĩngĩca muingi wa Gĩkũyũ-inĩ ũthure Ruto hamwe na ambunge na atongoria gĩa kĩama kĩa UDA harĩ ithurano nene iria twĩrĩga cia mwaka wa 2022. Ningĩ nĩ arutĩte mahĩtia tabarĩra cia thirikari ĩrĩa atungatagĩra ta mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kana Taifa Care, akiuga ĩkoretwo ĩrĩ njama ya kungumia mbeca cia muingi. Sam Njuguna niwe ũratwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya na andĩki a mohoro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ gwake wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũnini wa kerĩ wa President Rigathi wa Gachagua araheanaga o mweneni wa mwerekera wa kĩũteti ũrĩa ekuoya thutha wa kũhamũrithio thirikari. Biuga jensi matiketwo criminals, biuga ciana icio nĩ iranyitwo mĩgwate, biuga ciana icio itiagĩrĩirwo kũnyitwo mĩgwate ithikĩrĩrio na narĩ thirikari tondũ ndaragia ndeto cia mandĩ thirikari-inĩ. Ndeto cia andũ makĩmomorerwo Nairobi ndaugire matikamomorerwo ndarĩ thirikari-inĩ. Mũnini wa kerĩ wa President arakinyĩrĩirie mũtugo wa maheni ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩguo wacũngĩrĩirie we akorwo agĩikio nja. Oho akiuga mamwe ma mahĩtia marĩa macũngĩrĩirio aikio nja thirikari-inĩ nĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ oro hamwe na gũkinyĩrĩria thirikari ĩhingie mamwe ma marĩa yerire a Kenya. Turokire kũrĩa Nairobi tukiuga nĩ rũĩ tũrathambia, turamomorera andũ nyũmba na nginya ũmũthĩ ũkuma andũ acio mamomorerwo Nyambura. Gũtirĩ mũtĩ ũrĩa wahandwo, gũtirĩ wĩra ũrĩa warutwo, no andũ acio maherithagio. Niĩ ndĩraingatirwo atĩ ndĩ mũkabira tondũ nĩ ndĩraugire andũ aitũ matikũingatwo marigiti. Haha agĩtetia ona imwe cia tabarĩra iria thirikari ĩrĩkĩtie kwambĩka agĩcigweta ta cia kũhatĩrĩria mũingĩ. Programu ĩyo ya SHI na SHIF na SHA ni wici mutheri ni ungumania na andu aitu ni muonete mathira maingi muno na mubango ucio wa programu iyo. Okorwo ni horo wa university wari na programu njega muno ya HELB. President aroka arauga tubigaruranie tule programu njeru ya guthutukania ciana. Uyu ni Ruto athiete na mbere na guthigana gitaro gia Kĩrĩma-inĩ na njira ya gukiima tabarĩra cia ũkũria. Gachagua akenda president gwĩthema mũthutukanio uyu. Arutire andu a Kenya othe wira othe. No kuri andu akendereirwo makiuga atiriri twamukararia giũtetire atende tukuimwo development twagĩrĩirwo nĩ kũmũinĩra na kũmũinamirĩra. Andũ maranjĩrire gũtirĩ mũndũ makũinamirĩra, ithuĩ nĩ tũrĩhaga igoti. Koguo rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwakĩrwo barabara tondũ nĩ tũrĩhaga igoti. Harĩ mwerekera wake mwerũ wa kĩũteti atĩ ithuĩ kura citu tikũmũhe rĩngĩ tondũ nĩ aratũhenirie na aratũhũthĩra ũru na nĩ aratũbangĩra maũndũ matarĩ mega. Atirihĩte na kũheana gĩathĩ kĩa mweri wa gatano mwaka ũyũ rĩrĩa akanĩrĩra kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa akerekera nakĩo ithurano-inĩ ciũkĩte. Ndereba eho, ngari ĩrĩ ho na ĩ tayarĩ. Ndĩna thĩna mũnene mũno, andũ marenda kũmenya rangi nĩ ũrĩkũ manjie gũthondeka t-shirt. Mweri wa gatano nĩguo tũkarugũria ngari itũ tũtangathe number plate. Rĩu o rĩngĩ mũrurumo wa ũteti ũgĩtanywo gwakĩrĩria na njĩra nene mwerekera-inĩ wa gĩathĩ gĩa Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Arũmĩrĩri a mũnini wa president wa kerĩ Rigathi wa Gachagua nĩ mamũkĩrĩtie ndũmĩrĩri yake ya kuga arĩ mũtaratara-inĩ wa kũmba kĩama gĩa kĩũteti kĩrĩa akahithũria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kuma gwake kũrĩa wa Munyoro Nyĩrĩ metereire kuona kĩama kĩerũ kĩrĩa karugũria arongoreirie kũmba ngwatanĩro na atongorie kuma icigo iria ingĩ tũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson. Kĩama gĩkĩ gĩtigakorwo kĩrĩ na rangi wa yerũ nĩgetha gĩtigakorwo kĩbarana na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩkoragwo kĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Tũtirenda yerũ. By the way marenda kũingĩra nyũmba ĩyo. Niĩ ona ndiretĩkia tondũ ndeciria gũthondeka nyũmba ya Kĩrĩma. Gũkũ akiuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte gũkorwo gĩkĩnyithania ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ. Akiaria voyarĩ gwake mũciĩ mwena wa Munyoro nĩ arakorirwo akiuga kũringana na maoni marĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ mũingĩ aikari a Kĩrĩma nĩ maumanĩtwo kĩũteti na mũtongoria. Nĩ arĩkania nake kĩũteti na nĩ aumanwo nake na gũtirĩ ũndũ wake rĩngĩ ĩkenda na ndĩkamũhe kura na ndĩkamũsapota. Ucio nĩguo mwerekera wa Kĩrĩma kũringana na mawoni marĩa njoete. Athire na mbere na gũkindĩra na kuga mũingĩ wa Kĩrĩma ũtikarigana na arĩa makorirwo makĩmakunyanĩra. Na nĩ magwĩkĩrwo rũri ta kagogo na kũgia mũrutwo ngari igũrũ akiugĩrĩria nyũmba ĩno agĩtwĩtaga kabira agĩcokanagĩrĩria ndũrĩrĩ iria ingĩ itũhũre. We ũrĩ harĩa ũkĩmũhũrĩra rũhĩ ũkiugaga ũrĩa arĩ mwega. Ndĩ marori maramuma thutha. Mũroka ha Kĩrĩnyaga kagũmũ mũrahingũra barabara. Mwarũgama mwathiĩ marori maramuma thutha. Maũndũ macio nĩ marakarĩtie andũ aitũ mũno. Twakĩbanga MP auge atĩ andũ acio nĩ ũmeke. Mĩrĩra mĩario yake ya voyarĩ gwake mũciĩ mwena wa Munyoro mũingĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ũrakorirwo kĩruta maoni matiganĩte. Na ndĩigua akiuga mbeca citũ thirikari ĩno wa ndani ũyĩte bilioni 104
Gachagua nä atumbårä thiri yothe atwä rwo na cia kahåa nä hithe na nä å ho koguo ti må ndå ratå henia å cio nä må ndå å rarä obici icio andå marahenererio nacio icio maroka magaitä rwo nä getha makorwo makä hå ngiriboti Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njätagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Mũrĩithi. Na wathiriti a mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ manyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ĩrĩa raheanire kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩma Hwaĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Kenya ona kuo kũrĩa Nyĩrĩ seneta wa Home wa Matinga na mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi hau kabere nĩ marakũmithĩtie na kwagithia kĩene mĩario ya Rigathĩ makiuga nĩwe waremirwo nĩ wĩra thirikari-inĩ na nĩkĩo aikirio nja. Tũmenyithio makĩria nĩ Theuri wa Mbogo. Mwaho ũmwe wa atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ũnyũrũrĩtie mwerekera ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua arekereirie makiuga ndarĩ na kĩhoto gĩa kũheana mwerekera wa kĩũteti kuona rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ nĩ aremirwo nĩ kũnyitithania mũingĩ wa Kĩrĩma o hamwe na gũtongoria maũndũ marĩa mangĩteithia Kĩrĩma. Ngari itũ ĩtayarĩ ĩrĩ showroom na injini nĩ njerũ ĩracina mũhu magũrũ nĩ marĩa ma Michelin ndereba nĩ ndereba wa tene etagwo Rigathĩ wa Gachagua ndereba wĩna experience ũtangĩikia ngari mũtaro. Atongoria aya Eric wa Mũmbi mũmbunge wa Mathĩra na seneta wa Nyĩrĩ wa Home wa Matinga o maugĩte matikũrũmĩrĩra uge wa Rigathĩ Gachagua. Devolution ĩrekĩrĩtwo obici ya deputy president. Formula ya kana ĩrĩa ĩrathondekirwo under his watch ĩrathondekirwo ya kũhinyĩrĩria county cia Kĩrĩma. Ndĩmũrie kaĩ warĩtwo gũtirĩ mũndũ angĩtongoria tondũ gĩtĩ gĩake nĩ aremirwo nĩ gũgĩikarĩra nĩ aremirwo gũtuĩka mũtongoria wa gũkirĩrĩria nĩ aremirwo nĩ gũtuĩka mũtongoria wa gũkinderia na kũhe andũ arĩa gĩtĩo kũhe atongoria arĩa anene ake itĩo na arĩa anini ake. Koguo nĩ ndigagwo akiuga atĩ nĩwe ũkaheana direction Ngarigwa araheane tau na we gĩtĩ gĩake nĩ aremirwo nĩ kũramata. Ona andũ nĩ maroria mũndũ ũyũ kagĩthũirwo nĩ andũ othe atĩ andũ othe me against we. Ĩndũ na kũhana ũguo MC wa Kĩrĩma Mũkũyũ Anthony Ndagita akiuga kũrĩa Rigathĩ akũria mũingĩ wa Kĩrĩma ũrore nĩkuo makũrora gũkũ akĩmenereria ambunge arĩa makoretwo makiuga thirikari nĩ irambithio akiuga thirikari nĩ kũrio ĩrorio ĩmũrĩke maũndũ marĩa marahutia a Kenya. I want to appreciate our second deputy president because he mentored a young man called Wamombi here. Na sisi tunajua hiyo yote. And that is why I want to ask Wamombi here respectfully because he mentored you, he put you in that position. We don't want to see you go around insulting him either. Kuraya na kaunti ya Nyĩrĩ mũmbunge Didmus Baraza akiuga mũingĩ wa bũrũri ndũbatiĩ kuoya na ũritũ mwerekera wa Rigathĩ Gachagua. Yule Rigathĩ Gachagua aliachiwa inji kwa siku 3. You did more evil than all the previous governments have never done those evil. Kwa hivyo sasa wewe ni mtu akiongea inji inafaa kulia na kutoa machozi. No one should listen to Rigathĩ Gachagua. Rigathĩ Gachagua augĩte mweri wa gatano nĩrĩo akarugũria kĩama gĩake. Mweri wa gatano nĩguo tukarugũria ngari itũ tangathe number plate andũ mamenye rangi nĩ ũrĩkũ na twanjie kũruta andũ kũrĩa twamba twarĩte kwa UDA tukimekiraga. Handũ-inĩ Hinoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũrongorerie maũndũ mangĩ nja ya ũteti wa Kenya na nĩ atĩ thirikari ya bũrũri nĩ ĩgacĩrithĩtie kambeini irĩ rĩu cia ikereka rĩa mũthia biũ ĩkĩendekithia Raila Odinga agathurwo gũtongoria kanjũ ya ũrũmwe wa Africa AUC. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja ya bũrũri Korir Sing'oei aroiga Odinga arĩ na ũmenyo mũkinyanĩru gũtongoria kanjũ ĩyo. Mĩhang'o ĩno ĩrarĩirio mũthenya wa Jumamothi ya kiumia gĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria mabũrũri na thirikari magakorwo magĩikia kura gũtuithania ahũranĩri atatũ arĩa marĩ irebe-inĩ. Odinga arang'ethanĩra na Mahamud Ali Yusuf wa Djibouti na Richard Radriamandrato wa bũrũri wa Madagascar, othe kuma irathĩro rĩa gĩtarũ gĩkĩ akĩrugũria kĩoneki gĩake. Odinga nĩ akinyĩrĩirie itanya rĩa kũhunjia thayũ na ũthii wa na mbere mabũrũri-inĩ mothe 55 ma Afrika. I am delighted to have opportunity today to stand before you as the son of Africa. I stand here as an Pan-Africanist and an optimist. It is now 61 years since the launch of the Organization of African Unity. A lot of money in sovereign funds, from which the AU can actually borrow without having to pay so much high interest. And this will help AU actually to spearhead the process of constructing some of these infrastructures. I mentioned the Trans-African Railway Network, Lagos to Cairo.
the high speed. Then you have got Beira in Mozambique to Lobito in Angola and Walvis Bay in Namibia. Then to create a land bridge that opens the interior of Africa. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu na rimwe tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro rucini gukinya kwihiririo ni thina ungirarigitikire ni ritana riheanitwo ni rigitwo gikirugamirira mihango ya guthurima andu murimo ucio kwa ihinda ria miaka iri riu na ndumiriri ino ni nyititwo mbaru ni munini wa gavana kuria Embu Justus Kinyua wa Mugo toria turamenyithio ni Anthony Ndwiga. Riboti iri ratuhingira mohoro ma ithaa riri igwa kavinda ka miaka iri gikundi aria maina murimu wa kanza ukurwa makivota kwamukira urigitani wa murimu uyu. Brenda Kithaka ni munini wa director wa gikundi giki agitariria. In the last 2 years we have made significant strides both in Ishara sub-county but also in Embu County. We have a number of achievements as have been mentioned before in creating awareness. We have reached over 40,000 people and we have screened over 1,500 women. Munini wa gavana county ya Embu Kinyua Mugo aigongona ria gukungura miaka iri ya gikundi giki kimaturari akikanyiria na kuria mwingi wa county ya Embu gukoke yumirwa na kuthimwa ni gukwa makivota kumenya na kurigiteka murimu wa itwa kwa murimu wa kansa makire thibitari nene ya Embu na thibitari ya Ishara. Murimu ucio ukaga mwiri atia uthimagwo atia kana ni mwite mundu kana mundu nuvonaga nira ninge mwira no ni muri andu etu murimu ucio ta papilloma virus mundu akathimwa utewerandiria kutherema kana gutembea mwiri kana uria ni kimurigitani munene ku county ya Embu agitariria namba cia aria mamukite mautungata matiganite megie murimu wa kansa kumanigana gikundi gi 40,000 people and we have educated more than 40. We achieved reported by October 2020. We were to give vaccination 2,700 in the facility. Iko na iwa gikundi giki wanero gatethereria vitadene ya Ishara ukwa ikivota kwamukira masini na indire shingi isha gutetheria kuthimwa kwa murimu wa kansa ya nyomba ya uciari makiria kuri atumia. During the IHOP they gave us reagents for worth 900,000. Hiyo walitununulia ndio tulikuwa tunafanya nayo test IHOP. The test we did almost 4,000 tests at time. Na pia hata hizo mashine wamenunua hazikuwa kwa scope yao. It was not in their scope. Ngeripotera kuma county ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. On patapata.com, you win even before you play. Simply refer someone, get them to deposit and earn 100 bob per person you refer. Refer on Ciana ciakwa nĩ mũĩ nĩkĩ gĩtũmaga nyende mũgate wa Broadways. Nĩ tondũ ũyũ to mũgate tu no ta mũtugo mwororo fresh na ũrugĩtwo na ũbacĩrĩri mũnene. Na rĩu Broadways nĩ makũreheire mũgate Foursquare ũrĩa ũgayanĩtio maita mana maiganaine. Rĩu gũtirĩ kũrũĩra metha-inĩ rĩngĩ. Nĩ wa kũrehe bamĩrĩ hamwe na ũngĩbatara kĩndũ gĩa kũrũma na ihenya ũkagũra Broadways kadi. Broadways bread. Baked with heart since 1958. Gukwiraga we niwe wahotana ciringi 100,000 Kiaye muthenya wa umuthi tukiambiriria Jumatatu. O3 very good, congratulations, no gitinde wega. no kwari na murata wakwa baba Tareke twarie nake kuhana atia muthuri atikore we witagwo Ndetagwo Mwirore Hunja next. Tukoragwo na turatumira kwa Mr David Ehe. Ntoko tu atumira nake wa batu kwa David Ravan. Very good. Mugitinde wega. Allo. Nitwage twake na to ni ciama ni ciama. Ni ciagira no on your message. Ni on your message ni ciagira. Very good. Aya. Gitinde wega. We mwega. Dishongata. We
Mwana uriko wa Kenya? Gacoire Kagwe. Kagwe gacoire. No ndi mucie. Ari na nyokabi wakate haha. Ithuĩ tuoka kuma kwa Inoro ngwĩ mwega. No ndiraigua wega. Pole nĩkũ kũragũthĩnia baba witũ. Thibitarĩ ũkĩrorwo piũ wone cia thibitarĩ ona nĩgetha ndũkae kwĩgia ũkĩũrio kũrĩhĩrwo thibitarĩ no. Mwathani agocwo. Akumio Jesu tũrĩhe thibitarĩ tũcoke tũtigie cia gũka cia matunda. Na tũke tũgũtigĩrie nginyagia cia kwambĩrĩria wako nĩ kagombe ũgũkĩgũra baba witũ wambie kũrĩithia mũno. Nĩguo ingĩamba gũthondekwo maitho makĩagĩre. Getha hote na Ngai akũrathime mũno. Itigarite ndagika 40 tutuge muhotani kuria kwa Rembesha Maisha. Ikara ucanjamuritwo na yogurt ya Delamere ĩrĩa nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩna mũcamo mwega, vitamins na nutrients iria mwĩrĩ waku ũrabatara. Inoro nĩ station yakwa ya Maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro
Haya basi, Nyokabi hena message ndamukira haha engenetie muno. Hari mundu wandika atiriri. Yendaga guthomera message. Maria mekwo nigetha ngaikara ndi mundu kwinyitira maundu. Mutumia arauga atiriri. Jeff, ndendithiria muthuri wakwa kihuruko gia tene na tene. 9 years ago. Yes, ni ahurukire. Na ni muthenya ucio ngathie kuhakwo muhu. Ni mboga toreki. Njoke turikire na Wangari na ndungata ya Ngai muturi wa muiro. Etagwo gaceri gaitu. Riu kou koguo ni kwa wendo ni haria ugire ha Valentine. Na touga wacha rikucobe ingine. Nie ni ndikoragwo na muthuri. No ni ahurukire. Ti muhuruku ati kuhuruka biu. Maundu-ini mau maingi. Riu muthenya ucio ri ngathie kwa maito ndimutwarire kahawa muthuri wakwa hatire wira. Riu nwaigua ni mutumia wandikwo haha na tigo ndauga ke nwaigua ni wira. People are talking. Ukenagirira guruta borithi. Asa woi no kuga ndauga atiriri. By the way ni ruwamenya riu ona serious note ni ruwamenya ungikaigua muthuri ni ukenagirira handu hau muno. Aca ngoja. Oye mama muthuri wo. Ni ukenagirira muno handu hau. Uririkane ni ndirabata a lot of care. Umenye Jeff, anything happens to me, you will be held liable. Gutire liable. Nikuga nikuri na liable. Gutire liability. We ndauga atiriri. Atiriri Valentine's Day in it's dio wira yobetwo na dikyo yake obetwo ate na niki. No obetwo ate ya mutumia tu. Tondu nawe kuria ni wagiro ni ku giftwo. Nona riu eri mwendwa kanona muraka even a friend. Mimi hata sitaki ulafiki wako vipi. Sasa ulafiki yangu sasa kama uniletei chocolate kwanza hiyo siku. Ngikurehera ndaka muthuri wako ukiruta wera uriku. Atire igwe, why are you now making this thing look very by the way reke ngwire muthuri wa mundu ni akoragwo very protective mondo-ini macio. No igwe murogeira ni muraria muno na Jeff thiko ici. Kana mutumia na ndiko simwana na Nyokabi. Na nigwenda ugatirire it is good. No le bure niki. Ndakugurira chocolate niki. Ndakugurira chocolate mahua ndenda share bururi ucio baraboja. Okay na share ireko. Ndenda share ko. Atirire ngori atari utha icio ngikona birthday ri. Njuke tungo tugeri. Kuja any birthday. Valentine's it's a day to appreciate your friends and people that are around you that matter. Nigukwira gwira atirire Nyokabi ni ukoretwo wi muruna wakwa mwega wa radio. Ngeithia njiganire. Eni ndingikeria horo cio hau munene. Taru ngori atirire kuria. Ingithie nja wa bururi. Nyone kindu kiega. Kuria. Ndikereria kekera. Ona no gieterere ngiurie kiuria. Nyone kindu ta tuge cologne. Neguo. Njuge atiriri nie ni njuikarite na kuria tau nie I know the cologne you wear. I know what you like. Nitwe nguo iria wenda gwikira. Nitwe tha ngugurira riri gi cologne kiega na ngure kange ka mama ngurehere a package. Kana ona njage kurehe ya mama tondu nie ndenda ici. Mutumia wagoreire murato neiba riu gukigia cira itora tondu mutumia wa muthuri ni oragia wamenyeire ku size na gukirehe bara yari njoru muno tondu riri we tondu ti nguo wendagia wamenyeire ku tondu ta riu ri mundu wendagia nguo ri no akurore akwire atiriri Jeff you are a medium Jeff you are a large no riu ciro tondu ni endia nguo ri angikwira we wiki Ira mundu no akiruraga uguo kana agakiuria. Katobe tuhane girigara haha we. Atigala maundu 50. Turakune girigana kwa M-Pesa pay bill number 525241 account nemekira kiugo inoro tumaciringi igana rimwe we ugukorwo we mbeca-ini maundu makorwo makiagira aria hothe uri tu na ku appreciate. We Ati no adeka rekuria ndakuria twiri ndingikurehera gikindu uguo guthituri nani ngikowe ndori ngowe atondo kire muhonoku ri ingikugurira varati cia soya ni ri varati aithari tukoragwo nacio ni kuri eni taru vanilla taste strawberry soya strawberry utire
chama una mwe dire chama. Do. Ni chama ka urumu. Tareke ngwire. Riu nyama citu ni sauce. Soya. Alo. Gerard. Kurathi atia muthuri? Tikuru. Witagwo Gerard yo? Masharia. Gerard Masharia. Wi mwena uriku wa Kenya brother? Ndi mwena wa Mathioya. Mathioya, Murang'a. Ni wirigite kwaria na Nyokabi? Wirigite kwaria nake. Tarekia kwaria nigetha akuhe kiria gatuma tukuhurire. Gerard. Ithwe tuoka Mathioya nigetha twambe tumenya guikaire atia. Okay, guku no riua. Ni umirire othioka mathe. Ni thumu ndaruta. Ni ndaigua ng'ombe ni ciagamba. Naguo kou kurarutwo thumu no kwa indo njega iriuma. No kuo nĩ ma. Ithuĩ tũrenda twambe tũkũnengere 100 ciĩ haha. Okay. Wambe ũteng'erie tũmaũndũ ũngĩhota kũgũra kĩmori kĩngĩ ningĩ maũndũ magĩre makĩria. No na kĩngĩ gĩũka ũgagĩtaga Inoro kana ũgagĩtaga Jeff Nyox. Nama. Nina ciĩ thimũ-inĩ yaku. Ngai arogo ico. Amina. Gerard. Kuma kuita ithe wao? Majitaga ithe wa Githenya kana ithe wa Muciri. Ithe wa Githenya kana ithe wa Muciri. Na kou kambe ya kou kwanyu ĩrĩa ĩ hakuhĩ nĩ ĩrĩkũ? Etagwo Kamune. Kamune. Ndũgũkiumĩra ũmera nĩ ũrĩire mbia 100,000. Nĩngũmera nĩgetha nao magĩothe mamenyane ũhoro wa andũ mauga nĩ maheni. Nĩguo maugaga nĩ maheni andũ aingĩ. Mauga nĩ maheni nĩ kĩrĩgamera nĩguo. Nĩ ũrageria rĩngĩ kana ũmũthĩ nĩguo riuma rita rĩa mbere? Nĩngeragia maita maingĩ. Very good. Ũgĩtinde wega. Na Ngai agĩkũrathime. Na iria kiwa wega mũno ino ũrĩrathimwo. Asante sana. Aya. Ucio tumwitaga ithe wa Githenya no aikĩigwo na inũka na ciringi 100 rĩmwe cash money. Muthi nĩ muciĩ wa ũtugi na ũtana, reke tũgũthakarie maũndũ wĩigue wega. Kũrĩa kwa Rembesha Maisha namba nĩ 525241, account nĩ kiugo Inoro ũrĩ mbeca-inĩ. Reke tũbe tũingĩre kũrĩa mathako-inĩ tũmenye ũrĩa mathako maraikarwo mũthenya wa ũmũthĩ. No ririkana kwĩgũrĩra voucher, ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi Kakamusa. Munini wa kocha thĩinĩ wa kĩrabu kĩa Nyarari cia Kenya Police Bullets nĩwe Lawrence Suji augĩte mena mwĩhoko mũnene wa gũtetera gĩkombe kĩa ligi ya atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Suji augĩte ũũ ona thengia ya kĩrabu gĩkĩ kũnyitwo draw ya gũbungana bao 1-1 na kĩrabu kĩa Ulinzi Starlets. Police Bullets no matongoretie na pointi 29, pointi imwe tu mbele ya Kibera Soka Ladies. Nasema game leo imekuwa nzuri sana. Tulikuwa tuna expect 3 points but hatujapata 3 points. Tunashukuru for the point tumepata considering that pia tuko away na ilikuwa derby. So the 1 point tumeridhika nayo. Though tungetaka 3 but we are good with the 1 point. Naweza sema tulianza first half on a slow. By the time tunarudi to pick up in the game pick up second half. Na ukiangalia vile tumecheza first half na second half ni totally different. So naweza sema tulianza too slow. On the tactical end naweza sema kila kitu ili work out. Ni tulianza slow, tempo na intensity haikuwa. Na kĩrabu kĩa mũthako wa gonya gĩa KCB RFC nĩ kĩregateire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa ikinya rĩa semi-final harĩ mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa Enterprise Cup thutha wa kũhihinya Catholic Monks na pointi 86 kwa 7. Rĩu KCB makang'ethanĩra na Kabras thĩinĩ wa semi-final ĩno. Oyo wali kocha Oliver Mangeni wa KCB RFC. We play Nondis on Saturday away at race course. We have to get very prepared because Nondis is also a very formidable side, well coached. We have to be ready for them. After which we'll host Oilers here, then play Impala and Cabras. So we have to really get dirty, hands on deck to get a result that we desire. Mwena-inĩ wake John Isalambo, kocha wa Catholic Monks, akiuga ĩno ndĩrarĩ ngucanio hũthũ kũrĩ imwana ciake. KCB, it being that they have vast of experience, I think they capitalized on our mistakes and so we ended up losing the game. But for us, it was also an opportunity to actually check the team depth, getting some of the boys who
had not really gotten a chance to play to showcase what they have. Na muthia kirabu kia Liverpool ni kiraikirio ja wa gikombe kia FA thutha wa kuringwo na bao imwe gwa kibugu ni kirabu kia Plymouth hwaĩ wa ira. Liverpool marafungirwo kuhetukira mukwanjo wa penalty thiini wa raundi ya kana ya Emirates FA Cup. Fields penalty given. Handball by Elliott. Looks bewildered. There won't be a VAR check, of course. The referee's got any other option. Yes, there's not much he can do about it, but once his hands went up there, it was always going to be dangerous. There it is. A huge moment now for Plymouth Argyle. And in from Ryan Harding. It could be one of the greatest moments in the modern history of the FA Cup if they can hold on to it, because Plymouth Argyle, bottom of the championship. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithui hari kugacirithia tabarira citu no twende kuigua mateta ona mawoni maku muria tungiagirithia tabarira citu ona mangi o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kugerera inorofm@royalmedia.co.ke kana uhure 0732 169 000. Tuwaririe ni tuguthikiririe Inooro shesheni hakuhe nawe. Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5. Choose your item. Shera ruhonge-ini o ruothe rwa thibitari wa Aga Khan University Hospital uthurimwo ugima waku wa mwiri amurire murimu wamenyeka tene ni urigitagwo no huthu ni undu horo makiria hura 011 10 11888. Inooro ni station yakwa ya maisha. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 41 ndagĩka nĩ 18 ciatigara. Gĩkĩ nĩkĩo twĩtaga kipindi cha lala salama, na kipindi cha lala salama nĩ kĩhonokagia mũndũ, nĩ kĩanacenjeria Gerard rĩtwa, nĩ kĩanacenjeria Francis rĩtwa, ũgatuĩka rĩu we no gweterera ũgwetereire kwa M-Pesa pay bill number tũrakwĩra 525241. Ũmũthĩ tũracitema ngarĩ mandĩ nĩgetha mũndũ ũkwendaga cai wake ũrĩmĩrwo wothe ũtemwo nĩgetha ahote kũũrĩma rĩngĩ wega, ũthundũke mũndũ kwendaga kũrora kahũa gake, ĩnake mũndũ kwendaga gũcokia twana thukuru, ĩnake mũndũ gwĩtwo njarĩte ndwe ng'ombe-inĩ angĩgũra age emori kĩngĩ-rĩ ithiĩ ũrĩmi wake ndwatherema, angĩgũra cia igĩrĩ-rĩ ithiĩ tiguo wega makĩria. Ĩwe nayo koretwo kĩenda kwaramia kabiacara gaku, tũngĩkuongerera capital, tũngĩkuongerera mbeca ũhote kũgĩra mũrigo-rĩ, na githĩ ti kuga rĩu rũciũ ndũkendia gũtirĩ nĩ ũkũhota kwararama. Ĩwe nayo koretwo wetereire Ngai oke nĩgetha akũrume kana akũrute irima rĩu ũtũrĩte ũgwĩte-rĩ, hau warumirwo no kĩrwo ndũkauma-rĩ, rĩu ũngĩhota kuma gwĩkũra-rĩ, ona mwacemania na arĩa magũikĩtie magagũthinĩkania githĩ maũndũ matikuoneka me mega. Kĩoe thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241, tauga nĩ 525241, account name tũgwĩkĩra kiugo Inooro tũma ciringi 100. Haha nĩho maũndũ makĩrĩ. Na wauga ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, arĩmi a ng'ombe nĩ mabataraga kũhũrwo boost. Yes. Irio nĩ ciagĩire goro mũno, goro kana goro, kana nĩ maize jam, kana nĩ Poland, kana nĩ thumu ũcio macungo macio ma ngũkũ, kana nĩ hay. O kĩrĩa mũrĩmi arathiĩ na mbere na kũgũra arekora handũ hatĩka-inĩ. Na nĩkĩo tũkwenda kũnyitĩrĩra arĩmi arĩa makoragwo makĩruta wĩra ũcio na gĩkĩro kĩnene mũno. Na nĩkĩo tũkwenda kũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkũnengereria ciringi 100, twaheana ciringi 200 ona harĩ igana rĩngĩ rĩroka mũthikĩrĩria. Ũguo ndũgathenge mĩtambo-inĩ Inooro FM nĩgetha wĩigue ũrĩa maũndũ mekwagĩra. Oya thimũ yaku
kugura voucher igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro. Gerard Rodumu na Francis ni maiguite wega murimi wenda kugacirithia urimi waku makiria reke tukunegererie besha kuria kwarembesha maisha namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro. Ni kuya thimu yaku muthikiriria wigurire voucher na ni ukuona utiganu munene wa maundu. M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro. Amount ni ciringi 100 uikare wega. Ndikwenda gukwira ati ndikwenda gukwira ati maundu maku ni mathuku. Kwenda gukwira maundu maku ni mega ni tondu maundu maria tukoragwo tukiuga kuma kanwa-ini gaitu ni mathiaga ngoro-ini citu ona magathie meciria-ini maitu. Ndagika ici itigarite 15 ri no ucenjerie muturire wikare wega wikare wi mundu wi besha-ini. Mundu ucio wa mathioya twamukora akiruta wira wake akiruta thumu kwa ng'ombe agifanga nigetha ahote gukorwo akihaririria ure mugunda wake ungiikara oro nawe maundu maku ni mekwira. Muthuri ungi ningi tuhureire ugwitwo Francis muthike kuma kura Kirinyaga tumukorire handu agitua mira na atwira araheo ciringi 400. Eta imagine ciringi cio 400 aruta ciringi 100 atigara na ciringi 300 na riu maundu make ni mega. We hathimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 winuke na kimanjika kiu maundu maku makoro mari mega. Eta imagine umuthi maundu ni macenjirie na nikio turenda kuhe mundu ungi besha. Ni shishi haha ila kunegereria mtu mmoja hapa ni man waya tutikwenda mans ni man asa oyo nawe ngwiciria ndakwe ni ngucoka guka ngaikara hau ngahioria nyamu muthuri mundurume wa gatatu tuma na Furaje tuma na Gerard riu ni Michael we nawe ri you are not good person. No ririkane kia mundu gitimuhitukaga kia mundu ni kirie nakio ni tuma na mundu gwitwo Francis Thare akere tuma na mundu gwitwo Gerald riu twina mundu gwitwo Michael nigetha nake akorwo akihotanira ciake we nawe ciaku no gukorwo ikirio njira wa Mbui G is coming nigetha nake mutwarane kwa M-Pesa pay bill number wekere 525241 account name ikira Kiugo Inoro tuma ciringi 100 nigetha nawe ukorwo ukiethwo haria turi we uri haria uri no ukorwo ni kirathimo mahali popote pale. Rembesha maisha na rembesha maisha haha tugutigirira ati maundu maku ni magira na tugukorwo tugita muhotani wito wa mwisho umuthi ari muthenya wa Monday. Hathimu yaku ingira kwa Ni Gloria Sakwa kutoka Bungoma. Nimekuwa kwa mchezo ya hii ya shabiki ya Vieta. Niliona wakiadvertise kwa TV. Mimi nikaekelea 50. Nikakuwa the highest multiplier. Nikashinda 500,000. Nilifurahi sana. Walinipigia simu. Wakiniambia mimi ndio mshindi. Na nawaambia tu wengine na nyinyi tena muendelee kucheza. Si uongo. Hii mchezo ni ya ukweli. Ni ya kushinda pesa. Hii pesa kwa natamani kufanya biashara, sijekuwa na pesa. Sasa venye nimepata naenda kuifanyia biashara. Giothi giki gitigathako na mundu takinyite miaka 18. Shabiki.com nejitikire na telefoni BCLB license number 428. Katuthie kwa ndume gwitwo Citizen Duka marauga turauga mabra ni ma Valentines onania wendo onia mutumia wendo onia muthuri wendo ta imagine kuragwa Citizen Duka marakoro boya riu ni tondu muthuri aikare mutheru tunaite ni ukuona 200 grams drinking chocolate goko riu ni mambo na chocolate mambo na usafi mambo na mautamtam igana ria 99 no kuona twin pack ya tauro cio iraumaga kipaunu ni ciringi 15 urabatara kuhinya *487*5# ucoke ucagure Valentines package reha ucoke of discounts. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩtumĩra arata ku link ya Patapat kwĩhotanĩra bonathi ya ciringi 100 harĩ all link ĩrĩa watũma. Kiumia gĩkĩ Jimmy nĩwe ũrehotanĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 700 thutha wa gũthaka Patapat.com nĩ njĩtĩkĩrĩne branch ĩgũkinywo ya 30 na kĩndũ ya andũ megwĩtwo Tower Sacco wĩkinyie kũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mahingũrĩte branches ingĩ Maralal, Wamba, Narok, Mtwapa, Thika, Makongeni, Kamakis, Nakuru, Gilgil, Naivasha, Mahiũ na Kariobangi no wari na kwetukira 0 mara matagwo ni Sasra Tower
turaingira Valentine ukugurira your personal person kuwa haha ngoro-inĩ kare maiko na mbeca nĩ ciaingĩra thimũ-inĩ yake rĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Gerard kana mũndũ ũgwĩtwo Francis ũreciria my personal person nĩkũ ũtangĩtwara bibi thaka Aviator na wĩhotanĩre 1000 oitha wakinyia the highest multiplier o wathaka kwambĩrĩria ithatũ tarũ ithiĩ tinginyu rĩu nginyagia 6 we ũgakorwo wĩbangĩte na nĩ wega ũtuĩke we ũngĩtuĩka the highest multiplier wa kiumia kũrĩa ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndũkaingĩre mũthako-inĩ ũyũ na nĩ mwĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number 428 nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka oro 8 peke yake mũhotani wa Saturday ũyũ haha Joyce we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Regi kwe mwana ni kai Joyce we mwena ũrĩkũ Ni mwana wa Gatanga Murang'a Ndakaine itũra rĩrĩkũ Kai regi yo kai Kimandi Joyce wakĩhotana ciringi milioni 3 Maridonge Mwire ajera hanyu nĩ ha Kimandi rĩu orie kanitha-inĩ wa Ngereci wa ACC and S ndoka ngoria kwao kaindaga mbeca abocokerie nyina wa Rayũ mũthee ndarĩ haha nĩamba gũthiĩ anjĩte atĩrĩrĩ nĩ kũranuka milioni 3 nake nĩakũgerie na ndecira ngeri mbere yake nũ ũrakwĩrĩte nĩ kũrĩ wageria rĩngĩ ndĩageragia ngacoka ngatiga mũthenya wa Friday rĩ ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera kayo wĩ karibu mũno Pomo 77 hash Kiza tune hora star 860 star 277 hash Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Igoro no irashina mohu ndagĩka 2 cia mũthia mũthikĩrĩria nĩcio ndũgaikare ũmakĩte nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ mũthĩ thaa 3 na ndagĩka 40 na kĩndũ nĩ twaheana mbeca thaa 3 wĩgiĩ ahotani atatu muthenya wa ũmũthĩ oya thimũ yaku gũthũka kũrĩa kware mbeca maisha namba nĩ 5241 o rĩngĩ oya thimũ yaku gira kwa M-Pesa paybill number 5252 ona niĩ mũthuri wakwa nĩ ahurũkire 14 years ago pole sana tariki 14 ngeterera mũturi wa mũiro oke nĩhunjie nĩwe Elija wakwa na igũrũ nĩ ngathiĩ na Jesu agatũtiga rĩu tũngĩoya kanya gaka tũrikane ona mũndũ wothe ũtigĩtwo rĩu nĩ mwendwa wake to nginya weterere mwendwa waku by the way nĩ ũĩ no wage gift ona no wĩhe kĩheo weta rĩu kwa ihinda rĩrĩ uge nĩ ndĩrenda gwĩka ũndũ mũna ona wĩyoe ũthi wĩgũrĩre mahũa thiĩ wĩ treat thiĩ salon thiĩ ũthondeke njuĩrĩ ũthondeke ndwara go and treat yourself to nginya atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũreterera mũno tũtũraga itũonaga mũndũ mbeca rĩ mbeca tũkĩhũthĩre atĩ na gũthondeka ndwara no igacoka igĩthũke mweri change events association tũtiramũbatara thiĩ akamũkũnji acio othe mũndũ nĩ ekũhota tukumagara tũthiĩ tũgũre ngũkũ kuota ya thubu kana wet fry no wĩende we uge ona mwaka ũyũ nĩ hũranĩte wa ũcio wathira nĩ hũranĩte mũno kĩndĩ ngũrĩre mahũa mwenderera twendete mbeca ithuĩ nginya kendia kagwa gaka ona kĩhĩa mwene nĩ otaga rĩu no nginya tũranĩrĩrĩ kethiĩ Mombatha na ngari ona kĩhĩa mwene rĩ nyambe ndĩcokegirie gũtirĩ mũgĩkũyũ ũkauga atĩrĩrĩ reke ndute ciringi 5,000 tarĩu mbeca nyingĩ we wanarĩa nĩ cigana kũrĩa ũguo tuna ndawa na ikeno cia mũhuro wa riũa mũthuri reke tũtigane na kĩũria kĩu no we nĩ nyonaga rĩmwe nĩ wendete tikane thĩna ũgĩũka gũkũ kenda na biro nĩ ũrĩ wareherwo biro mũkaoka mĩroro kamba gwathimũra nigetha wecokanĩrĩria emotionally tondũ ngũria atĩrĩrĩ kuria manjũkagĩra thaci ndetha kũrĩa guothe ngũciona nigetha icoke nĩ ciandurire mũno mbeca icio nĩ ciandurire mũno ndiĩ ndaturwo nĩ mbeca ingĩ ta icio why do we work tũrĩa twarahũka rũcinĩ tene tuoka wĩra tũkaga tene nigetha tũthũkũmaga nigetha tũthomithie ciana tũrĩhe rent tũkue acha twa mbere
twikene ithui na bathiri turore andu aria maturigiceirie angi mothe riu magone gukame secondary to utari mukenu ri ndungihota kumeka tungigathie matu-ini twirwo atiriri undu umwe wa maundu maria megutuma ndukaingire guku tondu we ndwendete. Thank you. Ungihota atia kwenda mundu ungi utendete ate kuri ungiigua ati ni uguthiuria irio cia 5,000 10,000 iria iria rimwe wikare tu handu ungio 10,000 ini kai gukira njoke ngino kenda thandika ndina kana nginya nawe itawe inukie atiriri ini acha ikobia atakire guitanga 20. yes tware na ya tukiona biru andu marete 1 point ega trend muno acio ndu na makire na cio baba wa ko nda kirurire wi yathi wa bururi uyu ri ngoria tare ungitie taru nui wandu arire radio thank you twari andu atatu kuria kogo ndarite kina tondu turaguku njambagia kogo ndarite less than 1,500 kama thafuri ciokaga urenda gwikira mathafu yes turi atatu ciokaga 1,600 at most 48 goja point we wandu arite tukaria kibau ni nandigire na ni wega wakwa ni uwi twathi nawe kindu kiria ndiaga ati kinene riu fiu kindu kiria ndiaga fiu nene piu kaigua ati ndaria fiu ni ciringi 100 macio ndikuria nyama ndiriaga nyama ndiriaga indo nyingi matire na soya ona riu ni reke gwira atiriri we ona ni wagwa ni uko we basi muikaligete wa Stingy Men Association kindu kiria ndaria kinene ni giki bas riu atiri undu ungi ndinde hao kiuga atiri ndarire goro wacha bwana Mamboiji, karibu sana. Asante. Watindo wega. Wega biyo. Ndona no akenia kairetu gaka rocini. Ndamwira atiriri. Nie mbeca iringiria nyingi. Matano. Na niyo etwathi nake ni uguo. Jethe nyamo ya brown cavachi. Ndona hau ndiraheneka. Yes. Wabula na uthina mutu akwira ati uria matano. Tondu nawe ni wewe saguria kuria matano ri tukimwira kirie kuria. Thank you. Itorunine ni nani toni ndiragura ri. Niona tingi dai kurukire hake. Kwanja we ndukanae kwaria mbere ya andu. Niki? Tondu menya muthe tariki 10. Kuria apologize. Today is on 10th. Of what? Oh. Ndikuririkanaga. Ndiku apologize. Thie kuria guthie. Si. FM ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo cikaro cia bunge ya bururi hamwe na senate ciirigirirwo gucokereria muthenya wa rucio thutha wa rutha rwa mieri iria bunge na maseneta magakora metereirwo ni mihango miingi iria ni hamwe na mogaruruku maria merigirirwo gukinyanirio kamite-ini thuranire cia cikaro cieri indi mwerekera uria wetereirwo muno makiria ni wa speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula uria agataura itua ria igoti nene riria riratuithanirie ati ngwataniro ya mung'ethaniro ya Azimio ni iri na bunge aria ingi gukiringithanio na iria irathana ya Kenya Kwanza. Abunge na maseneta aria nao makoretwo magitetia thirikari ya mugathe William Ruto ni merigiriirwo gukorwo magiikio nja kamite ngurani bunge-ini cieri. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na kuri oro uguo araiga matirahahurwo ni ikinya ria kumatunyukithia utongoria wa kamite icio agikinyiriria ati meguthio na mbere kurugama atire kurothogora uririba no undu uria mwega muno ni ndi athurirwo ni andu makirinya nikatha ngatuike chairman wa agriculture ona gukorwo ndi chairman wa agriculture ibinda riu ndi senator wa tamu ya mbere history no njugage ni ndakiri chairman wa agriculture na kono ndutu no ndengendia andu wa Kirinyaga ni undu wa giti aikorwo no nyendie andu aria mathurire ni undu wa giti gutina ngurani na aria maguranwo ithuwa niko twetereirwo kumunywo na niko tumeikaru muno tutari amunye ko niko tungiruta rucio ri ithuwe tutina problem na gukorwo tukirutwo ite-ini no ithuwe turikaga ora wanji kwaretha either ni tukurutwo ite-ini kana twage kurutwo. Atongoria thiriti ya mugathe William Ruto ni manyururitie ndumiriri ya uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua iria araheanire kuri muingi wa Kirima Hwaĩ magitongorio ni mubunge wa gicigo kia Kimilili Didmas Barasa moigite Rigathi ni mungumania mukabira na mwiyendi na ndari undu wi kiguni angimenyithia Kenya. Ona kuri uguo kuria mwena wa Nyeri nake seneta wa Home wa Matinga na mubunge wa Mathira Eric wa Mumbi aria makoretwo matekuona na ruheni na Rigathi moigite niwe waremirwo ni wira thirikari-ini na nikio mahitukirie kumuikia nja.
Theuri wa Mbogo ni arahinyia horo uyu. Mwaho umwe watongoria kuma kaunti ya Nyeri ni unyururetie mwerekera uria wari munini wa president Rigathi Gachagua arekereirie makiuga ndari na kioto gia kuheana mwerekera wa kiuteti kuona riria ari thirikari-ini ni aremirwo ni kunyitithania muingi wa kirima o hamwe na gutongoria maundu maria mangiteithia kirima. Ngari itu itayari iri showroom na injini ni njeru irashida muhu maguru ni maria ma Michelin. Dereva ni dereva wa tene nitagwo Rigathi wa Gachagua, dereva wina experience utangikia ngari mutaro. Atongoria aya Eric wa Mubi mubunge wa Mathira na senator wa Nyeri wa Hamwa Matinga o maugite matikurumirira uge wa Rigathi Gachagua. Devolution irekiritwo ofici ya deputy president. Formula ya kana iria irathondekirwo under his watch irathondekirwo ya kuhinyiriria county cia Kirima. Ndimurie kai wari gutiri mundu agitongoria tundu gitigia kene aremirwo ni gugikarira, ni aremirwo gutwika mutongoria wa gukiririria, ni aremirwo ni gutwika mutongoria wa gukinderia na kuhe andu aria gitio, kuhe atongoria aria anene yake itio na aria nini yake. Akoguo ni ndigagwa kiuga ati niwe ukaheana direction, ngarigwa araheane tau na we gitigi yake ni aremirwo ni kuramata. Ona andu ni maroria mundu uyu kaya githuirwo ni andu othe, ati andu othe me against we. Indo na kuhanora uguo MC wa Kirimukuyu Anthony Dagita akiuga kari ni kurio irorio imurike maundu. A young man called Wamombi here. Na sisi tunajua hiyo yote. In that position we don't want to see you. Muingi wa bururi ndufati kuoyana urito mwerekera wa Rigathi Gachagua. Yule Rigathi Gachagua aliachiwa inji kwa siku 3. You did more kulia na kutoa machozi. No one should listen to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua augite mweri wa gatano nilio akaruguria kiama giake. Mweri wa gatano niguo tukaruguria ngari itu tangathe number plate andu mamenye rangi ni uriku na twanjie kuruta andu kuria twambatwarite kwa UDA tukimekiraga hadu ni Hinoro FM matura-ini na urathie na mbere kuhinyiriria wa urigitani wa SHA kana taifa. Mwena wa Ukabini, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu aigite kwambiriria mweri ungi uroka wa gatatu family o yothe teandikithitie na mubango ucio ndariteithagiriria hari harambe kana mucango wa kimbeca mangigomirwo ni murigo munene wa ndwari. By mwezi wa 3 kama hujajiandikisha kama SHA, kama mtu hajajiandikisha kwa SHA akiitisha mchango ya kusema kuna mchango na muulize kabla hujapea ile license kama amejiandikisha kwa SHA. Kama hajaandikisha usipee yeye license ya kuwa na mkutano, kwa sababu yeye ni tajiri, hataki kusaidiwa na serikali. Hata mimi ukiniita uniambie nitoe pesa, siwezi toa mpaka nione SHA umejiandikisha ama hujajiandikisha, kwa sababu SHA inasaidia kulipa ile bills ambayo uko nayo kwa hospitali. Na hizi hospitali zetu zote nimeiweka iwe ukienda pale unatumia tu kadi yako. Pastors, nauliza ndugu zangu, wakati mnahubiri weka dakika 5 ya kuongea how important SHA iwe. Ugonjwa kama kansa ukienda hospitali unakaa mpaka unauza shamba, na hii SHA inasaidia. Sasa unakataa kwa nini? Mohoro mangi na njira nguhi tukurehere ithaa riri ringi riroka ria thaa 5 uri mucini wa tuginotana Inoro FM. Riu tuguthie kuria thogore-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ruhonge rwa kugania igoti KRA Januari na 2.55 mbeca ciongereire kigina kiria KRA yoganitie nuthu ya mwaka uyu wa kigina wa 2024-2025 kwambatira na gicunjĩ kia 27 kuma 4.8 harĩ igana. Kwambatira kwa mbeca ici kumanite na mitaratara ya KRA kugacĩrithia guthũrima na kuhetũkia indo mihaka-inĩ matekuoya ihinda iraya. Ngorono ya Wojoria. Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nyitanĩire na gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Opportunity International nĩ marugũrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa ũrĩmi wa ukinyanĩria wa kĩrĩu nĩguo Artificial Intelligence AI. Mũbango ũcio wa AI ũtanyĩtwo gũthomithia arĩmi a gĩkĩro kĩnini ũcenjia wa rĩera, ũtheri wa thumu wa mĩmera, ndawa hamwe na Safaricom mũbango-inĩ wa DigiFarm. Mũrũgamĩrĩri wa DigiFarm kuma kambuni-inĩ ya Safaricom Sema Kohil augĩte mũtambo ũcio wa AI nĩ ũrĩteithagia arĩmi kwamũkagĩra ndũmĩrĩri cia getting access to the right information at the
right time. So when you look at questions like what do I plant, when do I plant it, weather advisory, the traditional way, of course, if that information isn't always verifiable directly to the farmer. Na macio moto kwarĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono yawo nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio mathako kuma thĩ yothe. Hello? Hello. Joseph. Wĩ mwega kuma kwa Inoro tageithia mũthuri. Joseph, good. Nganie njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki na ngagatha Ngai wakwa nĩ kũigua guoko guo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngaku itanya rĩakwa nĩ atĩ tũgĩkarĩkania nawe nĩ ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere mũno makĩria ũhĩtũkĩte no karũgio kũingĩ mũno tondũ nĩ waigua kaũndũ kageni kaũndũ ũngĩthoma kuma gũkũ mũciĩ-inĩ gwa Tugi no Tana na rĩu ningĩ nĩ ndĩrehoka atĩrĩrĩ ona harĩ ũngĩkorwo hatĩkĩtwo mũno mwena-inĩ wĩgiĩ mũhuko rĩ ndũgũikara wĩ mũndũ mũhatĩrĩrĩku tondũ Ngai witũ nĩ atũhete indo nyingĩ na nĩ etĩkĩrĩte imwe igerere gũkũ ceceni-inĩ hakuhĩ nawe Inoro FM iria ingĩ ciũkĩire mawĩra-inĩ marĩa ũraruta ngwĩraga wĩyũmĩrĩrie mũno na ndũkanatĩre hau igĩrĩrwo nĩgetha rĩrĩ atĩ nĩ ekuona ndũnathiĩ kũmatha nĩgetha ũinũke moko matheri wathiĩ kũmatha nĩgetha ũinũke na kanyamũ koguo rũcinĩ rwa mũthĩ ĩkĩrĩra kĩo ona kwari thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wĩ wothe tondũ nĩ monete kũndũ marahota gũkorwo magĩthondeka mbeca na njĩra na ihenya mũno na megũkũrwo na andũ othe magĩkaya makiugaga ngagũthire gũikarire kũrĩ marathivinĩra thĩ mararĩa thithino yao na nĩ mahotete gũkorwo makĩona ti kuga wĩra waku nĩ mũru kwa gũkorwo kĩmera gĩaku nĩ gĩcoku na thĩ hanini nake Ngai agakũhingũrĩra kĩmera kũrĩa kwarembesha maisha kũrĩa ũkoragwo arĩ thĩ no akarĩkĩrĩria na milioni 3 akarĩkĩrĩria na milioni 5 we ndũngĩhota kũmenya rũgano rwaku ũtangĩkorwo nĩ ũrekĩrĩra kĩo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe makĩrĩ ho ngwĩraga wĩtigagĩre mũno waigua he mbia ciacoka tondũ hau nĩ kuga he mũndũ umoke na ndanahota gũkorwo arĩkia gũkorwo agĩkinya mĩtambo-inĩ gĩtũmi nowe ũngĩkorwo erĩ nakĩo kũrĩ wa kũhũthĩrĩria kũrĩ wa gũkorwo akiuga wĩra ũcio no ũkorwo ũtarĩ wa ma kũrĩ nganja kũrĩ wa gũkorwo akiuga wĩra ta ũcio we ndekũhota gũkorwo akĩũruta agacoka gũcoka harĩ ima kĩanjĩrĩria-inĩ o gũkaya o ithie na no nginya ũcarie mbia ici kũrĩa kwĩ paybill number 5254 ndĩrehoka weekend yaku nĩ ũraikĩirie wega rĩu tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ-rĩ nawe ũkĩambĩrĩria wĩna mayũ wĩna wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro kĩa igũrũ mũno atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra tondũ tiwe ũkũmagĩrithia Ngai we mwene nĩwe ũgũtũma magĩre thaa 4:14 good morning njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki reke tũthĩrĩrĩke. Joyce we mwega niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Kai thengio kwĩ mwathani Kai. Joyce we mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gatanga Mũrang'a Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ itũra rĩrĩkũ? Kai thengio Kai Kĩmandi. Joyce wakĩhota na ciringi milioni 3. Maritanga milioni ndoka ngoria kwao andũ mamwĩtaga ũ etagwo Joyce wa Itherero wa Mwarĩri kana nyina wa Rayo abocokerie nyina wa Rayo nyina wa Rayo mũthee ndarĩ haha nĩamba gũthiĩ anjĩte atĩrĩrĩ nĩ kũranunga milioni 3 nake ndĩrakũgeria na ndeciragia no rakwĩrĩte nĩ kũranunga milioni 3 nĩ baba na nĩ gathimo gake karambĩte gũthũka uga nĩ agũtha ndauga ngerie mbere yake nĩ ũrĩ wageria rĩngĩ ndĩageragia ngacoka ngatiga mũthenya wa Friday rĩ ta wĩharĩrie nĩ ngagũcerera aya wĩ karibu mũno Buda boss. Yeza. Watu wamekuwa mapilots. Aje. Aviator msi. Wapi? Shabiki. Wanakula madosi. Big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũrehera ũtangĩ no twende kũigua mateta ona mawoni tũma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732169000 twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jambo salama uhoro wa rũcinĩ mwega biũ niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro na ĩranjĩra mwene etagwo Zipora njĩtagwo Zipora Njoki wĩ kũ Zipora Njoki
Mwena wa Moro kure Soi. Nĩ atĩ ũreka kũu? Nĩ kũrĩma nĩmaga na ndĩ mama mboga nĩ nyendendagia tũnyeni. Nĩkĩ ũrĩmaga? Nĩmaga tũbebe, tũwaru o ũguo hanini hanini, kaũrĩmio kanini. Kaũrĩmio kanini ka ĩka ta cigana? Oi, gatikinyĩte ĩka wa mbũi witũ no kanuthu ngagaya hanini ngarĩmia tũbebe hanini ngarĩma tũwaru. O twaku twa kũrĩa? O twakwa twa kũrĩa na kũrerarera twana tondũ ndikĩrĩ mũthuri. Yarorire naku? Nĩ ndagĩa twana tũna o ũguo. Gũtirĩ kaigĩrĩirwo ihiga tuothe nĩ tũgũkũra nĩguo. Na rĩu to nĩ tũbeca ũgũcarĩtie na hinya ũguo Zipora witũ warĩkia kũrĩha cukuru ũkwendaga atĩa na icio ingĩ iratigara? Ndarĩkia kũrĩha cukuru tũrĩa tũgũtigara wa mbũi ona ngorwo nĩ tũbũri twĩrĩ kũgũra nĩguo 50,000 wacio na thimũ-inĩ yaku umenye Ngai nĩ arenda ũmũgocagĩra irathimo-inĩ ingĩ cia mĩthemba ĩyo ya tũbũri ũramwĩraga nĩguo. Ũgatigaga okuga no kũrĩma na wĩ mama mboga rĩu ũgakorwo wĩ mama mboga no nĩ ũkĩrĩithagia tũmahiũ na ciana nĩ irathoma tondũ Ngai etagwo Ngai nĩguo. Ngĩo irathimo iria Ngai angĩndathima nacio niĩ ndĩmwĩhokete na ngamwĩrĩgĩrĩra. Karibu mami. Asante. Hau thimũ-inĩ yaku na nĩ we twakũhoera maũndũ maku mathiĩ magĩrĩte o ũguo makwanjia na mwaka mwerũ nĩguo. Congratulations. Asante. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Roiro Coffee Fair megwatanĩro na Karo Coffee Research Institute nĩ maramenyithia arĩmi othe a kahũa nĩ gũgakorwo na monanio ma ũrĩmi wa kahũa kĩhaaro-inĩ gĩa Coffee Research Institute Roiro kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ tarĩki 13 na 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Oho nĩ gũgakorwo na Coffee Research Institute Open Week ya gũbundithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi. Kĩũngano kĩa mwaka ũyũ kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BASF, New KPCU, Koteva Aga, Coffee Directorate, Exom, Coffee Research Institute, Commodities Fund, K+ Fertilizers, Agritechno, Nairobi Coffee Exchange, Elgon Kenya, Solidad, Export Trading Group, Lachlan, Kenagro, Osho Chemicals, Linkage Africa, Pan Agric, Simbacorp, Syngenta, Eurochem International, Valtrac, Nayara. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria mandĩkĩra email kũgerera roirocoffeefair@gmail.com. Ndahũra thimũ kuma kwa Inoro FM na nĩ na mbeca baribari rĩu tatwĩre wĩtagwo Veronica u Veronica wa Ngatho. Wĩ mwena ũrĩkũ wa nja wa Ngatho? Kiambu Gĩthũngũri gwitũ ha. Ndĩna biacara ya gũa. Oi, ũrarutaga biacara ĩrĩkũ Gĩthii? Ndĩrendagia nguo. Abonyita 10 rĩ haha wone harĩa rĩ gũgũtinda tindĩka na ndũkarenge mwaki na mamilionea manjagia tawe. Nĩguo. Nina kwagĩre mũno. Ngai akũrathime, thengiũ kwĩ Ngai tondũ nĩ ngũhoeterwo. Asante sana. Introduce mbogi yako kusign up na Place Bets. The more you refer, win na mbogi na patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mwiri waku urabatara. Helen? Yeah. Habari yako? Nzuri. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo. Ndutaga na ceceni ya Inoro. Na namba ĩyo yaku ndamĩona kũrĩa kwa Rembesha Maisha. We wĩtagwo Heleni na wĩ. Ndagwo Heleni hiyo. Ũhoro wa Nanyuki? Nanyuki nĩ kwega. Nĩkĩ wĩkaga kuo mami witũ? No biacara. Yaki? Nĩtũ handũkagia mbao. Hioko nĩ rĩtwa rĩaku kana nĩ rĩa baba kana nĩ rĩa mũthuri? Rĩtwa rĩaku. Rĩaku? Rĩrĩega mũno. Rĩu naniĩ ndinoka na ũru. Ngwendaga ũkĩendia mbao ciaku rĩ. Kaundu kau ũgũcaragĩria mbia gambe gakũhũthahũthĩre meciria. Twambe twĩkĩre 50,000 thimũ-inĩ yaku kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩgetha ũgagĩtwarithie kaundu